Mũno Ngeithagie sana. Mũgũre. Ngagaithĩka. Ũgeithagia ngaũ. Ngagaithĩka mũno sana, ona ciaku ndĩ nacio kuma mũthenya wa ira. Ona kiumia gĩkĩ gĩothe hena kanda ĩho ĩgwĩtwo Sospita. Sospita nĩ mutarajiwa mutarajiwa mahali kũrĩa mwena wa Kĩnangobu. Aranjĩra geithia cohi mũthenya wa rũciũ. Ona hena kanda ĩngĩ bado ĩranjĩrire mũratawe wa Sospita, ndiũĩ kana nĩ Charles, nĩ Kĩnyua kana rĩu no maracerete gũkũ mwena wa ceceni ya Inoro TV mũthenya wa ira. Kũrĩa kĩrĩa. Yes, aranjĩra ndũgakinyia gĩthi ciakwa cia mũndũ cia cohi mũthenya wa rũciũ. Ona MCA wa kũrĩa wa gũpresent mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a, Manucho mwenyewe. Manucho mwenye arauga atĩa, by the Akaniambia way? Nikusalimie sana. Ah. Ah, ndakuona ngũgeithia mũno, amũkĩra ngeithio ciothe na iria nyamũkĩrĩte kiumia gĩkĩ cia generali, tondũ nĩ ndĩmeraga niĩ ngakuona o Saturday rĩ. Amũkĩra ciothe ciĩ kĩhorũcĩrwo ũguo. Hau nĩ hega. Nĩgetha ndikanatuĩke ndianagĩkinyia ngeithi cia macambĩki. Na tũgagĩkena mũno. Yes, karibuni sana. Tumekuja na by the way tukiambĩrĩria na maripoti. Ah, tunaanza na za hivi punde. Za hivi punde. Tunaanzia Zinasemaje? Na za hivi punde kama Zirauga kama hatujakosea sana. Mũndũ Ah, thahabu nĩ ici nĩ Sita. Ah, ah, ni ni sita. Sita. Gold nĩ ithathatũ. Nĩ ithathatũ rĩu. Ah, nĩ ithathatũ. Ah, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel Wanyonyi Wanyonyi ametamba nayo. Ametamba nayo. Amenyonya dhahabu. Amenyonya dhahabu, ihinda rĩa ndagĩka 1 ndagĩka 41.86. Ndagĩka 1 Sekondi 41 gaturumo 86, na nĩ champions record, like nĩ champion ĩno ya Tokyo rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanateng'era ta hau na ndagĩka ta icio, koguo nĩ champions record ya ihinda rĩrĩ. Gold ya gatandatũ ya bũrũri wa Kenya. Na thaa ndagĩka itarĩ kũraihu mũno rĩ, nĩ tũkuonete ĩngĩ ya gatano ya mũndũ ũgwĩtwo o, Beatrice Chebet. Beatrice Chebet. Na mũndũ ũgwĩtwo Faith Faith Kipyegon. Kipyegon, yes. Makĩhotana mabuatanĩte ihenya-inĩ rĩa 5000 meters mwena wa airĩtu. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa maraihĩrĩirio nĩ kuonera mahenya macio kũrĩa marathiĩ na mbere rĩ, tunataka kuwapeleka kwa njia ya ufupi sana. Moja kwa moja. Moja kwa moja, vulai vulai. Vulai, vulai. Vulai vulai kũrĩa Tokyo, Japan International Stadium, meiguire ũrĩa maũndũ mekũhanaga. Mũndũ ũgwĩtwo Faith, mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Chebet na mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon makĩmatha ngoga ya thahabu na silver kana fedha ciumanĩte thutha ihenya-inĩ rĩa 5000 meters. Ah, mwena wa rĩrĩ ah, Wa mwena atumia. Mwena wa airĩtu. Aya nĩ airĩtu, aya nĩ airĩtu, aya nĩ airĩtu, nĩ maregire ũhoro wa Wa gũkũra. pana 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 kuwa Pana pana ita pana wa mwa mama. mama pana ita wa mama. These are Pana ladies. they are ladies, yes. Hey, mavula kutoka Japan International Stadium, na nĩ ũtukũ by the way, rĩu nĩ mathi magakome. Twende kabisa. Chebet and Kipyegon, and Chebet's going to do it. The only title missing from her collection. She's becoming an all-time great. Chebet does the 5'10 double. It's silver this time for Faith Kipyegon, and it's a first medal for Italy in more than a quarter of a century. The battle unfolded beautifully, but Beatrice Chebet was not to be denied. There's so much respect between these two. Their names will be spoken with reverence decades from now, decades from now. And the crowd will always be able to say they were there on the night that two world record holders went toe to toe and side by side. Gold and silver for Kenya and a brilliant bronze for Italy. That's one of the best 5,000 metre races you'll ever see. And it's Chebet who's the champion of the world. Akĩigua. Hapo hapo hapo. Eh? Chebet. Ya Beatrice Chebet. Champions of the world. Na by the way, Akua cigana? Akua rĩu nĩ akua igĩrĩ. Igĩrĩ, 10,000 meters na na 5000 meters. Faith Kipyegon nake nĩ atũma thira yake ya kerĩ ena gold kana thahabu ya 1500 meters na rĩu ĩno ya ihenya rĩa 5000 meters. Rĩu Na nĩ mũndũ silver. Yes, na mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon rĩu nĩ akinyĩte kĩrathi gĩa gwĩtwo the GOAT, greatest of all times, nĩ gũkorwo athakĩte na agateng'era ihenya rĩa 1500 meters. Akahota akahota maita mana. Akahota maita mana, thahabu inya. Gĩbuatano. Gĩbuatano gĩa thahabu inya. Ũcio mũirĩtu na ndiũĩ tũbatiĩ kũmwĩka atĩa ta bũrũri. I do not know ikĩheo kĩrĩa, tondũ rĩu mirioni 5 iria maraheo cia kũrehe gold rĩ, na ithatũ cia betha rĩ, na ĩmwe ya rũthuku rĩ, ndirona tarĩ ũhoro mũiganu Harĩ we. Mũndũ anatuĩka the GOAT rĩ. Huyu sasa sijui tutamfanyia nini. Hata affordable housing haitasaidia. Haitasaidia. Haiwezi kusaidia. Na by the way, mũgũre rĩ, nĩ kaũndũ tũkwaragia na mũcio haha kĩroko, na no wega ndĩkagwete. I think nĩ ihinda rĩkinyu twambĩrĩrie kwarĩrĩria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mahenya ma arũme. Ndikana nĩ ũnũtĩte ta rĩu rĩ, steeplechase ya 3000 ya arũme, no ũririkane hĩndĩ ya Asbel Kiprop na mũndũ ũgwĩtwo Kiboi? Nake, yes. No ũririkane? Thaa Ĩni ici tũkũroraga- yathirire na Keboi. Yathirire- Adansi rita rĩa mũico harĩa ũguo eka ũguo, dance yake rĩ, akiuga, "The Ũguo dance nĩguo- is gone." The dance yathire ũguo na ĩgĩthiĩ na ũhoro wa Kenya gũkorwo ĩkĩrirũka thĩinĩ wa mahenya ma 3000 steeplechase mwena wa arũme. Ndĩronire rĩu ta thaa ici, tondũ tũkũroraga haha rĩ, World Athletics, kĩrĩa timetable rĩ, warora rĩ, ta rĩu ĩyo rĩ, twĩna mũndũ tu o ũmwe kanda ĩho. I think ndaiguire nĩ kamwana ga sijui ni how many years. Reynold Fanwell. Aretwa? Fanwell, Fanwell nĩ wa 1500 meters. Hena Akĩdisqualifywo, ndakorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa final ya 1500 Yes, meters. hena kamwana keho. No hena keho, nĩ rino ndikana ĩgwĩtwo atĩa. There is a talent, Yes. ya discoverirwo, ya discoverirwo ya during the junior championships ya Africa, na nĩko kararĩ ũteithio, karatanya gũkorwo karĩ ũteithio wa timu ya bũrũri. Keho? No gatinagĩkorwo gakĩhota gwĩka ũndũ ũcio kana gũkorwo gakĩgeria ona gũkĩgwatĩra ngoga. But thĩna wa mahenya maraihu maitũ bũrũri-inĩ mwena wa arũme wĩho, na nĩ thĩna mũraihu mũno, mũraihu mũno. Ndiũĩ Athletics Kenya na mũndũ ũgwĩtwo David Miano marebanga atĩa, tondũ it's the highest time makorwo makĩgeria nĩ atĩa megũkorwo magĩethana na nyanake iria irarĩkia mathukuru ma secondary arĩa mena heo cia gũteng'era. Otherwise mahenya mangĩ nĩ tũkaganaga ng'ano atĩ nĩ twarĩ nake Boy, nĩ twarĩ na Timothy Cheruiyot. Nĩ ronire Timothy Cheruiyot mũthenya wa ira akĩgiginyana. Ona ndanahota gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa podium ihenya rĩa 1500 meters, na macio nĩ mamwe marĩa mahenya marĩa wamenyaga automatically Marĩ ma atĩ Kenya nĩ 1500 meters. No rikana hĩndĩ ya mũndũ ta Elijah Manang'oi na Timothy Cheruiyot, rĩrĩa arĩ Timothy Cheruiyot, 1500 meters nĩ wamenyaga ĩyo nĩ thahabu given. 5000, 5000, mũndũ egwĩtwo ona Eliud atana transfer gũthiĩ mwena wa marathon, makĩng'ang'ana kũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo Mo Farah, nĩ wamenyaga 10,000 na 5000, kidogo kidogo nĩ tũkũgwĩra, tũgwĩre thahabu kana tũgwĩre kĩrĩa ya betha. No thutha ũyũ Hatirĩ. nĩ ndeto tũraciguĩra handũ haraiharaihu. Kamwana kau karetwo rĩrĩ Matthew Kipchumba Kipsang. Ũyũ araqualifyire kũingĩra. Nowe ũraqualify. Nowe ũraqualifyire kũingĩra Na ũngĩrora final. kĩrĩ ĩno yothe rĩ, hatirĩ mũkenya ũngĩ. Acio angĩ nĩ mararemereirwo. Othe nĩ mararemereirwo. Mũndũ ũgwĩtwo Cornelius Kemboi na nĩ hararĩ na Jacob Krop, othe nĩ mararemirwo gũkorwo makĩgata tigiti wa final mũthenya wa ira, maingĩre final ya rũciũ ya 500 meters by 5000 mwena wa arũme. Nĩ mamwe ma mahenya marĩa magakorwo magĩtirihithia macindano maya kũrĩa mwena wa Tokyo, Japan. But so far so good, ũrĩa Kenya No, ĩgĩperformete. no tũkĩrora rĩ, ona thahabu, mũgũre, twahota kuongongerera rũciũ, tondũ ũkĩrora rĩu nĩwona twĩna 800 women, women's 800 meters. Yes, hau nĩ tũratanya mũndũ ũgwĩtwo Mary Moraa. Ĩno by the way, ona no gũthiĩ ũndũ ũigue nĩ twakua thahabu na betha, tondũ twĩna Mary Moraa, Sylvia Moraa, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lilian Odira. Twĩna Sara, Sara Moraa. Sara Moraa, Mary Moraa na na, Lilian. na Lilian Odira. No ngĩrora nginya qualification ya mũthenya wa ira, me thĩinĩ wa semi final ya 800 meters, Lilian Odira nĩ aronanirie nĩ promising, ona mũndũ ũgwĩtwo Sara Moraa, tondũ araingĩrire ikereka rĩrĩ rĩa semi atindĩkĩtwo qualification ya heat, agĩtindĩkwo akĩremwo qualify arĩa maingĩraga semi final. Tũgĩthiĩ tũgĩgĩteta, agĩtuĩka nĩ acukumwo na nĩ aingĩra thĩinĩ wa semi final ya mũthenya wa ira, na nĩ tũronire nake akĩrutanire na njĩra nene mũno. No nĩ ndĩrenda tũgacũthĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Lilian Odira na ritho rĩngĩ, na Mary Moraa. Mary Moraa nĩ tũrona tarĩ given mũno mũno, no hena mũndũ ũgwĩtwo Lilian Odira. Lilian Odira ngũmũringithania na mũirĩtu ũgwĩtwo Ewoi, Dorcas Ewoi, wa ihenya rĩa mita 1500. 1500 meters, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũrunawe Faith Kipyegon ndaririkanaga ona amũririe, acokire kũ discover na amuona ngoga ĩrĩa humbwo, "Unataka kuniambia wewe pia wewe umechukua silver?" Like ndetĩkagia. Na Ewoi nĩ akinyire haha. Na nĩ ngwenda rĩrĩ Nakorwo akĩmũbuata like nĩwe ũkũmumĩte thutha. Ũcarie ka interview ka Ewoi, kĩu gĩthũngũ, she has No, to Ewoi, explain. Ewoi is USA based. Ha! Nĩ mũikari wa bũrũri wa USA. Aririe gĩthũngũ. Typical Kenyans ciraingĩrĩire haha haha. Faith Cheroitich, ka Faith kadogo, Faith kadogo, Faith kadogo gahota kahota. Kamenyire niĩ tũtikũgiana na inyuĩ, kamaheire interview na gĩkarinjini very nice. Rĩu Faith hau no rĩu tũraingĩrire default settings cia Kenyans. Kũrĩa kũngĩ Ewoi, US based. Perez Jepchirchir, kizungu ni mwa. Ũyũ ũngĩ. Ewoi nĩ wa kuma kaunti ya Turkana kana? And based in the US. Ĩ, no nĩ Koguo ũcio nĩ wa kaunti ya Turkana, e hakuhĩ kũ. Yes, ũcio nĩ ũra expect gĩthũngũ gĩake gĩflow tondũ nĩ agĩikarĩte sana sana. Rĩu ngoja rĩrĩ, nĩ tũkũrora mũndũ ũgwĩtwo Wanyonyi nake agĩzungumza atĩa. Rĩu hau no tũtirenda kũmenya ona ũngĩarĩ gĩkarenjini nĩ megwetha translator. No ni kau kairĩtu kau karetwo atĩa kairĩtu kau? Dorcas Ewoi. Aca, kau kangĩ kahotire gakĩaria. 3000 steeplechase. Yes. Faith Cherotich, Faith Kadogo. Kadogo kau I think 17 21, ah, 21 years. 21 years. Kairĩtu kau rĩ, I think rĩu nĩ karamonirie ũrĩa tũrĩkaga, hatirĩ bata wa gũtinda ũkĩgiĩka gũkũ na gĩthũngũ. Ati, I look back, I see no I see, people. I run, feel I body. run, I run. Ati I feel body is good. Is run is I run, I run. I run, I run, Yes. I go. Ona niguo Gũtirĩ. ona niguo turauga atiriri, Aria. kũngĩgakinya nĩ wakinya rĩu kwaca rĩu we nĩ wathiĩ na nĩ we wĩ mũinoro rĩ, aria thugumza kĩteto kĩanyu. Aria Kĩnyandarũa Gĩkũyũ gĩaku reke wega. methage translator. Ngangĩkorwo nginya gĩthweri nĩ kĩrakũhĩngĩca, we communicate ngoro yaku ũrĩa ũraigua. We ũacimu kĩũria kĩrĩa makũria atĩrĩrĩ, ũacimu ũrio, "How do you feel?" Kana ũraigua atĩa nĩ wahotana? Ah, cokia ngatho kwĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga. Methage translator baadaye. Ona megũkĩaria na ũrĩa na Faith hau ũguo, Faith Kipyegon, kuja Faith ũyũ nĩ atwarĩria gĩkarinjini na we nĩ ũĩ gathũngũ kanini ta Jaribu. Aratwĩra atĩa? Yes, stress yago atĩ kũgeria kwĩyũraga na ithũngũ rĩ. Atĩ hau ũrathiĩ kwĩyũraga na ithũngũ itaramenyeka ũrĩa ndĩgeke atĩ ndĩgakorwo ĩgĩtũthumbũra, but so far so good. So far so good. Kenyans ũrĩa mareka kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Rĩu ona gĩbarũa kĩ mwena wa thirikari, other than mbeca icio marongereire, tondũ nĩ kuongererwo cirongereirwo iheo cia andũ acio, cia arĩa mũndũ ũkũcoka mũciĩ na ngoga ĩrĩa ya thahabu, fedha kana rũthuku. 5 mirioni kwĩ thahabu, 3 mirioni kwĩ mũndũ ũkũinũka na fedha, nĩyo silver, na bronze, rũthuku ya Mirioni ya 1. 1 mirioni. Meciria nĩ atĩ ũngĩ mangĩhota gwĩkĩra ũguo nĩ ũronire bũrũri wa in fact we are waiting bũrũri wa majirani. Nĩ nĩ maramathire ngoga yao ya thahabu rita rĩa mbere kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Aya. Majirani washanyakua nini, dhahabu. Wenzetu. Marathon ya wanaume akiri akiri mutanzania wahotire. Kidogo. Kuna habari. Kwani dhahabu zimeisha? Ah, awendigithia ndũrĩ na kĩrĩa nĩ mũtanzania woire Kai. marathon ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Kipchoge arĩkirie namba 6. Ya arĩkirie anga namba 6. Siku ya maadhimisho ni gani? Oh, alimaliza namba 6, ateng'erire Sydney Marathon. Mũtanzania nĩwe ũrahotire marathon. Haya. Huna habari, ndio maana nakupasha tuashie hiki tu Hey, joto, kaka joto. kaka zetu na dada zetu Rĩu nĩguo tweterire rĩrĩ. Matirahutĩka. Suluhu atafanyia nini kijana ya Hapana, marathon? Lazima awape suluhu, atawapa siku ya Kupumzika. ya Mapumziko, ehe. Angalau jumuiya yote Kuna ijue. barabara itanemiwa huyo kijana, no nginya heo barabara. Kai, ũcio no nginya angĩnengerwo bara. Ta Na maga no no igua nginya anengerwo bara. Anengeretwo ya kuma na manga kwambata ĩ tondũ Mwanza. Gũthiĩ Kushuka ũguo Mwanza, kuteremka nginya ona sijui wapi. kũrĩa magayanĩte na mara. Iyo ni yako, ĩrĩtagwo rĩtwa rĩaku. Ooh, yes, nĩ mahotire marathon ya mbere. On a Ah, nguo ya on a nguo serious ya note, mbere ya ya thahabu. Nĩ marĩ mehotera. Matirĩ twaranagia twaragia kwa ndũka ĩrĩa ĩngĩ. Ĩ. Harĩa haraihu manathiĩ nĩ silver 1 na bronze 1, betha 1 na rũthuku 1. Mahenya mothe mana teng'erwo mathĩ. Thaa ici mena Mena thahabu Ah, ya marathon ya ũcio arũme. ndĩ na egũthiĩ nginya kũgeithia president. Nĩwaririkana akina Tebogo, let's say wa kũrĩa mwena wa Botswana, magĩcoka a win gold ya Olympics last year Ũrĩa kuma Paris, ũrĩa kwahanire kuma airport gũikũrũka State House, CBD yao yarĩ stand still. In fact onga nĩ maheirwo off ya afternoon ng'ima. Gũtiarĩ Gũtiarĩ na wĩra. wĩra. Rĩu Tanzania ndiũĩ nĩ atĩa megũgĩka. Hey, andũ acio nĩ akenu. Nĩ ithuĩ nĩ twamenyerire ũhoro wa mathahabu, ũhoro wa mabetha. Thahabu cia Ona gĩkĩro rĩu thaa tũtiona ici tũreterera cikinye 7 ka 8 rĩ. Imagine. Eh? Ithuĩ nĩ twamenyerie nĩkĩo twacihũthirie. Nĩkĩo tũtoyaga ahotani aicio aitũ na no ritũ. But the government na thirikari na ministry nĩ mabatiĩ gwĩciria kerĩ mone nĩ atĩ ũngĩ mangĩhota gũthondeka thondekerera mĩtũrĩre na maũndũ ma teng'eri aya, tondũ ngumo icio ititũraga mũno. It's for a season. Na mũno rĩ, ona no wega mũgũre na ndĩna matiga nĩ Mr. Miano aga gũkorwo akĩigua wega, nĩ ingĩenda mũno kũmũria tondũ rĩu thaa ici ndiũĩ kana nĩ ũrarora na nĩguo tũgũtaraga. No ũririkane he hĩndĩ ũtagaga rĩtwa rĩa ta rĩu Nyarua indo ũngĩaragire hau ũguo mahenya-inĩ macio kidogo kidogo, ũngĩathire ũguo ũkaigua ng'ania ĩyo wa kuma gĩtarũ gĩkĩ. Rĩu thaa ici ũraigua Ewoi, ũraigua Mũraa, ũraigua yani ũkaigua andũ angĩ na rĩu a Faith na arĩa angĩ. Reke ngwĩre handũ tũrarĩ na ũkwaria ũguo tũraria nĩ kanda ihũretwo Mwai. Mwai ndararĩ first selection kana first team ya ũrĩa 5000 wĩna arĩa ũkĩhete 5000 ana kana atano ũrĩa bũrũri ũtwarĩte nĩ maheagwo reserves in case ũmwe waya arware kana athimwo. Nĩ by the way kũrarĩ na mĩthimĩre ĩngĩ mĩgũrũki kũrĩa Tokyo, mararokagĩrwo na kũrokerwo hwainĩ na rũcinĩ nĩ ũndũ wa doping. Na tũririkane mũthikĩrĩria tũrorete handũ twĩhaceke mũno twĩ ta bũrũri. In fact nĩ ũndũ wa ũhũthĩri nĩ last week, like last week but tu ũguo nĩ twaheirwo non compliance letter. So twatigia wiki cigana tũkorwo thikũ 21 by date 3 tũtigĩte kiumia kĩmwe kana igĩrĩ kĩmwe na nuthu ũguo tũhetwo non compliance letter nĩ WADA kana World Athletics and Doping Agency. Nĩ mĩhũthĩrĩre ya ndawa icio gatagatĩ ga athaki a bũrũri gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Rĩu ngugaga atĩa? Rĩu ngugaga ũngĩkorwo kwĩna mũteng'eri wanyitĩkana ena gathĩna ka mũthemba ũcio, mũndũ ũgwĩtwo Mwai rĩ, nĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mwai thĩinĩ wa ihenya rĩa 5000 meters, no rĩu kanya gake kangĩrokire arathiĩte e reserve, ũyũ nĩ wakeheri-inĩ in case aya mũndũ gatagatĩ kaya oneke na gathĩna, then akaingĩra kĩ akaingĩra nĩgetha a complete team ya bũrũri. No rĩu tondũ gũtiakĩgĩire mũndũ warĩ na kaicio rĩ, Mwai ndakĩrĩ handũ akĩonire hagwĩka atĩa, hagũteng'era. No rĩu nao a Mĩano makĩrĩ na gĩbarũa kĩnene tondũ ti atĩ tũtirĩ na iheo, tũtirĩ na iheo. Na nĩ ndĩronire hena kairĩtu keho, hena kairĩtu keho gegwĩtwo ndiũĩ kana nĩ wa Ceke, kairĩtu keho gegwĩtwo akorwo ti wa Ceke, gagũteng'era ihenya rĩa 5000 meters na mita 10,000. Ngwĩciria ge kũrĩa mwena wa kambĩ ya Nyahururu, na nĩ kahana tarĩ gagĩtarĩrio nĩ karoneka ge kega mũno na kahana tarĩ rũciũ rwa mũrima thĩinĩ wa mahenya macio. Ririkana hĩndĩ ya Nyairera ona ndingĩkwĩra tũramwena ũrĩkũ, no nĩ akĩherie especially thutha wa mathĩna maya mokire ma gũthimwo ũhoro wa testosterone levels thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũirĩtu ũkĩringithanio na mwena wa arũme rĩ, nĩ makorirwo makĩiga athaki arĩa marĩ na mĩũmbĩre ĩyo menja akina Semenya kuma bũrũri-inĩ wa South Africa magĩkorwo makĩeherera. So mũrimani twĩna gathĩna tondũ twĩna anini mũno arĩa magĩtigarĩte kana arĩa marĩ kuo, na ti atĩ ti kuga tũtirĩ na iheo, iheo ciĩkuo na nĩ the high time. Ndigwĩciria thaa ici wĩna mũciari ũrahingĩrĩria mwana wake akaga kũmwĩtĩkĩria akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa iharo athake ithako rĩrĩa rĩothe ngoro yake ĩrenda, tondũ ũrĩa kũhana thaa ici nĩ gwĩtĩkĩrĩkĩte kabisa mathako na maũndũ mothe maingĩ na ũhoro wa gwĩka ũtaranda yaku ũrĩa ũhetwo nĩ mwathani ĩrĩ nĩ maũndũ maracenjeria andũ mĩtũrĩre yao enyewe, ya bamĩrĩ ciao, ya matũra mao na nginya bũrũri. Na nĩ wega mũgũre tũtĩtĩrithie haha, ona thimũ nĩ tũkũhũra ithaa rĩu rĩngĩ kũrĩ andũ a macinani, no point ici no nginya ikinye mũciĩ. Nĩ ihinda mũgĩkũyũ amenye atĩrĩrĩ atĩ to gĩthomo gĩtheri, talent inalipa kabisa. Nona o ũrĩa ciana tondũ twĩka mũtugo kau mũgũre, ciana citũ ciarĩkia either 8 kana form 4 tũkamũgũrĩra nduthi tũkamũnengera akambĩrĩria gũkua ruti ĩyo ya kwanyu kaimbaga atĩ rĩu kumĩria kũrĩa Mbute, kumĩria Mbute, kumĩria gũtwara Ndemi na kũrĩa kũngĩ na gũtwara Ndemi na kĩ. Nona ũguo twĩkaga handũ ho weterere mwana ũyũ ũkamũnengera nduthi rĩ, mũnengere nduthi yake tene. Akorwo Mwangi waku endete mũbira, tiga gũikaraga, tiga gũkoragwo mũrie nĩ atĩa tũngĩgũteithia, no ũkorwo na hau hanyu hena ka academy. Ũngĩtwara mwana ũrĩkũ? Na Ũyũ- na ndũramũtwara mũthenya wa gĩthomo, ũramũtwara Aca, wikendi o thikũ wikendi. 2 tu. Na no gũthiĩ tu mũgabangana na Na ma coach coaches, ũcio, ũkamwĩra rĩu ũyũ rĩ ndarĩonekaga thikũ ici, no Saturday na Sunday mũndũ ũyũ nĩ waku. Koguo wenda aroke haha thaa 2, aume 11, nĩ inyuĩ mwenake. No anyita no age gũkanengera mwana ũcio nduthi, no ũmũnengere kĩndũ ona inyuĩ na njiarwa ciake na cia tene na tene magatũra marĩagĩra. Akorwo nĩ ihenya, nĩwanyita? Akorwo nĩ ihenya na akorwo mũndũ nĩ ateng'eraga, tiga kuga ũyũ nake atindaga gũkũ agĩteng'era mũbos. Nĩ ngwĩraga na ngakwĩra atĩrĩrĩ, hena one of my friend, ndikũmũgweta, no nĩ mũndũ friend, bishop mũnene mũno gũkũ Kenya, eh? Yes, niĩ nĩ ngũmenya. Andarĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kijana ĩno yakwa rĩ nĩ kijana njũgĩ, no niĩ rĩ ndirĩ ndamwarĩria ũhoro wa gũthoma, tondũ gũthoma Ngai nĩ amũhete na nĩ mũndũ mũgĩ. No kĩrĩa tũhĩtanagia nake Nĩ kwenda gabira mũno. Ĩhĩ, kĩrĩa tũhĩtanagĩria nake, tondũ ndamenyire nĩ endete mũbira, nĩ ingĩũkĩra thaa 10 njage kũmũkora njimu na nĩ ngũrĩte nyamũ icio ciake, agĩka atĩa? Akĩ- Akĩnyorotha mwĩrĩ. Ĩyo nĩ ĩtũmaga twĩkĩrane ngundi ta athuri ene. Na akĩnjĩra niĩ ndĩmwĩraga akorwo mathomo nĩ mekũrema, wacha ikae, no akorwo thaa 10 ngũkĩra gũthiĩ atĩ ndathiĩ gwĩteithia ũguo, njigue ndũrĩ njimu ũgĩ practice, rĩu nĩ haro, nĩ tũkũrũa. Na thaa ici tũraria rĩ, kĩmwana kĩrĩ kũrĩa Leicester. Gĩ kũrĩa majuu majuu. Majuu, Leicester. Agĩthaka mũbira Yes. kũndũ arethũkũmĩra na agathũkũma ciake cia rũciũ rwake na agateithia bamĩrĩ yake thutha na gũkũ mũciĩ. No rĩu wetũra haha Ogam ĩndathiĩ Wolfsburg. Nĩ athiĩ kũrĩa. Arĩa angĩ matirathiĩ, Olunga ndarathaka, ndarĩ na indo ciake. Imagine. Sasa unaweka mtoto talent hapo kwa nini? Angĩkorwo mwana waku na rĩngĩ ona nĩ ũkwaga hinya wa gũkĩgũra mũbira wa supermarket wa mũbira, nĩ anyitithanĩrio kagi karĩa gathondekagwo hĩndĩ ĩrĩa twareragwo, tũrĩa wamberia tũragacina. Ini ona by the way, mũgũre no amenya tũu twatũraga tũcinagwo. Na aciari acio, reke ngwĩre, kaingĩ no mwĩkore mũkĩaga muoyo. Nĩ gũturumi. Nĩ kũraga iheo cia Ngai. Wamberia na tũcina tũmĩbira tũu, no kaĩ Ngai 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 akĩrĩ o No, mwagĩrĩru. Tũkuga nĩ kũmenya matamenyaga. Ĩ, no harĩa ũgĩ wao wakinyĩte na tũtingĩka atĩ matũrerire o ũrĩa makĩmenyete. No rĩu thaa ici rĩ, mwana waku warĩkia ku identify raini ĩrĩa arathiĩ, ona nĩ wĩragwo nginya nĩ mwarimũ, nĩ ũkwĩrwo, hi huyu rĩ, unaonanga huyu akifanya hivi na hivi, na ũyũ ngai nĩendete gũthaka mũno, tondũ ona twathiĩ PE ekaga ekaga ekaga. Tũthingatithĩrĩrie raini ya mwana warĩkia kũmĩ identify nĩ mwena ũrĩkũ, tũmacukumũrĩre, tondũ ndigwĩciria mũndũ ũgwĩtwo baba baba wa Ogam akĩrera mũriũ na ariũ na ariũ arĩa angĩ ararera, tondũ ndĩraigua ndathikire rũgano rwake, ndĩraigua nginya hena mũriũ ũngĩ bado namba 3, kĩhĩ gĩake gĩa gatatũ nakĩo nĩkĩoete raini ya mũbira, arathaka academy gũkũ thĩinĩ wa Nairobi. Ah, maica mao matigĩkorwo magĩtigara o ũrĩa mararĩ before CHAN. Nĩ megũcenjia. Nĩmegũcenjia. Tondũ rĩu makirie kũingĩra ndege maumũrũrũke marorete rũraya gũtwara Ũmenye, mũriũ. Brother yao athiĩ aikara wega rĩ, of course o wĩta brother mũkũrũ kana ũrĩa mũnenanene rĩ, nĩ ũgwĩciria atĩrĩ, imwana ici tondũ nĩ cirathakĩra ka academy ke haha rĩ, ingĩmatwara academy Ngeretha. Nona mũndũ ũcio nĩ amba nĩ amũhe exposure, rĩu nĩ mwathiĩ, nĩ mwaumagara rĩu haha, no nĩ waigua nĩ investment ya mũthee ya mbere. Rĩu nĩ rĩngĩ ona ũgakora imwana ta icio ciathaka wega gũkĩra kĩ, gũkĩra even the bigger brother, rĩngĩ ciathakĩra irabu njega makĩria. So nĩ ihinda, nĩ ihinda twĩcirie na tũmenye ndeto ĩyo. Nĩ ũrageithio nĩ Wacuka wa Kĩariĩ. Nĩ Wacuka kĩrĩ ndamuona sana. Na njĩra e mĩtambo-inĩ, no reke twambe twarĩrie rĩrĩ mũndũ ũyũ ũbangĩte gũkorwo akĩroka gũthiĩ thoko rũciũ, no menya nĩ Sunday na nĩ arenda gũthiĩ gwĩkaga shopping. Arĩkia mitha auma kĩgongona. Rĩu nĩ hĩndĩ araharĩria ciondo na nĩ hĩndĩ ararigwo Nyamĩkwa. Nyamĩkwa. Akĩrigagwo rĩu makaruta gĩkĩ kũ na gĩkĩ kũ. Akĩadjustaga nyamũ tweragwo nĩ mami ciĩtagwo ngananga. ngũ. Gũciadjust nĩgetha cikĩrũmarũme. Ĩĩ, na na kũrũmia na kũraiha na na gũkuhĩha. Gũgĩtigia gĩkĩ gĩkũiganĩra wakĩiga kĩrĩa. Ĩĩ. Rĩu handũ ha mĩnoga ĩyo yothe ya gũtinda ũkĩgathanga na ngo na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ũgĩkerekagwo gũkũ mũtwe ũgakerwo nĩ kĩondo nĩ tondũ ũrĩa wĩkire shopping rĩ, rĩu eherera mĩnoga ĩno yothe ya gũtinda ũkĩũrũra ũkuanĩtie mĩrigo yaku mĩingĩ, ũkiuma nduka ĩno ũgathiĩ no ũgathiĩ gũkũ atĩ nĩ shopping ũreka. Oya kanya gaka ũkorwo ũkĩgũra kĩrĩa gĩothe ũrabatara na ũkũgũra kũgerera citizenduka.com, na no ũkorwo ũkĩ download app ya Viusasa. Thĩinĩ wa app ĩno ya Viusasa nĩ ũgũkora Citizen Duka, ũcagũre na ũkorwo ũgĩka shopping yaku hau raithi, na no kũhutia ũrahutia mũcere akorwo nĩ kiro 2, ũkahutia kĩna o ũguo pole pole, ũgagĩcoka ũgagĩcirĩhĩra. Nao Citizen Duka megũkũrehera indo ici ciaku nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora tu wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa matũra ma Nairobi. Koguo rĩ, wĩbangabange, we nĩwe wĩ hau, thiĩ hau, tigĩrĩra maũndũ maku nĩ wamathondeka wega na ndeto yaku ĩgĩkorwo ĩ njega kũgerera kwa Citizen Duka. No ngĩigua rĩu ningĩ Citizen Duka ndĩna kũigana. Ah, mĩrigo nĩ yaingĩha mũno makĩria. Rĩu ngũgũtwara kwa Wingo. Tondũ rĩu na nao mokĩte nĩgetha makorwo makĩkũhũthĩria mĩgendere yaku ya andũ arĩa wendete, gũgũteithia gũtwarĩra ciana ciaku thukuru, gũkua indo iria ningĩ wakĩgũra matuka-inĩ, mathoko-inĩ, gũgũtwara nginya mĩhang'o-inĩ ta ya gũgũtwara nginya kĩharo-inĩ kĩa ndege na gũkuoera ageni nginya iharo-inĩ icio cia ndege. Tũrakũrehera Wingo, na nĩgetha ĩrĩ njĩra njega mũno makĩria na nĩ thũrime nĩ njĩhokeku ya ũkui na ĩrĩ na matereba marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno sana. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao makĩhũthĩra Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku, na no ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba. Wingo, let's go. Oh yes, rĩu itigarĩtie ndagĩka o 3 mũgũre, na nderwo ngũgeithie mũno nĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Michael Njogu, nimesalimika Ako sana. Mitamboni Kariuki Mũcũmbi wa Gathambi nĩ akũnjĩrĩte ona niĩ ngũgeithie, na ndiakĩona nginya mũndũ ũgwĩtwo Tom Kang'ethe arĩ kũrĩa Atlanta, Georgia. Amenisalimia. Anasema salimia mwarĩ wa Karuiru sana. Nĩ ndageithĩka sana mũno. Oh, yes, mwena ũcio nĩ ũngeithĩtie. Nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dante Gacaya, aranjĩra ngeithie Cohi na ngeithie mama Bitiru kũrĩa mwena wa Ng'arua Tandare. Aya. Ehe. Karĩ wa mbarĩ ya Bitiru, Bitiru rĩ was a former MP ũrĩa etagwo Chege Bitiru. Dante tokorwo akĩrĩ wa mwena ũcio. Mary Hector nĩ mashabiki sugu wa club ya Arsenal, na mara moja aya me kĩrabu kĩmwe, aranjĩra ndĩmũgeithie na ngeithie Cohi na ndĩmũgeithĩrie andũ othe a Kĩamũturi, a Kĩamũtu, Kĩamũri, Kĩamũri mwena wa Gaturi gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Dante aranjĩra yes, he is my brother. Haya. Ũcio ũramenya. Nĩguo. Ĩĩ, aranjĩra Arĩ mheshimiwa. Arĩ Muhesh? Ĩni. Oh, salimia Muhesh sana. Ithe ndakĩrĩ oho? He, ndiũĩ ũhoro ũcio, ndingĩkorwo menyete. Oh, sawa sawa. Sawa sawa. Nĩ angĩkorwo nĩ mũrũ wa nyina. Nĩ egũtwĩra, Nĩ egũtwĩra. Otherwise Steve Touch nĩ arakũgeithia mũno sana. Ndageithĩka Steve Touch. Na mũndũ ũgwĩtwo Peter Waciuri the data. Mũthuri mũrata wa kũrĩa Rumathĩ, mũthaki wa ndati woma. Anjĩra ngeithie Cohi. Iya, mũthaki wa ndati etagwo data. To gũkĩgeria gũgĩkĩrĩra Waciuri narĩ. Ũkuongerera kĩrĩa? Gwĩkĩrĩra mahanjamu. Waciuri akoragwo ahorerete gũkĩhorera. Arĩ o kũrĩa nderĩga gwĩtwo Na Ikeka. bethe Waciuri nake ekaga atĩrĩrĩ, athiaga rũraya oka agatũhithĩra white. Arĩa tũtiramenya. Waciuri nĩ wa gũthiĩ rũraya rita rĩa mbere, agathiĩ rĩa kerĩ, agacoka agatũhithĩra white. Rĩu Waciuri kidogo kidogo no nĩ tũkũmwetha Nĩ atwĩre egũbatara atwĩre rĩu kana nĩ atigire kuona ndege ĩhana gĩbathi kĩa rũkagĩna kana kĩniko. Akarora Nĩ atigire gako. gũ surprise Okorwo nĩ tũmĩrembo acenjirie. twa ndege-inĩ. Rĩu rĩ, Ai, ai, Mbũrũ ai, ai. Matigari nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka mũno sana. Na ndona rĩrĩ, ndona mũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai nĩ aratũthikĩrĩria e Minnesota kũrĩa Minneapolis. Ah, umesalimika sana. Nake mũndũ gwĩtwo Simon wa Gĩatha Eh, Simon wa kũrĩa Gĩatha. kaunti-inĩ ya Kiambu. Na by the way, ithaa rĩrĩ tũraingĩra kamũira thutha wa gũtemerwo mohoro, kwĩna maũgarũrũku mekĩkĩte thĩinĩ wa executive kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩthondekaga rigi cia bũrũri thĩinĩ wa FKF. Cia gabira. Nĩ tũgũka gũtarĩria Ũrĩa rĩu nĩa marĩingĩraga irigi ĩrĩkũ, nĩ aigana marĩharũrũkaga, nĩ irĩkũ ciandandũrĩtwo, nĩa makoretwo mambatĩrĩtio ikĩro. Na kũrĩa division 2 ĩragĩthiĩ thutha ũyũ, tondũ ĩhana ta yakĩninũka. Na rĩu tũkĩone irabu iria ciraingĩra thĩinĩ wa division 1 kĩmera gĩkĩ tũrambĩrĩria. Na iria cikĩ iria tũgĩcimũrĩke na njĩra njandandũku wega na tumenye ũrĩa mabehavire kiumia kĩrĩa kĩngĩ. There, kĩmera kĩrĩa kĩngĩ kĩa mũbira wa magũrũ. Good. Rĩu rĩ, 11 nĩ ehanda ng'ang'a nginya nĩ atũmana. O nĩ eta. Oya nginya na ciĩko na moko. Ona rĩrĩ, ona to ciĩko, ng'ang'a nĩ kũmenya amenya andũ aya rĩ nĩ andũ atangĩhoka, amenya wega reke eitanĩre rĩu rĩ. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 1. Twambe tũtigĩrĩre ng'ang'a nĩ atũtemera marĩa aratũharĩrĩria. Tũgũcokereria ithaa rĩrĩ rĩngĩ, nĩ tũgwĩtana, tũgũkorwo tũgĩcaria andũ erĩ, andũ aigana ũna, tũkĩmenye kũrĩa ground marakiuga namna gani. Yes yes Kabisa, nĩ thaa 11 ĩhandĩte wega. Ũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Airĩtu arĩa magĩte ciana marĩ na ũkũrũ mũnini kũrĩa mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩgiĩ ũtheru wa kahinda ka mweri. Nĩ gĩthomo kĩheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Pack a Month, kĩrĩa ningĩ gĩtugĩte airĩtu acio na taurũ cia ũtheru, na muoroto mũnene wa gĩkundi kĩu nĩ gũkinya ũteithio ũcio kũrĩ airĩtu arĩa makoragwo gĩcagi-inĩ kĩa Mathare kũrĩa taũni-inĩ ya Ngũng'u, ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Mũkawa-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo airĩtu aya magomithanĩtio na kũheo mathomo matiganĩte. Mamwe ma mathomo maya arĩ ma ũtheru wa kahinda ka mweri, njĩra cia kũrehe kĩhonia matũũra-inĩ kũrĩ airĩtu gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ũmũthĩ tuma na mathomo ma gwĩkĩra airĩtu arĩa makoretwo program itũ hinya nĩguo mahote gũthiĩ icigo-inĩ, mahote gũkinyĩra airĩtu angĩ tao kana ũrĩa anini nini kũmakĩra, manyitanĩire na community health practitioners na ona macibo, mahote kũmakinyĩra na kũmahe taurũ cia ũtheru. Tukiraga ũhoro wa menstrual hygiene, kũrĩ bata, as much as marabundithio ũhoro wa menstrual hygiene on its own, they also need to look at it as a business where they can be able to sell the solutions that they have within the sector and look at it, I mean, and be able to apply good and conscious business management. Rĩrĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria aingĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa airĩtu matirekinyĩria thogora wa taurũ ici matũũra-inĩ, na ũguo airĩtu aya makĩigĩrĩrwo mũrigo wa kũhe airĩtu aingĩ mathomo nĩguo gwĩthema kwĩingĩrania na maũndũ matarĩ ma ũguni. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrona mĩciĩ mĩingĩ kana ona mĩhuko mĩingĩ ndĩrĩ na mbia, na nĩ tũkoretwo tũkĩrora kũringana na ũrĩa kwarĩ ta mĩaka 5 kana 3 mĩthiru, taurũ ici cia ũtheru nĩ ciongererekete bei mũno na airĩtu aingĩ nĩ maraga hinya wa gũcigũra, na nĩkĩo rĩu ta a Pack a Month tuoyete jukumu ĩyo kũhota kũmakinyĩra, at least makorwo na padi kana taurũ ĩyo ya ũtheru at least rita rĩmwe kwa mweri, makorwo na maica megega na matikaingĩrie maũndũ-inĩ marĩa ma gũtegwo nĩ andũ arĩa marenda kũmagũrĩra, haswa athuri, tondũ ũguo noguo maraingĩra, ũgakora nĩ magĩa nda cia tene kana ũkona mũndũ nĩ ararwara kana nĩ ara drop out of school. Koguo nĩkĩo rĩu ũmũthĩ tuma haha gwĩkĩra airĩtu arĩa tũmentĩte hinya mahote gũthiĩ gũkorwo ambassadors kana balozi kũu icigo-inĩ nĩguo mahote gũkinyĩra mũirĩtu ũrĩa ũtangĩkorwo agĩkinyĩrwo thaa ici nĩ taurũ ya ũtheru. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩari. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarũa, kũrĩa mũingĩ wodi-inĩ ya Werũ Njororoko nĩ worotete thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ kwaga gũthĩngĩcĩra ũthondeki wa barabara cia matũũra-inĩ. Mendekithĩtie barabara icio igathikwo mahiga ma maramu nĩguo gwĩtiria mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura gĩcigo-inĩ kĩu. Maroiga makoretwo na ũritũ wa kumĩria magetha ma mĩgũnda-inĩ marĩa mambĩtie kũbuthĩra mĩgũnda-inĩ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbiri aratũmenyithia. Aingĩra ithuĩ MCA twoke atwarĩria, tondũ ndarĩ oka ground-inĩ, ndarĩ oka ground. Youth, no nao tũkĩaria no ndarĩ oka ground-inĩ. Angĩgeria gũkinya ground-inĩ tũmuonie mathĩna marĩa me haha rĩ, onake no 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 ndũratata kĩndũ harĩ Rĩrĩ barabara nyingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua citaragereka kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrathiĩ na mbere kura matũũra-inĩ maingĩ. Aikari a wodi ya Werũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljeroro kaunti-inĩ ĩno maihũrĩtwo nĩ matũkũya na marakara maingĩ ma igũrũ wa barabara nyingĩ matũũra-inĩ maingĩ wodi-inĩ ĩno gũkorwo citiragereka na nĩ thũkangu cigakĩria njano. Morĩtie na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa gavana Dr. Moses Kiarie Batisha hamwe na mũjumbe wao matangĩkĩra na njĩra ya gũciaka werũ, makiuga rĩu nĩ magũmĩirwo nĩ kahinda karitũ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya mĩgũnda-inĩ yao. Waguthurire na wĩra ndũrĩkĩtie thĩinĩ wa Werũ Ward. Barabara citũ rĩ nĩkĩ mbogo? Barabara icio nĩ irabatara gwĩkwo renovation rĩngĩ, ithingwo marima macio. Barabara icio nĩ irabatara gũthondekwo, kũrĩmwo na ngirenda. Koguo wĩra waku ndũrĩ ũraigania hapo, hufanyi vizuri. Fanyia watu wa Werũ kazi. Hiyo ndio inatushangaza sana, kwani tulichagua kila kitu tuwe tuna complain. Ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua matũũra-inĩ maingĩ ũthiĩte na mbere gũkaya nĩ barabara, gũkũ ũkĩonekana ũkĩorota thirikari ya kaunti ũkiuga nĩ hondereire wĩra-inĩ wayo wa kũmatungata. Ijaribu kutengeneza hii barabara ituweke mawe, kwa sababu hii barabara haina mawe hata kidogo. Hii barabara ni matope tu. Kaunti haituangalii. Gilbert Inooro FM kuma thĩinĩ wa wodi ya Werũ kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thinacara. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabethi. Ĩ hihi ngari yaku nĩ ĩraruta thauti ũtaramenya nĩ yakĩ? Ndũgeterere thũke. Mweri wa 9 nĩ mweri wa kũmenyerera ngari yaku gwa Sifao Mobility rũhonge-inĩ rwao rwa Nyĩrĩ. Rehe ngari yaku ũheo motungata mothe ma ũthũrimi wa breki, suspension na taĩri hatarĩ marĩhi. Oho nĩ ũkũheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% ũtungata-inĩ o wothe. Ofa ĩno ĩraheanwo mweri-inĩ wothe wa 9. Book ũmũthĩ onawe ngari yaku ĩthũrimwo. Hũra 0705 112 081 waranĩrie na Pauline kana 0719726086 waranĩrie na Alice kana ũtũme email kũgerera nyeri-booking-cmke@sifao.com. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoikia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT, ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera Africa Champion of Trees Awards.org. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringi. Jesu wakwa hutia, hutia, Jesu wakwa hutia, hutia ringi. Wangorire ndĩ mũrwaru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 783 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. No rutage menakeo. Gwĩka maũndũ kaingĩ wĩhokage thigino yaku ũndũ ũrĩa mũndũ ananogera kwire nĩakenagio nĩguo nĩũkaneana nĩũkaneana tarande nĩũkaneana ũrorwo kana wanarutithia wĩra wakorwo ndũrĩ warutithia ũmenye hatirĩ igai. Oh yes, ĩyo taranda, ĩyo taranda mũgũre. Ĩyo angĩkorwo wĩ mũndũ ũtaramĩrutithia wĩra, angĩkorwo wĩ mũndũ ũtakoragwo Ũmĩikarĩire o ũguo ũmĩikarĩire tu. oro ũguo, angĩkorwo wĩ Wĩra waku nĩ cucucucu arĩa angĩ makĩrutithia ciao wĩra. angĩkorwo wĩ mũndũ wa ũronire. kũraga taranda ciene, kaĩ nĩ ũgacira ĩ. Aya. Nĩ ũgacira na tũgĩkinyĩrie pole mũndũ ũgwĩtwo Lois Kim. Mũndũ ũgwĩtwo Lois Kim nĩguo na bamĩrĩ yao nĩguo nĩ gũtigwo nĩ baba wao mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gĩthuku. Yes. Ahurũkie ũhoro nao bamĩrĩ ya Lois Kim na arĩa maciaranĩirwo nao rĩ makĩgĩa na ũhoro wa kũũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na momĩrĩrio nĩ Ngai. Rwĩmbo rwĩtagwo Taranda. Taranda ĩyo rĩ, Twarũthikagĩrĩria mũno tũgĩkũra. Icio nĩ nyĩmbo twakũrire twĩ nacio. Yes. Na no wega thũ onakorwo aciari amwe nĩ maregire tũgĩtware taranda mbere rĩ, nĩ ũndũ wa gũgĩtigĩrĩra nĩ mahukia taranda citũ biũ na gũcina mĩbira. Mekĩrĩire mũno ũhoro wa kũhukia taranda. Kwanja aciari Ũgũthondeka tũ atumia. goal post hau nja na tũmahiga akahĩngwo nĩ tũ Ngwĩre. atĩ akahingagwo nĩ tũmahiga Ĩ. mũgũthondekete tũ goal post hau ũtukũ na gatuma. Ndĩgũbangĩte mahiga nja. Yani mũrenda kũnjũraga. Kwanja kĩndũ kĩa mbere gĩakoragwo monaga hĩndĩ ciothe twĩna bata wa kũmoraga. Ũramũraga ũmũtware kũ? By the way, ndiũĩ kana wanathi nĩ wathiaga kũhũrwo nĩ nyina mbethiĩ kĩmahĩtia ũgeka guoko ũguo na nĩ haro ĩ ũkamũhutia ũthiũ rĩu ũgatuĩka ũrenda kũmũraga. Ona baba wanyu akĩbriefwo akĩheo briefing rĩ, aheagwo briefing atĩ ũrĩa Ũrenda kũragana. nĩ ũkũgeretie kũmũraga. Aheagwo brief ya ũrĩa ũkũgeretie kũragana. Riu Bethi ndangĩatũhutirie rĩ gũka kũneana mariboti. Aciari a tene. Nĩ nyina acohi agũcugurikagĩra arabu mũthee agĩkinya nĩ agũcukire. Ngai. Rĩu ũkaringwo ũkaringwo rĩu maita merĩ. Aciari a tene marĩ aciari amwe marĩ na unyama ni by the way nona ingĩtuĩka No marĩ ega. ingĩtuĩka Marĩ ega unyama ũcio nĩguo tũtũragia. Ingĩtuĩka ingĩgũtarĩra maita marĩa ndahũrirwo ma discipline rĩ, ĩ maita ma discipline Marĩa nĩ harari. Marĩa nĩ harari nĩ maita ta matatũ. Nĩwona macio mangĩ tondũ nĩ kĩndũ ta 50 kĩndũ kwambata na kũu ũguo. Those were attempted murders ciothe gũtirĩ hĩndĩ ndahũragwo atĩ ĩgakorwo nĩ atĩ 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 nĩ kĩrĩ atĩ niĩ atĩ atĩ hũrwo na slippers yaũ. Ngai, Slippers. nĩ mwatũro wa ngũ njigũ. Nyina acio he hĩndĩ ahũrĩte na ngũ ciarĩ na mĩigũ. Ngai, mathuthi. Ngai, na ndarĩ na ruo. Ngai. But anyway, nĩkĩo twĩ haha na tũgagĩkenera Ngai. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Ciro, etagwo Ciro wa mami. Oh, Oh, Ciro nĩ wa nĩ ndĩramuona handũ ndĩramuona. Ciro wa mami nĩ arauga tũmũgeithie biũ biũ. Ĩĩ nĩ ndageithĩka mũno Na ũyũ Ciro. ngwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ Wa kũrĩa gwa itũ. Ĩĩ, nĩ arĩ sister yake wĩtagwo Konso. Ĩĩ, Konso angeithĩrie Konso mũno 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 kũrĩa kũrĩa engineer. Ĩĩ, amũgeithie mũno mũno. Mena mena mũtumia ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Zipi Maish. Mageithĩke mũno. Admiro Kĩng'ori wa Magumu nĩ akũgeithia. Nĩ ndageithĩka mũno sana. Ah, mũthuri wĩtagwo Mike Mfalme anjĩra ngũgeithie mũno mũno nĩ atũthikĩrĩria. Ah, maratũthikĩrĩria na kanda ĩtagwo rĩrĩ, kanda ĩtagwo Mũruna. Ah, Mũruna. Ĩĩ, acio erĩ rĩ nĩ aini. O nĩ aini. Mũruna na mũndũ ũgwĩtwo Michael Mfalme nĩ aini. Me harĩa iria rĩa Kenyatta Road, mageithĩke mũno mũno. Nawe nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ. Aha. Ah, Wakirũ wa Mũrera. Wakiri wa Mũrera nĩ angeithia. Wakiri wa Mũrera rĩ ekũrĩa mwena wa mbere Embu mwena wa mbere South. Ah, na ekũnjĩraga maratũthikĩrĩria ngari-inĩ KBH 301X ĩkĩrĩte Inoro, na nĩ aragĩtũthikĩrĩria na hena athuri menao aranjĩra onao nĩ matũgeithia sana sana. Wakĩirwo ndakinya ngeithi ciaku kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Choi wa Ithabethi, anjĩra twĩ mĩtambo-inĩ na akĩgeithia athuri acio makĩrĩ nao harĩa mwena wa Embu Mbere South. Embu Mbere South. We me mwaro tũrahũpu me marĩa nĩ aro. Ĩĩ, nĩ wageithio nĩ kairĩtu gegwĩtwo Lilia nĩ mwarĩ wa Kagiri. Lilia nĩ mwarĩ wa Kagiri rĩ, aranjia ndĩmũgeithĩrie mamu wao. Mamu wao akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mau Narok. Mau Narok. Na ndakoretwo akĩigua wega. Oh, Anjia pole tũmũgeithie sana. nĩ endete Inoro mũno. Ah, na aranjĩra atĩrĩrĩ, akoragwo e kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mambasani. Ah, Mambasani. Kũrĩa Bandari. Mesalimika sana. Arakiuga nĩ aratũthikĩrĩria na asalimie watu yao yote. Nake mũndũ ũgwĩtwo Pius Njoro wa kũrĩa mwena wa Gĩturo, nĩ mwageithio nĩ bundi wa cabi, he nĩ bundi wa cabi o haha Donholm Shell, etagwo Juma. Oh, tumesalimika sana nawe ũgeithanie mwena wa Gĩturo by the way. Na congratulations, tũraingĩra hau ha timu iria cingĩrĩte thĩinĩ wa Division 1. Tambe ũnjĩre Gĩturo atĩrĩrĩ. FC marĩ amwe acio na magĩkinyĩrwo nĩ kongole cia mwena ũyũ wa Kwanduka. Na Joram Mbũrũ nĩ arakũgeithio nake e Joram mĩtambo-inĩ. ndageithĩka. Ehe, Asante sana. nĩ aratũrũmĩrĩra wega sana na Fan Sugu, Fan Sugu, Fan Sugu Fan Sugu football director kũrĩa Kabati Youth. Nĩ andete. By the way, mebangĩte nĩ mĩbango nĩ kwarĩra maigĩrĩire nĩ proper. kũigĩrĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ nona NSL rambia weekend. NSL kĩambagia weekend rĩ na magakorwo magĩthaka na Vihiga kũrĩa Thika Stadium. Na ũririkane nĩ marathondekerwo kĩharo kĩao gĩa kũrĩa Mũkerenju. Mũkerenju Red carpet rĩu nĩ ĩragarũranio nĩgetha ĩtige gũtuĩka red carpet, Gĩkinyĩte at least ha ĩkorwo sofa? ngirini. Ĩkinyĩte ha sofa? Ndatigĩte nĩ kĩenje. Mũndũ ũgwĩtwo Fansugu nĩwe ũgũtũhe, nĩwe ũgũtũhe rĩrĩ, nĩwe ũgũtũhe update. By the way, Fansugu nĩ ũgũtũhe update ya harĩa Mũkerenjo yakinya gwakwo. No in the meantime, Kabati Youth makĩingĩra rigi-inĩ ya NSL mekũhũthĩra kĩharo gĩa kũrĩa Thika Stadium kaunti-inĩ ya Kiambu. Jumapili magĩthaka na andũ megwĩtwo Vihiga United. Na ndĩrenda kwĩhoka nĩ tũgathiĩ mwena wa Thika Sunday. Tafadhali usiaibishe nini. Nĩ Sunday ĩno ya rũciũ? Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Ĩ, ya 27. Ya 27, magĩthaka ngucanio yao ya mbere ya rigi ya NSL. Nĩ debut, ĩtagwo debut. Kana yao ya mbere, makĩingĩra thĩinĩ wa rigi ya National Super League. No nginya tũgathiĩ tũmasapoti. Yes. Nĩgetha tũgĩkorwo hawa tunakwama nao nginya ndagĩka ya mũico tukĩingĩra cia ũrĩa FKF yabanga maũndũ thutha ũyũ rĩ. John C Kĩgwa horera. John C Kĩgwa rĩ, John, horera please, tondũ rĩu harani iria mwĩnacio nake harano rĩ. iria twĩnacio nake hena gabarũa aheire na ndarĩhire wega potelea pote. Rĩu rĩ, koratuĩka nĩ warĩire mbia cia ndirũ no we ndũigana Niĩ ndirũ cia mũthemba ũcio cia kũrĩhwo cebũ ndihũraga. Warĩhirwo cebũ no kĩrĩa no ndũigana Ndiarutire wĩra ũcio, ndiũĩ Ndwarutire nimesema wĩra kwa ũcio. mitambo. Wahĩtirie mũno. Ndiaũrutire. Nengera nĩ ngũrĩkia kana nĩ wĩra itangĩhota kũruta. Aica ndũngĩithĩria. Icio ni za wanawake. Aya, nĩ wageithio nĩ rĩrĩ Sami wa Samtech anjĩra ngũgeithie mũno mũno mũno. Sami wa Samtech kũrĩa pipeline rĩ nĩ akũgeithia O, mena nĩ Panuel Wainaina wa Kĩrere. Sami wa Samtech ndangĩriganĩra tondũ hena final yathakagwo ya last season. Yarĩ ya UEFA yarĩ yaũ? Ya UEFA Champions. Ĩ, agĩtwĩra PSG magĩthaka na Inter. Agĩtwĩra Auga AC augire kĩ? Esther Milan. Ndikariganĩrwo nĩ Sam wa Sam Cheki. Atĩ aracabatia Samirani. Ah, no reke ngwĩre Sami nĩ eĩtĩkĩtie mũno. Eh, No gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio. Nĩ nĩ ũhoro ũcio mũno. Ndikariganĩrwo. Niĩ ndĩracapoti Esther Mirani na mũndũ ũcio arĩ very sure ũrĩa arauga. Ui. Rĩu rĩ tũgĩtigana na ngeithi rĩ Ta njĩra atĩrĩrĩ mũgũre. tũrore ũrĩa rĩu executive ya FKF Itua rĩu rĩrakinyanĩirio atĩa? kanjũ ya FKF nĩ ũraririkana nĩ marutĩte mendekithia ma kũgeria kũgarũrania Yes. mĩbango ya rigi cia bũrũri. Aha. Tondũ nĩ onekaga ta herakorwo na thabarĩ ndaya mũno makĩria Ya Irabu- gũkinya rigi ĩ, gũkinya gũkũ. harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ, mwambie sub county kũrĩa Karaũ, mũgĩkambata county league Nyandarua, mũgĩkambata regional, Central Regional League, mũgĩgoka rĩu nĩ mwambata division 2, ningĩ mwambatĩre mũthiĩ division 1 nĩgetha ũhote rĩu ningĩ gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa National Super League na kũingĩra thĩinĩ wa rigi nene ya bũrũri ya Kenya Premier League. Gakonekaga tarĩ gathabarĩ karĩ karaihu mũno. Rĩu nĩ kwandĩkithagio maũndũ ma kũgarũrĩra mĩtaratara ĩyo na kũmĩnyihanyihia, na ĩroneka ta ĩmwe ya mĩtaratara ĩno ĩgũkorwo ĩkĩ-implementwo thĩinĩ wa season ĩno, tondũ tũrona ta division 2 ĩtegũkorwo ĩkĩrĩ ho thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ. Kĩmera gĩthiru nĩ ũraririkana tũgĩthaka ngucanio cia playoffs cia div 2 kũrĩa Thika Stadium. Yes. Nĩwaririkana twarĩ na timu ithathatũ cia ngurubu ithathatũ A to F iria ciatongoretie div 2 zone ciao. Yes. Kuma zone ĩmwe ya zone A nginya F. Na nĩho twakorirwo na timu ta Kariobangi Legends kuma gũkũ Nairobi, twarĩ na Police Youth me kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Kahawa United, ici nĩ mbirarũ cia harĩa mwena wa Kahũa, Gĩthũngũri Seniors kuma kaunti ya Kiambu. Twarĩ na Segera ya kũrĩa kaunti ya Laikipia, na nĩ twarĩ na timu ya Gĩturo FC kuma kaunti ya Murang'a. Icio ciarĩ ithathatũ iria ciaingĩrĩte thĩinĩ wa ikereka rĩa playoffs, magĩgĩthaka playoffs, na rĩu gwatuĩkaga mũhotani nĩ ũmwe ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa rigi ya division 1 akĩmera kĩa mwaka ũyũ, na rĩu ũcio arĩ Kariobangi Legends, tondũ nĩo magĩhotire andũ megwĩtwo Police Youth kũrĩa mwena wa Nanyuki. Ngucanio yathakirwo nĩ Nanyuki Stadium thutha wa playoffs kũrĩkĩrĩra mwena wa Thika. Na rĩu thabarĩ mohoro ma hivi punde kuma kwĩ executive ya FKF, Yes. council ĩrĩa ĩbangaga ũhoro wa ngucanio rĩ, nĩ ta meheretie ngucanio cia division 2. Division 2 ndĩgũkorwo. Nĩ tete gũkorwo ĩrĩ kuo tondũ timu ici nĩ ciamũkĩrĩte confirmation ya gũkorwo makĩrwo nĩ mũingĩrĩte na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa rigi ya division 1 Rĩu mũgũkorwo kĩmera kĩa mũgĩthaka mwaka thĩinĩ wa division 1. Ĩĩ, Kariobangi Legends, Police Youth, Kahũa, Gĩthũngũri, Segera, Gĩturo, na hena timu ĩho ndĩrakonfamirwo nao nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa rigi ĩno metagwo Ishiara. Ishiara FC. Ishiara FC nĩ ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Na marĩkirie last season. Last season marĩkĩtie merĩrĩ kwa njia fupi ngai nĩ ĩrakĩrega kũhingũka, no marĩkirie me division 2 Northern Zone, marĩ pool B. Marĩ pool B, nĩo matongoririe pool B ĩno, mena pointi 71 thutha wa ngucanio 30. Na rĩu nao nĩ manengeretwo irũa rĩa kũinvitwo Rĩa thĩinĩ gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa yes, gũkorwo magĩthaka thĩinĩ wa rigi ya zone Yes. ya zone ĩmwe ya zone ĩmwe ya inya iria igũkorwo kuo thĩinĩ wa rigi ya division 1 kĩmera gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ. Division 1 ĩkũgayanio thĩinĩ wa zone inya iria ahotani aya ana rĩ, o kĩmera gĩathira, ahotani aya mbere o kuma zone rĩ, marĩkoragwo makĩambata marĩ othe ana makĩingĩra thĩinĩ wa rigi ya National Super League. National Super League, ke twambie harĩa igũrũ. Rigi ĩno ya Kenya Premier League. Kenya Premier League ĩna ĩrĩkoragwo of course na timu kawaida gĩbaũ. Ithatũ rĩ, ithatũ cia mũthia, na tũrambĩrĩria season ĩno tũrambĩrĩirie mũthenya wa ira, by the way, Tusker makĩanũrwo nĩ andũ megwĩtwo KCB na bao marahũrirwo bao cigana? Marahũrirwo na bao ithatũ nĩ igĩrĩ. 3-1, nĩ 3-2 kana nĩ 2-1. Ah. Nĩ maragũthirwo kũrĩa Kasarani na marathaka, by the way, ũtukũ na floodlights. A very interesting, twĩ mahinda mega mũno nginya nĩ ndĩrenda gũthiĩ Kasarani kuona ngucanio ĩyo ĩgĩthakwo na nduma matawa-inĩ ma kĩrĩa. So kwambĩrĩria kĩmera gĩkĩ rĩ, timu ithatũ cia mũthia thĩinĩ wa rigi ya NSL, thĩinĩ wa rigi ya Kenya Premier League cirĩharũrũkagio thĩinĩ wa rigi ya National Super League. Ĩyo nĩyo ya kerĩ, ligi ya kerĩ thĩinĩ wa bũrũri. Nacio ithatũ cia mbere cia National Super League ikambata, ikareplace aya maharũrũka, ikambata na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kenya Premier League. Nacio inya cia thĩ thĩinĩ wa ligi ya National Super League ikaharũrũkio nginya division 1. Ciĩ ciothe inya. Nayo Division 1 ĩrĩa ĩgũkorwo na zoni inya, A, B, C and D, ahotani o a zoni ayana makambata kũihũria mathenya marĩa matigwo nĩ ici inya iria ciaharũrũka kuma ligi-inĩ ya National Super League. Tuko pamoja mpaka hapo? Nacio bottom ithatũ cia Division 1 igakorwo rĩu ikireregetwo, itoĩ kana irĩcokagio thĩinĩ wa the regional leagues, Central, Eastern, name them, Northern, Coastal. Igakorwo cigaĩtwo ũguo Igacokio na eight regions. Igacoka igacokio ici ithatũ cia Division 1 igacokio Ruataya ĩrĩa ĩkĩrĩ thutha wao, ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ regions, Central, Coastal Region League, Eastern Regional, whatever ligi icio. Na the same case ika apply thĩinĩ wa ligi cia airĩtu bũrũri-inĩ. Cia ithatũ cia thutha thĩinĩ wa ligi nene ya airĩtu, Women's Premier League, marĩkoragwo makĩ Makĩreregĩtwo kũikũrũka Women National Super League. Arĩa angĩ nao makambata. Na watatũ makambata. Rĩu kĩndũ kĩehera nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo playoff, hatirĩ atĩ ũrĩa tũrauga anga namba ithatũ haha, kana namba ithatũ gũkũ, gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo playoff rĩngĩ. Na nayo National Super League rĩ, nĩ wega kũnũti rĩrĩ, nĩwona National Super League ya bũrũri nĩ yarĩ ĩkorwo na zone igĩrĩ, nĩ mandĩkithĩtie gũkorwo na zone igĩrĩ, no kĩambĩrĩria gĩkĩ ndĩgũkorwo na zone icio, nĩ kambio o kĩmera kĩrĩa Next kĩngĩ. season, Next season. Nayo NSL ya atumia rĩ, nĩũĩ nayo nĩ ĩrĩ gĩkoragwo na zone igĩrĩ bado. Bado ĩgũkorwo ĩna zone ciothe igĩrĩ. Yes, muhotani wa zone ici igĩrĩ cia NSL ya airĩtu rĩ, erĩ magaqualify kũingĩra Women's Premier League kĩmera kĩrĩa kĩngĩ, na tondũ nĩ atatũ maharũrũkire kuma National League, Super League. National Women's Premier League, nĩo nĩ atatũ maharũrũkire rĩ, na nĩ erĩ mambata tondũ zone nĩ igĩrĩ rĩ, wa gatatũ akonekaga kuma rĩrĩ, nona zone ici cia A na B cia National Super League, arĩa mararĩkirie namba igĩrĩ, namba igĩrĩ rĩ, Magathaka. In fact, hau noho hatigĩra na ikereka rĩa playoff, namba igĩrĩ rĩ na namba igĩrĩ ĩno magatheka Magathaka. playoff ĩmwe ya kũmenya nũ waihũria ithenya rĩa No kũhingithia kũihũria ithatũ rĩa gatatũ, iria ciraingĩra thĩinĩ wa ligi ya National, ya Women's Premier League. Nĩ mwacika hau? Nĩ twacikana? Hau twĩ hamwe mũno, niĩ ndanyita. Hau nĩ twacikana. Ũguo nĩguo kũrĩikara kũrĩthiaga gũikarĩte. Nacio igĩrĩ cia thĩ cia National Super League ya airĩtu, erĩ makaharũrũkio magaikũrũka division 1, nao erĩ, division 1, nacio division erĩ akuma Division 1 ya airĩtu makambata thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa National Super League, thĩinĩ wa ligi ya National Super League ya airĩtu. Maya nĩ magarũrũku mekĩtwo nĩ executive ya FKF kana kanjũ ya mathako ya rungu rwa kĩama kĩa FKF bũrũri-inĩ, makĩambia kũimplementwo kĩmera gĩkĩ Na- kĩu tũrambĩrĩria, kĩrambĩrĩria mũthenya wa ira thĩinĩ wa ligi nene Tũkĩmarora ya bũrũri. Mũgũre rĩ, tũkĩmarora rĩ, niĩ ngeciria hihi kĩndũ kĩrĩa gĩgũka kũrĩa wega rĩu haha ũguo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũbira wa ground. Tottenham amefanya maneno. Wanaona mabaya. Brighton, Brighton me mũciĩ nao maumaga wa Brighton blue. me mũciĩ rĩ. So kĩndũ kĩrĩa kĩratũma haha nyone rĩ, nĩ atĩ andũ megwĩtwo kana mũbira wa ground wa macinani, rĩu wa macinani nĩ nĩ hĩndĩ ũkũgĩa ũkũgĩa cama mũno makĩria thutha tondũ ũyũ. angĩkorwo nĩ ũramenya ũrathaka sub county, ũthiĩ county, ũthake regional, weka wega regional, Div 1, ũingĩre Div 1. Div Div 1 1, wĩna mweke wa gũkorwo National Super League. Ũgĩthaka thĩinĩ wa National Super League ũngĩrĩkia namba ĩmwe, igĩrĩ kana ithatũ. Na waithiĩ National Super League nĩ ũramenya ũngĩrĩkia ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ rĩ, waingĩra Premier League. So kĩndũ gĩgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkuona rĩu timu cia kuma kũrĩa ground cikĩambĩrĩria gwĩthondeka wega makĩria. Nĩ ũnũ imagine atĩrĩrĩ, ta rĩu ta imagine andũ megwĩtwo Police Youth. Police Youth hĩndĩ ĩyo matũnganaga na andũ megwĩtwo rĩu ta rĩngĩ ta Gĩthũngũri, ciothe nĩ cia Mũrimani. Police Youth nĩ akũrĩa Rware, Gĩthũngũri nĩ Kĩambu, Gĩturo nĩ Mũrang'a, Kariobangi Legends nĩ vijana wa Nairobi, andũ megwĩtwo Segera nĩ akũrĩa kuma gĩcagi mwena wa Laikipia, Iciara nĩ a Embu. Like ndambi iria tũgũkorwo tũcoke tũkorwo nacio thutha ũyũ cia kũrehe timu cia mũrĩma hamwe, ndiũĩ arĩa maugaga ũhoro wa gũkorwo tũtarĩ na taranda thĩinĩ wa gũkũ twaragia rũthiomi rũrũ rĩ, kana region itũ ya gatagatĩ ga bũrũri rĩ, ndiũĩ mekũrĩra mwena ũrĩkũ, tondũ gũkũ thĩinĩ wa zone ya mbere ĩno, akorwo nĩyo ĩkorwo ĩkũheo rĩtwa rĩa zone A, ĩna timu ta ici ciothe magĩthaka mwena ũmwe rĩ, nĩ ũkũ imagine nĩ ndambi cigana cirĩkoragwo thĩinĩ wa mũrĩma weekend. Hena Hĩndĩ hena ngucanio nyingĩ mũno. Na ĩyo na hĩndĩ ĩyo nĩ Division 1, ũtaingĩrĩte ũingĩre ligi ya National Super League. Kũrĩa twĩna Gabati, twĩna Fosa, Fosa 3K. Fortune Sacco FC 3K. Na ehe, twĩna 3K, 3K. twĩna wangĩ, at least twĩna icio tũramenya already cigĩtũngana nĩ derby, nĩ derby ya gũkorwo atĩ macambĩki nĩ mekũihũra Moi Stadium kũrĩa Embu. Ah, Wang'uru nĩ tũkũingĩra kũrĩa nĩ ũndũ wa kĩrabu kĩa Fosa. Fosa. Ah, kũrĩa Thika nĩ tũkũihũra nĩ ũndũ wa Gabati. Nĩ ũra imagine we ngucanio ya Gabati magĩtũngana na 3K Thika? Ngĩmu ĩyo rĩ, ona ĩkĩihũrĩte, tondũ ũmenye rĩu andũ Ona macambĩki ma Embu matakĩrĩ gwa ona gũikara. Matirĩ gwa gũikara. Na nĩ game ĩgũkorwo ĩ nditũ mũno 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 mũno, so I think rĩu hau rĩ, nĩ hekũgĩa cama wa mũbira rĩ. At least rĩu nĩ ũgũkorwo arabu rĩrĩ, scouting ya athaki rĩu nĩ ĩkuongongerereka. Yes, nĩ hĩndĩ taranda cikuoneka. Tondũ ũmenye irabu ici ciĩ division 1 rĩ, of course no cirĩgĩra athaki arĩa mathakaga thĩinĩ wa regional. No ũrĩkora rĩu nĩ mambĩrĩria gũtũma scout kũrĩa thĩinĩ wa game cia regional. Nĩguo. Ĩ nĩgetha makĩboost kĩrĩa ciao. Aya marathaka division 1, ũmenye irabu ici ciĩ thĩinĩ wa National Super League, ciĩ kũu citũmanĩte kũu nĩgetha gũke kũrorwo taranda iria cireka atĩa, cireyũkĩrĩire. So I think nĩ ihinda rĩega rĩa mũbira wa grassroot. Thaa ici, ũkĩrora na ritho rĩu rĩ, rĩu haha nĩ hĩndĩ mũbira wa grassroot ũngĩka ũgũkorwo Ũgũcika. wĩ sawa. Kũngĩaga gũkorwo kwĩna hitches ĩto nĩ gũthiaga ũgakora kwĩna maũndũ mangĩ tamenyaga nĩ marĩkũ mathiaga ũkaigua Gũthakithia wa mĩbira ũru, marebari makĩ na ona kĩ. Tiga ũguo, ona kĩrĩa kĩmboaga nĩ rĩrĩ, ta rĩu itua ta rĩu rĩgatuo, ũkaigua he andũ tu fulani mathiĩ gwa sports tribunal. Gwĩka atĩa mathiĩ Aya. kũgĩra kĩ na FKF? By the way, tũririkanie mũthikĩrĩria, ĩno nĩ FKF na ũtongoria mwerũ ũrĩa wĩkuo, Hussein Mohamed na mũndũ ũgwĩtwo McDonald Mariga. No na strategy ciao o magĩetha nginya kura hĩndĩ ĩrĩa mamathaga ũtongoria ũyũ rĩ, nĩ maragia na magatwarĩria, magatuonithia cioneki iria marĩ nacio, especially ũhoro wa kuga commercializing kana gũtua rigi citũ ũndũ ũngĩthondeka mbeca. Na nĩkĩo ona merutanĩirie mũno for the first time, I don't know, since 2021 kana kwarĩ 2020k rĩa mũico, rigi ya bũrũri nene Kenya Premier League gũ-sponsor. Yarĩ na sponsor. Thaa ici nĩ twĩna sponsor wĩho wĩ thĩinĩ wa rigi ĩno ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ira, kuga irabu hena kĩndũ kĩrabu kĩrathondeka o thĩinĩ wa o thĩinĩ wa season. Na nĩ ũraririkana ona ũtongoria mũthiru ũkĩehera wa mũndũ gwĩtwo Nick Mwendwa, kwĩna timu kwĩna timu kana irabu ciaugire ngayano njĩthĩ ya sponsor mũnene wa rigi, gũgatuĩka o kĩrabu kĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩngĩ gĩkĩnengerwo, for example, mirioni 13 thĩinĩ wa season ng'ima. Ũgakora he irabu iria ma giants acio nĩ manengerirwo mirioni ciao cia kũrĩkĩrĩra. Hena timu kana irabu gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, aingĩ mbeca ningĩ monaga irio mirioni 2 kana mirioni 3, icio ingĩ ciacoka igathiĩ nakũ? No, rĩu tũratanya ũtongoria rĩu mwerũ wa mũndũ ũgwĩtwo Hussein na McDonald. Mbeca ici igĩũka, tondũ ikĩrĩ nyanĩrĩre nĩ cigana, Nĩ kambuni marongereire. ĩno ĩonjorithĩtie kana igĩrĩire thĩinĩ wa rigi ĩno rĩ, o kĩrabu tũtiraona ngwĩciria tũgakoma tũgeciria atĩ he kĩrabu gĩgakinyĩrĩra gĩtuĩke kĩo nĩ kĩoneirwo atĩ matiakinyĩirwo nĩ mbeca ciao. Na in the same time marĩ ihenya-inĩ rĩa kũgeria gwethera sponsors rigi ya National Super League. Na ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana mũcemanio mũndũ ũgwĩtwo His Excellency William Samoei Ruto thengira-inĩ wa iregi atũnganĩte na ma CEO ma kambuni iria ng'ũ cia bũrũri, name them, mabengi, kambuni cia net cia mĩtambo ya ũkinyanĩria, arĩa mararuta mawĩra ma manufacturing indo itiganĩte itiganĩte, kambuni nene nene cia bũrũri nothe, kũringana na ndeto cia nginyanĩrio, nĩ magire na ũhoro wa gwĩtĩkĩranĩra kĩgĩna fulani, makĩiga aside nĩgetha gũkorwo magĩteithĩrĩria gũteithĩrĩria ligi ya National Super League. Gũkũria taranda. Ũhoro ũcio no ũkorwo ũtarĩ mũkinyanĩru kana ũkaumũkana wega, no at least nĩ ũrona goodwill ya maũndũ marĩa meho nginya na thirikari kũgeria gũteithĩrĩria mũbira na kũkũria kuma icagi-inĩ na kũwambatia na rũgongo. Ngĩciria rĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũrabatara gũthiĩ, tondũ reke ngwĩre, nĩwona ta rĩu ndĩronire nĩ mongerera mbeca, prize money cia mũhotani wa rigi kuma mirioni 5 nginya 10 na icio. 15. So mũiguĩte atĩ twahota rigi ĩno, nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩa mirioni 15. Kau nĩ kamanjĩka kega mũno. Imagine, nĩ ũgũtũma nginya nyanake icio Kau nĩ igĩtũma kamanjĩka metũme kega, tondũ aya nĩ mekũmenya atĩrĩrĩ, ona kĩndũ gĩgwĩtwo mũcara rĩ, tũtirĩ andũ Tũngĩka atĩa? Tũkwaga mũcara, kĩrabu gĩtingĩrĩa mirioni 15, ũcoke we mwenyewe ũke ũtwĩre atĩ mũtirĩ na mũcara wa kũrĩha kĩ. Ona tiga ũguo, ĩyo nĩ ĩyo nĩ ngerenwa ĩkũnengerwo mũhotani wa rigi. Ici ingĩ ciumĩte harĩ sponsor kana mbeca iria sponsor ararehe rigi-inĩ rĩ, o kĩrabu ningĩ kĩrĩ na kĩmanjika gĩakĩo. Ina mbia iria kĩrabatara Koguo gũkorwo arĩa gĩkĩrĩ. Tukona tukorwo tukiona maũndũ maingĩ tuna twaragĩrĩria haha, tukiuga ũhoro wa match fixing ĩkiumana na athaki gũkorwo rĩngĩ mathiĩte mĩeri 3 6 matarĩ na mĩcara, nĩ ahingĩre nyũmba, ciana itirathoma, atumia nĩ morire. Mathĩna macio nĩ mokĩte makĩgiria kũnyihanyihio nĩ the fact that irabu already hena mbeca cirathondeka other than get collection na maũndũ marĩa mangĩ mekaga nĩgetha makando kũgeria kũimba igĩna ciao rĩ. At least now there's a surety yarĩ hena kagĩna keho tayari twĩ nako. Koguo athaki tu matikumia. Ngwĩciria rĩu ona kĩrĩa kĩrabatara gũkorwo gĩkĩrorwo rĩu thaa ici rĩ, nĩ wĩigĩrĩrĩki nĩ wĩigĩrĩrĩki wa ũtongoria wa irabu ici, yes. Yes, wĩigĩrĩrĩki wa irabu ici, ũrĩa cigũkorwo cikĩhũthĩka na ona ũrĩa cikũhũthĩra mbia ciacio, nĩ ndeto irabatara gũkorwo cikĩrorwo rĩu. Nĩguo. Tondũ by the way, mũgũre, reke ngwĩre, nona ona mbeca ici ciakorwo nĩ ciarutwo, ũthiaga ũgakora kũrĩa thĩinĩ wa irabu rĩ, kwĩna mismanagement ya mbia. Ĩ, ũgakora ma board directors nĩo marathiĩ nĩo nĩo marehurĩria at the expense ya athaki arĩa marathigina na kũgiginyana mũno iharo. Ũkarege athaki rĩ, ona matirahota gwĩka atĩa, gũkorwo makĩrĩhwo. So nĩ ndeto ona kĩama gĩkĩ ndikĩũĩ kana hihi kũringana na watho nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩcugurika na mĩrĩhĩre kana ona mĩhũthĩrĩre ya mbia ya kĩrabu, but I think nĩ ihinda rĩu ĩkorwo gĩgĩka atĩ gĩkĩrora ndeto icio. Hena mũcemanio ũrarĩ wa mũndũ gwĩtwo Muvuria, nĩ aratũnganĩte na ene federations, makĩria ma federation 100 rĩa vote iria ci thĩinĩ wa bũrũri, na mararia maragĩa na ũhoro wa kũrutĩrwo mĩkana angĩkorwo hena kĩgĩna ũthukagĩrwo auditing ire gũcoka. Na by the way, ndiũĩ kana ene federation ici nĩ maramenya. Nĩwona mũndũ gwĩtwo Elijah Mwangi, the PS, The ministry ya PS wa mathako, mathako, ĩĩ. Mũthuri ũcio nĩ muodita Koguo na ndendaga mũcezo na ciringi ya ministry. Ona nũ wagĩrĩire gũkorwo ena mĩcezo na ciringi? Rĩu rĩngĩ manathakathaka hau gabere, no rĩu thutha ũyũ maũndũ nĩ magarũrũku. Imeharibika. Kumeharibika, tondũ gĩkorwo nĩ wanengerwo mirioni 20 gũkorwo nĩ andũ fulani fulani mũratwara handũ fulani fulani, mbeca icio nĩ cikũauditwo. Nĩ tũgũtigĩrĩra ministry nĩ gũtigĩrĩra nĩ yamenya oro ndururu yarutire wĩra ũrĩkũ. Koguo it's the highest time for management na executive ciothe cia federation, regardless ya mbeca iria mwanengerwo kana iria mwetie kana iria mwaguthukĩrwo mĩena ĩtiganĩte, nĩ mwahũthĩra mbeca icio na ũrĩa ciagĩrĩire, na atĩ tuiguage rĩngĩ athaki makĩnegena na gũkũ me Australia nga mekũ, na inyuĩ nĩ mwaheirwo mbia mwambĩte gũcigithia handũ, ndiũĩ kana nĩ trading ciambaga gwĩkithio nĩgetha ciambe ciciarane na kindaga kidogo kidogo, kamũira mũikĩirie ateng'eri me mwena ũrĩa ũngĩ kana athaki me mwena ũrĩa ũngĩ wa bũrũri. Maũndũ macio mothe maroka kũmũrĩkwo na njĩra ĩgwete kwambĩrĩria rĩu, nĩgetha gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũraumia na mbeca nĩ ciumĩte kũrĩ ministry, andũ makenda makemba gwĩbaidi nacio. Good. Koguo it's the highest time for atongoria acio a irabu a irabu ciama gũkorwo marĩ- kũigĩrĩrĩka marĩ kũraihu kĩrĩa. mũno, kũriku mũno. Auditor agakorwo nĩ ararora irabu ici mbia ici cirathiĩ atĩa, nĩgetha rĩrĩ ona Na ti tũnyihanyihie mũcezo. harani ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ hihi anga nĩ gũthire, anga rĩu athaki nĩ mambĩrĩria nginya ona, by the way, nĩwona kũngĩkorwo atĩ nĩ kũrauditwo wega, ona ndeto ici ũrakĩigua atĩ cia match fixing igũgĩthira naisha kabisa. Maũndũ macio nĩ megũthira na andũ macoke rũĩ rũcoke mũkaro. Nĩwona ona ũũ kũratuĩka atĩ nĩwona rĩu nginya gũgĩcũthĩrĩria nĩ ũkuona ũrĩa thirikari nĩ ĩhotorete hatarĩ kũmĩtetera mũno rĩ, iharo-inĩ nĩ mehotorete mũno makĩria. Ndĩronire Kitui Stadium ĩgĩthiĩ kũrorwo harĩa ĩkinyĩte, ndĩraigua nĩkuo nĩ Jamhuri kana nĩ Mashujaa, hena mambura mamwe magakorwo mwena wa Kitui mwaka ũyũ. Kĩharo kĩu gĩgĩthiĩ na mbere na gwakwo. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Elijah, o mũkana ũyũ nĩ arutĩire nginya arĩa mena kandarathi cia iharo ici iria irathiĩ na mbere, o regardless o harĩa waki ũcio ũrathiĩ na mbere. Nona he mwaka wĩho auditor general wa bũrũri ekire mathabu, tũkĩona mbeca iria rũrĩng'o yanarĩa, ũkĩona mbeca iria Kamarini yarĩire, Nginya ũkĩona mbeca ciarĩirwo nĩ Kĩnoru na gĩtirĩ gĩathira. Kwanja kĩnoru ona nĩkĩo ngwendaga gũkũria. Kĩrigiti ĩ haha nginya nĩ kũrekwo maandamano nĩ ene kandarathi iria manathondeka mbeca ciao ciĩ thĩiniĩ. Ndarĩ arehwo, koguo nĩ aregete na Cabi. Ĩĩ, nĩ aregete na Cabi. Iharo itarĩ cianeanĩrwo Cabi ta Wang'uru kũrĩa Kĩrĩnyaga. Wang'uru, iharo itarĩ Na mbeca nĩ ciahũthĩkire, mabirioni ma mbia nĩ ciahũthĩkire na wĩra watigirwo wĩkĩtwo thiriku. Rĩu ta rũrĩng'ũ rĩ, yani nĩ maũndũ meho me magigi, no tũkwenda twĩhoke mũno mũndũ gwĩtwo Elijah Mwangi, PS ũcio wa kũrĩa ministry-inĩ ya mathako, Twĩhoke. atĩ ciugo icio arauga ũguo, ũtabu ũcio arĩ naguo, akuga nginya arĩa marĩ na kandarathi cia gwaka iharo megũtigithĩrĩrio maranengerwo mbeca ciao rĩrĩa marĩkia wĩra 100 kwa 100, atĩ ũhoro ũcio nĩ wahinga nĩgetha gũtigatuĩke rĩngĩ mbeca cia Wanjikũ nĩ cikũra, tax ya Wanjikũ nĩ yora rĩngĩ, iharo iria cihũthĩrĩte mbeca already tayari mabirioni ciongererwo ingĩ na mwacirĩha, iharo icio citarĩkĩrĩire kana itarahũthĩka nĩ ciana cia Wanjikũ iria mararutĩra tax nĩgetha ciana cio ciagĩrĩrwo nĩ maũndũ thĩinĩ wa iharo. Good. So Rĩu na rĩ, tũkomendithĩria wega mũno akĩhũra na mbara ĩyo to ti hũthũ. Nĩguo. Yes, Ndĩrenda yes. rĩrĩ, ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini, tũtigĩtie ndagĩka 13. 13, nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa thinacara. Na thinacara ĩkĩhanda rĩ, tũkĩrĩ na ngucanio cia kũrĩa macinani. Tũtũmĩirwo ngucanio nyingĩ mũno mũno, kwĩna rigi irathiĩ na mbere. Ngucanio nĩ tu tu. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcimũrĩka na njĩra ĩgwete, na angĩkorwo bado marĩ o hau mũndũ wĩna ciake, no 22989. 22989. Kwa mũgũre wa Karũirũ fan page mwena wa Facebook, kwa General Choi wa Ithabethi akũrĩa gwa Facebook, nĩ tũgũcimũrĩka na njĩra ĩgwete. Na nĩgetha maũndũ macio makorwo magĩthiĩ wega, nĩgetha rũciũ twarĩkia mitha na igongona rĩ, mũndũ agakĩona tũkagerera iharo-inĩ tũgĩsapoti anake aitũ na airĩtu aitũ iharo-inĩ. Nĩguo rĩu rĩ, Yes. Kũrĩa kwa Wingũ rĩ, maũndũ rĩu nĩwamenya nĩ mahũthĩte. Ni tofauti. Rĩu nĩwamenya rĩu to ũmũthĩ nĩ mũthenya wa sherehe, mũthenya wa kumagara hapa kule hapa kule. Nĩ kũrĩa gũtinagio nginya ciande. Ũthire nĩ warenga kĩande. Magĩcoka rĩu mwĩ raha zenu za dunia. Ngari cia kwanyu ĩ, wakĩrwo ũkaĩhutia ũmwe wĩinũke ũkĩnungaga ta kĩ, ta mũthuri. Ta mũthuri o hau kũhutahutia rũmwe igĩrĩ rĩ, ũkamenya gĩbara ndũngĩgonya rĩngĩ. Rwĩmbo rwa cika arabu wagĩkora na nĩ ũracoka ũkaigua ĩhĩ. Ĩ, karĩ Thika Road rĩ, he kũndũ cabi ndauma. Ĩhĩ, Thika Road ĩihũire ĩihũire rĩrĩ ĩihũire borithi na nĩ marahuhĩrithia Oh, mũndũ aya kanyamũ. kĩrĩa. Rĩu to ngari ũgĩtigaga ha mũrataguo. Oya Wingũ mara moja. Mara moja ũgakĩingĩra harĩa ũgathiĩ ũkoya Wingũ, na Ai, ai, na ai, na Wingũ, by the way, reke ngwĩre, na mama kau magakũhingũrĩra wega pole pole. Ĩni. Wagĩũka wĩ mũgima. Ĩni, na ningĩ- wĩkinyaga maraihu maraihu. Ona ningĩ nĩ ararora, nĩ akĩona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa atũgũga ũyũ ndangĩahota. Ĩ, yake ndĩngĩamũkinyia. Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wĩna Wingũ na wĩbangĩte wega na Wingũ rĩ, ĩ wĩnayo thimũ-inĩ downloadĩte kuma Play Store kana App Store. Imagine. Wĩnayo wega rĩ, rĩu nĩ kũmaanisha hatirĩ handũ ũtangĩkinya. Na tiga atĩ kĩ, aya nĩ matereba mena ũigĩrĩrĩki such that nĩ ndereba waingĩra rĩ, wamwĩra ndirendaga rwĩmbo rũu horia rĩ, nĩ ekũhoria. Wamwĩra ndirenda story nyingĩ ndwara hana rĩ, Ĩ, namo matereba mangĩ to nĩguo nginya mende to nyingĩ ũtaracienda. Aya, he angĩ akwambĩrĩria ũrĩa ikonomĩ ĩthũkĩte, mũrĩrĩkĩrĩria na kũmenya kwao nĩ kĩnoru Na ũrĩa na nĩ ena wĩra ũraumĩra ũhetwo gũkũ stress nĩ mũndũ gwĩtwo Zuira ndũramenya. Na tiga ũguo, na tiga ũguo, mũndũ ũyũ rĩ, mũgũre rĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ti mũndũ ũgũkinya destination ambĩrĩrie gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ nyongerera. Nĩwamenya ndĩndiũkaga nĩ ũcemanĩtie na matereba o gũkũ ũguo. Kwarĩ nĩ kahinda keho. Ĩ, ona wakora mekĩrĩte rĩrĩ gatĩ gatĩ gake rĩu thutha kana gaka ka passenger rĩ, hau nĩ athinĩkĩrĩte kĩratathi atĩ kwa ile pesa italeta, ĩ, kwa ile pesa angĩkorwo ĩrehire 300, kwa ile pesa utaleta ujue utaongeza 100. Rĩu rĩ, gũkũ kwa Wingũ rĩ, Hakuna hizo kama hizo. mĩtugo ta ĩyo gũtirĩ. Na gũkũ in fact ona nĩ kwega, tondũ rĩu ona wagĩthiĩ trip rĩ, ndũrakĩheo cashback. Ĩĩ nĩ koguo rĩu we nĩ wĩbange oro rĩu, ũ download app ĩno ya Play Store thĩinĩ wa thimũ yaku. Kabisa. Ũ download Wingũ thĩinĩ wa Play Store, ĩ harĩa Play Store inĩ kana App Store, na ũkorwo ũkĩmĩkĩra thimũ-inĩ yaku. Ona ũngĩkĩremwo ũguo rĩ, to gũgĩtũma kiugo Wingũ, ũgatũma gwĩ 204 425 onawe ũgakorwo ũgĩkuo wĩna ũcamba na ũigĩrĩrĩki. Maũndũ maku magakorwo mathiĩte wega sana. Maũndũ mega biũ. Na rĩu ningĩ tugire atĩrĩrĩ, ũhoro wa nyamĩkwa na andũ ciothe na ngũnia nĩ tũgũtigana nacio. Gũtirĩ. Tondũ rĩu thutha ũyũ tũtigũthũkia mĩgongo. Andũ nĩ mararĩha njimu mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ gũkandwo na kũrĩa spa. Koguo ndũgetĩkĩre gũthũkia mũgongo waku na na marigũ na indo ici ingĩ nyingĩ tũgũraga thoko. We ũkũingĩra o kũrĩa kwa mũtambo wa citizenduka.com, kana ũmĩ download ĩkorwo thĩinĩ wa thimũ yaku, na no ũmĩ downloadire kũrĩa gwa Viusasa, ũkorwo ũgĩcagũra Citizen Duka. Rĩu gũkũ ũgũkorwo ũgĩka atĩrĩrĩ, ndũkĩrĩ kĩndũ ũkũrĩhio gũkorwo ũkĩ download app ĩno, na rĩu wa mĩ download nĩ ũkorwo rĩu ũkĩ access kũu thĩiniĩ, na gũkĩrĩ na indo Citizen Duka, na nĩ ũgũkora yes, indo rĩu iria ciothe ũrenda kũgũra, kana nĩ irio, kana nĩ indo cia kũhũthĩra ũkĩhũra nguo, maũndũ maku ma mũciĩ wĩ mũtumia, maũndũ maku ma mũndũrũme akorwo nĩ maguta kana nĩ nakũ nakũ, indo ciothe nĩ ũgũciona kũu thĩinĩ wa Citizen Duka. Acicagũre iria ũrabatara, ihũrie gĩkabu gĩaku wega, na ũcoke rĩu ũcirĩhĩre. Wacirĩhĩra rĩ, Citizen Duka nao megũkũrehera nginya o hau haku mũrango-inĩ, ta imagine, na thogora tu wa ciringi 200 angĩkorwo wĩ gũkũ Kanairu kana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kana rĩu matũra maya me gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, 200 peke yake. Waingĩra kũrĩa gwa citizenduka.com, wagũra kũgerera Citizen Duka, indo ciaku no cirĩhĩre wega, nĩ 200 tu cigũkũreha haku mũrango-inĩ. Njĩra njĩhokeku mũno sana nĩ Citizen Duka. Ndĩrenda tũikĩrie oro hanini kidogo kidogo, tũmerie tũkunde tũmaĩ mani, tũgĩcokereria rĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ikĩhanda thinacara mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a rĩ, egũgĩkorwo arĩ haha nĩgetha atũmenyithie marĩkũ aratũharĩrĩria nĩ ũrĩa kũhanire kabisa. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Yeni yeni kienda sana. Wendo wĩ cama na nyingĩ nĩ mũnyamaria ĩ, ũiguanĩrie kwaga thayũ nĩ gwĩcũrania, na ndiũĩ harĩa ũrĩ hihi we ũreciria atĩa ĩ, kana nĩ niĩ ndĩkuo wiki ciania kamage. Ngathoma raini ici ithatũ ndakwandĩkĩra ĩ, ya mbere ũmĩnyite wega nĩ werokamu, ya kerĩ ũngĩthoma wega ndirĩ mũkenu ĩ, ya gatatũ rĩu nĩ ihinda wĩruge na wĩihũre wĩke ũrĩa ũkwenda. Mwaki wakana mũno wĩtunyaga nyama ĩ, na guoya mũnene ũgagĩtũrio kĩa mũciĩ, ngĩtũra ndĩtigĩrĩte ndigano itũ ĩ, na nĩguo ngĩmĩakĩrĩirie na ũru mũingĩ. Ngathoma raini ici ithatũ ndakwandĩkĩra ĩ, ya mbere ũmĩnyite wega nĩ werokamu, ya kerĩ ũngĩthoma wega ndirĩ mũkenu ĩ, ya gatatũ rĩu nĩ ihinda wĩruge na wĩihũre wĩke ũrĩa ũkwenda. Wapi kule, wapi kule, Widiston Studios. Gĩtĩo gĩakwa nĩ gĩakwa ta mũthuri guoĩ, no ngĩaga kũhe nĩ ũkahe mũndũ ũngĩ ota niĩ, ndũkanakĩrigwo kaĩ tũrĩ a nyina ũmwe ĩ, nĩ mũtiga mwaũ nake akoraga irima. Ngathoma raini ici ithatũ ndakwandĩkĩra ĩ, ya mbere ũmĩnyite wega nĩ werokamu, ya kerĩ ũngĩthoma wega ndirĩ mũkenu ĩ, ya gatatũ rĩu nĩ ihinda wĩruge na wĩihũre wĩke ũrĩa ũkwenda. ũhinga-rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya ndĩakagwo ta ya ng'ania mũciĩ ũyũ nĩ witũ nawe tũũgitĩre gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu ti kwenda gwitũ Thoma raini icio ithatũ na kwandĩkĩra ĩ ya mbere ũmĩnyite wega nĩ werokamu ya kerĩ ũngĩthoma wega ndirĩ mũkenu ĩ ya gatatũ rĩu nĩ ihinda wĩruge na wĩihũre wĩke ũrĩa ũkwenda. Mũndũ mũgima ũgĩtuĩra matua make niĩ no matarona ciugo cia maingĩ kũhe na tondũ kũranda gĩtũngaga wa ndũgũ-ĩ cocerwo no menye maica nĩ maku mwene Nathoma raini icio ithatũ ndakwandĩkĩra-ĩ ya mbere ũmĩnyite wega nĩ werokamu ya kerĩ ũgĩthoma wega ndirĩ mũkenu-ĩ ya gatatũ rĩu nĩ ihinda wĩruge na wĩihũre wĩke ũrĩa ũkwenda. Kianda sana Roasumukia Eni eni Oh yes, rĩu rũinĩtwo kande ĩretwo kĩanda sana. Ĩretwo kĩanda sana na no menya rũkũrequestĩtwo nũ? Yes. Rũu ndikũrũĩ rũkũrequestwo nĩ tata wa Kajiado Wacuka wa Kĩarie. Wacuka wa Kĩarie Aingĩrĩte marima agacomoka na rĩu ĩtagwo nyarari nyarari ya mathako nyarari ya michezo nyarari ya mĩthako ndĩrahutĩka kwanja ndĩakĩigua tũkiuga nĩ rwega haui ndĩrahutĩka no mĩre atĩrĩrĩ ndĩkae kũriganĩrwo nĩ rĩrĩ Ĩĩ. hena andũ aranjĩrire maracocera mĩithikiri mathiĩte kũrĩa mwena wa Rwanda Ĩĩ, kilomita 600 kilomita makuoyanga thikũ 8 ndakana kĩriganĩrwo gũtwĩra makinya tafadhali tata angĩkorwo nĩ marakĩambĩkire rũgendo rĩ sata ndũgariganĩrwo tata gũtwĩra nĩ makinya nĩgetha tũkĩone nĩ namna gani. Na akĩgeithĩke mũno mũno harĩa arĩ asalimike sana nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ wageithio nĩ kairĩtu karatũthikĩrĩria getagwo Betty Mrich. Betty Mrich aranjĩra e mĩtambo-inĩ mũno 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 atũthikĩrĩria e kũrĩa area iria cia Umoja na kũu ũguo aranjĩra napenda show kabisa. Tunashukuru sana maũndũ nĩ mega maũndũ mesete maũndũ me chonjo ngwendaga kũrora rĩrĩ no tũmĩte ngeithi ciake haha nĩ nguonete rĩrĩ ũkĩroraga nĩ nguonete kanda ĩtagwo Kairuka Black. Kairuka Black nĩ wa kũrĩa gwitũ gĩcagi nĩ hĩndĩ aranjĩra aumĩte ground auma na kũu kũrora mbembe kidogo nĩ hĩndĩ acokete aroka agĩtũthikagĩrĩria ngari-inĩ. Okay. Yes. Ndagĩtarĩ Kamau Ananeti rĩ ndiũĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ kwendete kwendaga rũrengwo no ndigwĩciria he rwĩmbo tũrengete ciothe irathaka ng'ima ng'ima tũtingĩrenga nĩ Saturday bila ma pressure na ndĩreciria no aragĩtũrũmĩrĩra wega. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Step rĩ e kũrĩa Cocoa Beach Florida rĩ yes tamaka nĩ akũgeithia. No, ni Chege ndageithĩka mũno sana. Atĩ nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩtwageithĩka mũno. Tũrĩ arathime nĩ twageithĩka. Ii, tumesalimika sana. Kariũki Mũcũmbĩ wa Gathambi Kĩrĩnyaga my sister. Ageithĩke. Mũgũre wa Karirũ ndĩ mũtambo-inĩ. Geithĩka sana na ũgeithanie mwena wa Gathu wa Mũcũmbĩ. Panwell Comrade. Yes. Karatina University. Tuko tuned kwanduka na mena Paul na mũndũ gwĩtwo Amos. Salimia ma comrade sana wakamano wa Kirere kĩhandathi na Acarari amesalimika arauga geithiria Shoi wa Ithabethi na patron Dr James Murithi wa Kang'ara HCOGW na Panwell wa Inaina Karatina University ni wakamano ndi mwena wa Kirere tumesalimika sana. Salimika sana. Hata Recho Jenga inafika wakati wa kuchelewa kuma kura mwena wa Baghdad. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Rĩu rĩ ithaa rĩa ng'ang'ana wamenya nĩrĩo rĩrĩ kĩorona mũthuri ũrĩa agĩtũrora gĩthemba aratũrora nĩ pole pole ng'ang'a nĩ pole pole nĩ wamenya United tũrathaka na inyuĩ na Chelsea mathaa marĩa mathaa 1:30 arĩkia rĩ ndikatũmwĩra thome news cia ndagĩka 30 tafadhali aca Arĩkia wona arĩkia rĩ, Ehe. nĩ tũkũmũhe kamweke. Atũbangĩre another lineup ĩgũkorwo yauma hĩndĩ ĩyo. Atũhe rĩrĩ Ehe. maoni. Mawoni ma ng'ang'a thutha ũyũ nĩ maroka magatũbacania. Ĩĩ, nĩ egũtũhe Atwĩrĩte maoni. atwĩrĩte weekend thiru atĩ nĩ hena handũ bamĩrĩ nyũmba ĩraiguanĩire, nyũmba ĩgĩcoka ĩkĩrũga, wadogo wa wakubwa watoto wakaruka wakubwa. Namenyie nĩ hathũka. Ithatũ mani. Ndona andĩka atĩrĩrĩ, mlikuwa mnataka tupige Man City, kwani wametukosea? Atĩrĩrĩ we, ĩna ndagĩka ĩmwe mũnengere mwaro. Aya nĩ thaa nĩ thinacara ĩhandĩte wega. Mũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Thinacara cia hwaĩ-inĩ, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩigĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 7 iria cikũhũthĩka tabarĩra-inĩ ya kũgathĩka matawa barabara-inĩ kũrĩa wodi-inĩ ya Langas Eldoret. MCA wa wodi ĩyo Francis Muya oigĩte matawa macio mekũgathĩkwo matũũra-inĩ marĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetia gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mũbango ũrĩa aikari marenda ũhĩkanwo naguo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na kũmahotithia kũruta mawĩra mao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Alafu kwa pesa za serikali ya county tumepanga around 7 million ya maneno ya street lighting, sio ya Nairobi area, ya Langas mzima. Hiyo tumepanga kama 7 million ya kuweka street lighting. Tuangalie hizo barabara tukishatengeneza, tunaweza kuweka wapi street lights, sababu Rome was not made in a day. Tuwezi weka zote. Yenye wananchi wanaweza sema priority ni hii, hiyo ingine inaweza wekwa wakati ingine. Tũthiĩ Nyandarũa kũrĩa mũrĩmi ũmwe itũũra-inĩ rĩa Pasenga gĩcigo-inĩ gĩa Karau aratara hathara thutha wa ng'ombe ciake igĩrĩ kũiywo na gũcoka gũthĩnjĩrwo oro kiugũ-inĩ gĩacio. Jane na Nyama oigĩte ng'ombe icio nĩcio cirarĩ mwĩhoko wa bamĩrĩ yake kũhĩtũkĩra wendia wa iria, na aikari itũũra-inĩ rĩu nĩmorotete maobitha a borithi nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũgonderera kũhũrana na ũici wa mahiũ ũrĩa wambĩte gwĩthegea gĩcigo-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Jane na Nyama kuma itũũra rĩa Pasenga Olkalao nĩwe wa ica ikuhĩ kũhobanĩrio nĩ aici a mahiũ thutha wa gũkora ng'ombe ciake igĩrĩ cithĩnjĩtwo na matigari macio gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Pasenga gũthiĩ Silanga itũũra-inĩ rĩa Kĩriko. Ng'ombe yangu imeibiwa, imechinjwa, sasa wameniwacha bure, na mimi mtu wa plot nimekomboa tu nyumba, niko na pressure. Mimi nisaidie, hatupata kuipata. Tumetafuta, tunapata tu wamechinja, wamewacha tu matumbo. Anyama augĩte ũici ũyũ nĩ ũmũtũngĩtie hathara nene kuona ng'ombe icio nĩcio ciramũhotithagia kuona mbeca nĩguo ahote kũnyitĩrĩra bamĩrĩ yake kũhĩtũkĩra biacara ya wendia wa iria. Aikari onao magĩkũmithia gĩko kĩu. Mimi nimebaki bure, naomba usaidizi, mnisaidie, naomba nasaidia serikali wanisaidie, naomba wanisaidie, hakuna mwingine, watoto yangu sasa tumewacha bure. Twabangĩte tũcirere nĩguo tũgaciendia tũgũrĩre handũ ha gũikara. Ng'ombe icio ciarĩ cia more than 200k. Ũici ũyũ ũtabanĩtio o rĩrĩ ciũko cia ũici wa mahiũ cithiĩte na mbere kuongerereka kaunti-inĩ ya Nyandarũa. Atongoria mwena ũyũ makĩũria honge cia ũgitĩri kũhĩtana na ũici ũcio. Atumia arĩa vulnerable, ĩgatageti atumia arĩa akũrũ, ĩgatageti atumia arĩa single. Koguo mũtumia ũcio ũgakora rĩrĩa ng'ombe yake yaiywo, karia kau nĩko endagia, akona gĩa kũrĩhĩra ciana cukuru, karia kau nĩko endagia, akona gĩa kũrĩa. Koguo rĩrĩa ng'ombe yake iyĩtwo nĩ kũmũcokia thutha makinya maingĩ mũno, na koguo icio nĩ ciĩko twagĩrĩire ithuothe tũnyitane, kuma borithi, kuma county government, kuma atongoria othe, tũcikũmithie na ithuĩ matũũra-inĩ maitũ. Mbunge ya Nyandarũa nĩ ĩrĩga kũhĩtũkia watho wa kũrũgamia gũthĩnja kana gũkua nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ. Atongoria atumia a Nyandarũa matongoretio nĩ Wanjikũ wa Mũhoho makĩenda watho ũyũ gũthingatithio nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa mahiũ. Makorwo makĩongerera patrol ciao, makorwo makĩongerera borithi iria igũkorwo ikĩrora matũũra-inĩ, oro hamwe na county government. Nĩ wega gũkorwo na mawatho ma kũregurĩtio na ũthĩnji wa ng'ombe, ũkui wa nyama ũtukũ, tondũ rĩrĩa ciĩko ta icio ciahanĩka na wakora mĩkora ĩno maingĩ ĩra target atumia arĩa vulnerable, ĩgatageti atumia arĩa akũrũ, ĩgatageti atumia arĩa single. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu kũrĩa aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis Mang'u Gatũndũ ya rũgongo nĩ mambĩtie kwandĩkithia ciana ciao mathukuru-inĩ marĩa megũthamĩrio. Arutwo thukuru-inĩ ũcio marathamio nĩguo kũhe mweke mũgũnda wa thukuru ũcio kũhũthĩka waki-inĩ wa thukuru wa kothi cia moko. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njoroge Kururia oigĩte nĩ mekuongerera mĩako ya irathi na cioro mathukuru-inĩ marĩa arutwo acio marathamĩra. Nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi ũratũhingĩra matemo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara na riboti ĩno. Meharĩrĩria ma gũthamia ciana thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis Mang'u nĩguo mũgũnda waguo ũkorwo ũgĩakwo thukuru wa kothi cia moko rĩu nĩ manyitĩte thing'a. Na kũringana na mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kururia, namba nene ya aciari nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia mathukuru marĩa makwenda ciana ciao cihingũre mwaka ũkĩte. Na njoke ndĩmacokerie ngatho tondũ aciari rĩu thaa ici 480 nĩ meyandĩkithĩtie na makandĩkithia kũrĩa ciana ciao igũthiĩ, na thĩinĩ wa riboti ĩrĩa twĩnayo thaa ici nĩ ĩronania atĩ ciana nyingĩ iratwarwo Mang'u Primary School. Kururia augĩte mathukuru marĩa ciana iria cirĩ thukuru-inĩ ũcio cigũthamĩra nĩ mekuongererwo irathi na cioro nĩguo gũtigakorwo na mũhatĩkano. Na nĩ ũndũ wa ũguo ithuĩ ta Gatũndũ North CDF nĩ tũraka irathi 10 Mang'u Primary nĩ ũndũ wa ciana iria iroka ciana 380, na ciana icio ingĩ ciandĩkithĩtie nyingĩ nĩ igũkorwo igĩthiĩ thukuru wa Mwea kũu kwĩna irathi cia kũigana, na anini nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ thukuru wa Kawĩra, na nĩ ũndũ wa ũguo twĩ ta CDF nĩ tũgũthondeka thukuru icio megũthiĩ na tũgũthondeka na ihinda rĩrĩ rĩa mĩeri ĩno 3. Aciari Gatũndũ ya rũgongo makiuga atĩ nĩ maranyita mbaru waki wa thukuru ũyũ wa kothi cia moko itũũra-inĩ rĩrĩ amu ciana ciao cikoretwo cikĩoha thabarĩ ndaya gwetha gĩthomo. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma niĩ nyende yakwo nĩ atĩ andũ aitũ a Gatũndũ North gũtirĩ gwakorwo kwĩna technical school ta ĩyo, na rĩu ningĩ ona harĩa ĩrakwo nĩho handũ harĩa hagĩrĩire biũ, tondũ ũngĩrora thukuru ĩyo ĩsurroundĩtwo nĩ thukuru igĩrĩ primary school. In fact it is less than 200 meters distance each, tondũ hena Mang'u na hena St Francis. Ona nĩ twacoka twerĩrwo ũhoro wa technical ĩno ĩ haha Mang'u, na ona nĩ ĩgũtũteithia tondũ ciana citũ irathiaga kũrĩa Thĩka. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte atĩ thukuru ũyũ nĩ ũkwarahũra ona wonjoria wa Gatũndũ ya rũgongo. Wa mbere nyamũ ĩno nĩ ĩkũrehe mawĩra thĩinĩ wa itũra ritũ, nĩ ĩkũrehe nginya ũhoro wa hostels, mũndũ nĩ egwaka tũnyũmba na tuo nĩ arutwo megũikara tondũ rĩngĩ ciakwo cukuru nĩ ciagaga kũigana. Ũguo economy ya Gatũndũ North nĩ ĩgũkũra na ĩgũkũra yambĩrĩirie na ward ya Mang'u. Nĩ mũkwenda gũkũ gũkorwo na college? Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena cohi wa ithabethi. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana e thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna my mobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ na ndũrabatara guarantor. My Mobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera Maĩ Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra star 531 hash o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra star 531 hash ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Unajua kuwa saratani ya tezi dume au prostate cancer ndiyo namba moja kuwaathiri wanaume nchini Kenya? Habari njema ni kwamba uchunguzi wa mapema unaweza kukufanya uishinde saratani hii. Usipuuze dalili. Mwezi huu wa uhamasisho wa prostate cancer, madaktari bingwa wa mkojo na saratani wanatoa uchunguzi wa bure katika miji mikuu kwa wagonjwa ambao wamejiandikisha na wanaendelea kulipia malipo yao ya SHA. Kwa maelezo zaidi na kupata kituo kilicho karibu nawe, tupigie simu kwa 0737 429 991, yani 0737 429 991. Chukua hatua, pima mapema, endelea kushinda. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca. Ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mike Mfalme. Studio 56. Ndeto cia wendo hĩndĩ ĩrĩa ikwario niĩ maikingiraga ta itoyũndũ tondũ thikũ ici nĩ hinya mũno kũmenya ũkĩendwo no kĩhũthĩrwo, kũmenya ũkĩendwo no kĩhũthĩrwo. Ũcio waigaga ndangĩona toro nĩwe ũcio ũrakoma kang'orota, ũcio waigaga atĩ ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ, mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ. Wendo thikũ ici nĩ mũrĩani atĩ ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ. Wendo ta kĩama kĩa meringora ũndietereire mũthenya wa kũrĩa kĩama ũkinye kuma hau ona ngeithi gũtirĩ kuma hau ona ngeithi gũtirĩ. Ũcio waigaga ndangĩona toro nĩwe ũcio ũrakoma kang'orota ũcio waigaga atĩ ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ. Watua kũhe mũndũ ngoro yaku nĩ wega ũmĩrutithie photocopy muwe copy ũtigwo na original ndũkahatimbũrĩkwo woe kamba ndũkahatimbũrĩkwo woe kamba. Ũcio waigaga ndangĩona toro nĩwe ũcio ũrakoma kang'orota ũcio waigaga atĩ ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ. Wona mũndũ gũkwenda na ngoro ĩmwe na nĩ mũtwaranĩte nake wega mumenyerere no muhe gĩtĩo huku nje sokoni chafu sana huku nje sokoni chafu sana. Ũcio waigaga ndangĩona toro nĩwe ũcio ũrakoma kang'orota ũcio waigaga atĩ ndangĩrĩa irio mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ mũtarĩ nake atũirio nĩ maĩ. Chairman Blackie ngeithĩria Kitsam MC Gĩkarati Sergeant Kalis Boni Waikino ngeithĩria Saddam. Oh yes, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ndeto cia wendo. Tĩ ũcio wakwĩraga ndangĩkoma atakuonete thaa ici nĩ kũng'orota. Matũhũhũ. Nĩ matũhũhũ, nĩ Rwĩmbo rũrũ matũhũhũ. rwatũma njigue gũtheka. No imagine mũndũ wakwĩraga atĩ rĩu ta thaa ici rĩ, ndiũĩ nĩkĩ ndarũthikĩrĩria rĩ, ndĩrona we na gĩkonyore. We kaĩ ũhoro ũyũ witũ ũramũthumbũra. Ma ndĩrona we na gĩkonyore. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ ngũrie. Ngarora ũguo ngona Atĩrĩ- atĩrĩrĩ Aca. gĩkonyo yakwĩrire Atĩrĩrĩ, horera. I can make you my wife. No, I'm asking. Ũhoro ũcio wa gĩkonyore nĩ ũrakũhutia handũ? Gũtirĩ mũndũ ũtarahutia. Ngai. Aya. Aya. Ti niĩ paso niĩ Ah, ah, rĩ. we nĩ ũrahutio nĩ ũhoro ũcio wa gĩkonyore handũ? Nĩ itangĩkĩenda Nĩkĩ? kuona ũkĩũra. Aca rĩu we nawe ndũtindaga ũkĩhoera nyume thoko. Rĩu ũraugire unjichukulie unjioshe. Eh, siku na siku gũkĩrĩ hĩndĩ wanjĩrĩte ona mũtigaba ngĩtware mĩbuto ĩyo kĩrĩa mani ĩgekĩrwo nyororo. Ũraugire biũ biũ woe gĩkonyore wĩthambĩrie. Nĩũĩ nĩũĩ nĩ ndĩkoragwo na thakame ya Nyĩrĩ. Tarĩ merĩ ũguo arabu gĩgoka raini kĩmũndũ kĩu. Ai kĩu nĩ merĩ ũguo tata. Ũtũthambie. Atĩ ũronjĩra atĩ no kĩinũkio tu ni merĩ kainũka thaa 4 ti gũgĩkĩa. Atĩ ũkwambĩrĩria na gũte rũhĩa. Kwanza rũrĩa rũu tondũ ndacokire ndona ta rũu ta kidogo kidogo rũtikaragwo hau he kanyamũ hau gakwa. hauna usafi wa hali ya He nini. kanyamũ ndĩronia akuonia harĩa thĩinĩ akwa, rora rora indo rora. Rĩu rĩ Karũhĩa kau nĩko ngwamba gwĩka atĩ Wambe ũte. gũgathambia wega njoke rĩu ndĩgate. Ah, rwĩmbo rũu Kĩhiko nĩkĩrĩ- gitũ na kĩrĩa nĩ gĩkwanĩrĩrwo na gĩkonyore na gĩkonyore. ũhiki ũcio nĩ ũkwanĩrĩrwo nĩ kambuni. Ĩĩ, ũcio by the way, Tondũ ona- rĩu ũcio nĩ ũhoro wa kambuni. Mũkaheo all the support ĩrĩa tũrabatara. Kĩndũ kĩa yani nĩ ũiguaga kũheo Ũcio nĩ ũhoro wa kambuni, ũcio ti ũhoro support yothe ĩrĩa mũngĩigua mũrabatara. Nginya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Moses Karanja wa technical director. Ũcio no nginya rĩu na mĩtambo kĩ nĩ ũndũ wa Gũtirĩ- kũmemerekia mwenda live OB, view. mwenda OB, Yes. mwenda nginya Bwana Karanja kĩrĩa nĩ conjo. Mwenda ambulance nĩgetha nginya mũndũ ũgwĩtwo gĩkonyore angĩringĩka. Kiriniki nĩ tũgathiĩ nayo. Mobile clinic tũgathiĩ nayo nĩgetha Ui, Ngai. ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ ũhoro Ũhoro ũcio mũkinyanĩru. ũgakorwo wĩ mwago mũtheri. Ah, rwĩmbo rũu nĩ rwa mũthuri wĩtagwo rĩrĩ. Yes. Etagwo Mike Mfalme. Mike Mfalme. Na nĩ akũgeithia mũno maratũthikĩrĩria harĩa Kenyatta Road. Mena mũndũ ũgwĩtwo Mũruna. Ehe, o Mũruna. Ĩ, Mũruna Nĩ, rĩ ehe. Nake no mũini nĩ ngũgũcarĩria rwĩmbo rwake nĩ ngũkũringithĩria. Rĩkanda njega mũno. Wako area wako sawa kabisa. Wako area tunashukuru nĩ ũndũ wa nginya gũthiĩ na mbere gũgĩtũthikĩrĩria. Ithe hau hatikĩrĩ hega. Hau nĩ hega biũ nĩ wageithio rĩrĩ. Wageithio nĩ kairĩtu gegwĩtwo Mũthoni. Mso. Mũthoni rĩ Mso. Mso nĩ Mũthoni wa Waiharo. No akoragwo kũrĩa Edinburgh kũrĩa Scotland. Edinburgh. Scotland. Na aranjĩra nĩ aratũthikĩrĩria mena kanda ĩtagwo Johnny. Mena Johnny. Johnny kwao gũkũ Kenya nĩ Riruta. O Riruta. Riruta ũyũ no ĩmwe ya kana iria haha Kawangware? Haha ndagũreti hau ũguo rĩ. Hau hakĩrĩ hega. Andũ ega mũno maratũthikĩrĩria wakiwa wako ndani kabisa rĩu rĩ. Na nĩ onawe wĩ mũndũ mũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ. Mr Joseph Mwenda. Mr Joseph Mwenda. Mr Joseph Mwenda rĩ nĩ wa kũrĩa kwa Artifu and Beyond. Aratũthikĩrĩria me kũrĩa mwena wa Thamburu anga nĩkuo atwarĩte agendi. Kũrĩa mwena wa Thamburu na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kariũki onake nĩ arakũgeithirie hau gatagatĩ-inĩ. Makĩrĩ o cuguri-inĩ ciao cia oro mũthenya no kaĩ mĩtambo maragĩtũthikĩrĩria through online na tũgagĩcokia ngatho citũ cia mwanya sana. Yes, yes. Good rĩu rĩ tũgũkorwo tũgĩcaria mũndũ ũgwĩtwo Manyanga. Manyanga wa tangi tano. Ona twacaria mũndũ ũgwĩtwo Manyanga wa tangi tano twambe tũcaranie nake. Na tũcorere mbica mwena ũrĩa wa tũcorere mbica kĩrĩa ũrĩa gũikaire ũrĩa gũikaire na agĩtwĩre maũndũ marathiĩ namna gani na ũrĩa igathakwo mũthenya wa rũciũ. Ũgĩcaragia Manyanga wa tangi tano rĩ Steve Tati nĩ aramenyithia ngucanio yarĩ ho ya Gĩthumu magĩthaka na andũ megwĩtwo Milestone Institute rĩ. Marĩ na kĩrĩa yaumire bao 2-2. Gĩthumu gĩcoka gũkĩhota na kũhetũkĩra mĩkwanjo ya penalty 4-3. Yes. Kũrĩa mwena wa Gĩthumu. Na mũndũ ũgwĩtwo Steve Tati oho nĩ ekwendaga kũnjũria atĩrĩrĩ. Kwani kaya Faith mekũiguanĩire ũrĩa megũkorwo magĩteng'era ihenya rĩu mena Chebet na mũndũ ũgwĩtwo Agnes. Andũ acio rĩ no kona nĩ biũ ĩkoragwo ĩ strategy. Nĩ strategy, nĩ gũbanga wĩra, nĩ gũbanga wĩra. Mũkoragwo mũbangĩte tondũ rĩrĩ mwaga mĩbango rĩ nĩ mũkuonio ũru nĩ andũ a na haha rũgongo wa Ethiopia. Ethiopia Na nĩwona mũngĩaga gũkorwo mwĩ hamwe mũkuona thĩna ũtarĩ woneka. So kĩrĩa gwĩkaga rĩ Nĩ gũbangana. ũkoraga nĩ maagriĩte. Nĩ mũbangane. We nĩ ũkũhetũka na silver, we nĩ ũgũthiĩ na ĩno. Na ningĩ by the way ũngĩrora So, ihenya rĩu indacomoka ũguo rĩ. Ihenya rĩu rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Agnes Ngetich we nĩ aruta wĩra wake mwega biũ wa kũhana tarĩ gũpaceta gũpace na kũhe pace aya mũndũ ũgwĩtwo Chebet na mũndũ ũgwĩtwo Kipyegon. Amapacĩra ihenya rĩu atekũrekia namba 2 Egũtindĩkanĩte biũ na mũhiki ũcio wa kuma bũrũri-inĩ wa USA, ndekũmumaga ikinya, no yuma o mũbango-inĩ wa rĩrĩ tũtindĩkĩre ũyũ. Tũgĩthiĩ rapu ya mũthia ngengere ĩkĩringwo rĩ, we nĩ ũgũcoka ũcokoroke ona thutha, ũtũtigĩre haha na ithuĩ rĩu tũng'ang'ane, tũkorwo tũkĩona ngũgĩre cio, tũgĩkorwo tũkĩmatha nĩ agreement mekĩte, kana maiguanĩire, o gũgĩtigĩrĩra onao nĩ makĩhota gũkorwo makĩmatha ngũga the same agreement kana strategy. Tũratanya mũndũ gwĩtwo Mary Moraa, Sarah Moraa na Lilian Odira megũkorwo magakorwo makĩhũthĩra mũthenya wa rũciũ ihenya rĩa 800 meters, nĩgetha onao makĩo at least gwĩbanga nĩgetha bũrũri ũkorwo ũkĩona ngũga makĩria, thĩinĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Manyanga, nĩ wamũnyitũkia? Nĩ ndamũnyita Manyanga. Manyanga wa tangi tano. Manyanga wa tangi tano, Manyanga. Ĩĩ. Kũrathiĩ atĩa mũnene? Gũtirĩ na ũruĩ. Girigiri mwatũkĩria kĩ? Ndĩrĩ gũkũ, no heho rĩu, gũtirauga, no heho nyingĩ. Ĩĩ, no nĩ tũragĩthiĩ na mbere iharo-inĩ, kĩringana na atĩ ona nĩ nĩkuo heho ĩthiragĩra. Ĩĩ, hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, ndĩmũthikĩrĩirie, ndĩmwetereire mũno. Nĩguo, ĩĩ, nĩguo atĩ ũkĩenda gũthethũka. Ĩĩ, na nĩ ndakena tondũ nĩ mwagĩũka. Ĩĩ, ngamenya no ngũgũkinyĩra. Ĩĩ, na tondũ mathaa no makunderu rĩ, Nĩguo. Ũmũthĩ ngwambĩrĩria na fixtures cia rũciũ. Yes. Ĩĩ, maumĩrĩra ngarehe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩguo. Rũciũ Nakuru County League rĩ, kwĩna mĩbira mũnene mũno itũra rĩrĩ ritũ rĩa gũkũ Elementaita, cukuru-inĩ wa Mũnanda Primary. Mũnanda Primary. Tondũ timu ĩrĩa ĩtongoretie ligi ĩno ya Nakuru County Pool D ĩtagwo Green Eagles, jeshi ya kũrĩa gũgwĩtwo Kenyatta Barracks Girigiri, nĩ ĩgekinyia. Nĩ magoka, nĩ magacera Mũnanda. Ĩĩ, nĩ magacera Mũnanda, moke monane na anake aya aitũ a Mũnanda. Aya, kũu kũngĩ nakuo Maĩ Mahiũ mathake na Ndume Maĩ Mahiũ. Atĩrĩrĩ, Green Eagles matigoka kũmũnyarira mwĩ mũciĩ? Igogo icio rĩ, nĩ ikamũtigia kweli? Tũgathikĩrĩrie, tũkerorere. Ui, Ngai, ĩ. Tondũ ona no tũrakĩigua tha, tondũ tareke ngwĩre mũgũre mara Ĩ. Atĩ? Tũrenda kuona kana ithuĩ nĩ tũrakĩra tũtikahũrwo ija. Oi. Na by the way, macindĩtwo mũbira ũmwe tu. Inyuĩ nĩ mũramenya macio nĩ mathikane, mathikane. Ona mathikanwo ataraha ithuru, we bata nĩ akwĩra ũrĩa tũkona. Ĩ, nĩ mũgatindĩkana biũ. Aya, Maĩ Mahiũ mathake na Ndume kũrĩa Maĩ Mahiũ. Ibarĩ rũciũ mathake na Silk, kĩharo kĩa Nyoro Secondary School. Kũu nĩ mwena wa Naivasha. Vita Plant mathake na NYS ya Girigiri, kĩharo-inĩ kĩa Roldia Primary. Timu ĩtagwo GFC Rovers mathake na Bila Shaka, kĩharo kĩa Girigiri Stadium. Ũcio wa mbere, tondũ nĩ hagacoka habuate ũngĩ wa Blooming mathake na timu ĩtagwo Serenity, kĩharo kĩu kĩa Girigiri Stadium. Tũthiĩ mwena ũyũ wa Girigiri sub county. Cardinals mathake na Mbegi, kĩharo o kĩu kĩa Girigiri Stadium. Afrikara mathake na Karura, kĩharo-inĩ kĩa Afrikara. Teachers mathake na Ucoitabu, kĩharo-inĩ gĩa Teachers. Sunny Stars mathake na Elementaita, kĩharo-inĩ kĩa Sunny Star, kĩharo-inĩ kĩa Sunny Star. Jubilee ona ũrĩa gũkũ gwitũ, ĩno nĩ derby by the way. Jubilee na timu ĩtagwo Stars icio cia gũkũ gwitũ iria ithakagĩra timu ĩyo ya sub county, monane kĩharo-inĩ o kĩu kĩa Mũnanda. Koguo nĩo magakorwo kantĩ-inĩ ica gatagatĩ ka mbere ya timu ya Mũnanda monane na mbirarũ icio cia Girigiri. O nĩo makamba kũhingũra kĩharo kĩu. Ĩĩ. Yes. Aya, Hillstones nao mathake na timu ĩtagwo Diastomite, kĩharo-inĩ kĩa Antistokothep kũrĩa Girigiri. Gwĩciria nĩ ũndũ wa kahinda, mũgũre ndĩkĩria hau njuge atĩrĩrĩ, hena kaũndũ ka mwanya mũno gekwenda gwĩcirio nĩ kĩama kĩa mahenya gĩa Kenya. Athletics Kenya. What is happen Athletics Kenya, what is happening with the men? Tondũ ndikuona ta hegũka ĩngĩ gold tiga ũyũ ya Wanyonyi. Hati ndi ona ni ndirona. Ciarũme nĩ irarehe thĩna. Aya cia arũme ndiramenya nĩ kĩ marĩte, arabu na nĩwona tũirĩtu tũtũ ũrĩa tũcangararite. Imagine. Niĩ ndĩrakwĩra ta Beatrice Chebet, nonire nĩ arĩrire mũndũ ũgwĩ Ah, ĩ, arĩrĩte magĩkeno kũrĩra. Rĩu ũmũthĩ ningĩ amũnyitĩrĩra nginya marĩkia 1-2. Imagine. Ndĩrakwĩra tũirĩtu twa Kenya ndiĩ nĩ atĩa tũgwĩkwo ĩ. Arũme ndiũĩ nĩkĩ gĩa tũthongomanĩire mũnene. Arũme hau nĩ hekwenda hathondekwo tume na uchunguzi. Na habatara kũrorwo. Maũndũ ma arũme nĩ mathũkire anga mĩena yothe. Na he kaũndũ ndĩrona ta mũrenda kũriganĩrwo nĩ njũĩ nĩ gegũka. Ũrĩa Ngeretha no karanyitanwo. No karagiginyanwo ĩ. Tũkĩtwa ĩmwe na ithuĩ twĩkuo rũciũ. Twambĩte gũthimĩra ũguo nĩ ũrarũgama na mũrũgamo ũrĩkũ kiongozi? Niĩ rĩ Mandiu nguga okorwo maticenjetie mũthako no maraigĩrĩrwo. Akorwo megũthaka o ũrĩa mamenyerete. O ũrĩa mathakaga no mekũigĩrĩrwo. Ithuĩ na ithuĩ rũciũ nĩ tũkageria mũno tũhinge itigakorwo ci ta icio mahũrirwo. Bas ngĩrĩkĩrĩria rĩ athuri aya nĩ tũkoragwo nao kũrĩa kĩharo na nĩngakũrehera ngeithi ciao. Yes. John wa tukutuku. Chege wa tũmwĩtaga Chege kana wa Gathoni. He mũturũkana wa kipekee wendete mũbira mũno etagwo Baba John. Yes. Acio nĩ mangĩkaga mũno tondũ tũkinyaga nao kĩharo. Tũgacũthĩrĩria mũbira arabu he mũthuri ũngĩ ariganĩra nĩ akĩahũra mũno ũgwĩtwo Kĩnyanjui kana wa Kiki. Nĩ mama wa Kariũki Njire ũrĩa rĩu ndĩmwĩraga nĩ akamũkua. Ũrĩa wa gũtũkua. Ta thikĩrĩria. Mũthuri ũyũ wa kũmũkua rĩ nĩ ararathimirwo ena kamũto kaya kerũ mũtigakuona karĩa gakũrũ KC. Rĩu hau hakĩrĩ hega biũ. Rĩu ena nĩ mũ DV. Rĩu ena ka DV. KDV 017B. Koguo rĩ Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima nĩgetha agĩthiĩ na mbere gwĩka kuongerera. Ndakwĩra. Na nĩgetha mũthenya ũrĩa mũgakinya Naivasha ũguo. Asante sana. Mũgakorwo mwĩ hamwe nake nĩgetha amũkue. Etagwo Kariũki Njire. Itũũra rĩa Mahera. Tũgakena tũgacokia ngatho. Ona niĩ ndakena mũno mũgũre. Asante sana Manyanga. Ũcio tũmwĩtaga Manyanga. Watangi ithano. Watangi tano. Rĩu nĩ mũ DV. Mama Kariũki rĩu ena DV. Mama Kariũki. Tũgũthiĩ gũkuo tũtwarwo maria-inĩ ma kĩrĩa ma Naivasha tũkĩrĩaga thamaki. Nĩ tũgũtũmĩirwo mbĩtĩka nĩ rĩrĩ nĩ mwarimũ Kĩmani wa Mayuyu. Wa Mayuyu nĩ egũtũtũmĩire mbĩtĩka icio na nĩ ngũcionete haha ona nĩ ngũkuonetie. Cimũrĩke cimũrĩke. Tũkwambia na rĩrĩ na cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gathanga. Gathanga. Fixtures cia rũciũ Sunday 21. Yes. Gathanga magakorwo magĩthaka na City Park FC. Starshine nao makorwo magĩthakĩra kũrĩa Mayuyu Primary. Makĩnyita ũgeni mwana cia Uniters. Na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ĩyo ya Gathanga na City Park rĩ ĩyo ĩgathakĩrwo Mayuyu Primary. Ya Starshine na Uniters rĩ ya thaa 8 rĩ ĩgathakĩrwo kũrĩa Wagũthu Primary. Nao Kawaida Young Stars rĩ magĩcemania na Riara rĩ ĩgathakĩrwo kũrĩa Kawaida. Ĩyo nĩ FKF Kiambaa Sub County League. Nĩwamenyite ĩyo? Ndacika. Haya, tũthiĩ rĩu results cia Kiambaa Sub County cia weekend ithiru. Sunday ya tarĩki 14. Mũthurwa rĩ matiagĩkonyorire Riara mbaũ 2-0. Kiambaa nao makĩringwo nĩ Expion. Yes. Youths na mbaũ 2-0. Nao Mũcatha rĩ makĩhũrwo nĩ Elite United na mbaũ 2-0. Na Globe C magĩtanduka The Bigwa na mbaũ 4-0. Thĩ Ndĩgua matiraũmenya. The Bigwa ĩretwo The Bigwa. Ti Thĩ Ndĩgua. The Mbi. The Mbigua. Okay. Expion Youths na makĩhũra Kawaida Young Stars na mbaũ 2-0. Icio ciarĩ results cia Kiambaa Sub County League. Na rĩu ũngĩkĩrora kũringana na ũrĩa ligi ĩyo ĩgĩikarĩte rĩ andũ megwĩtwo Starshine FC nĩo matongoretie mena point 39 mena point 88 point 88 makaumwo thutha nĩ Uniters arĩa mena point 86 Expion Youths mena point 84 Ũguo Magathanga Foundation namba 4 na point 82. Ũguo nĩ nyingĩ mũno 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 icio ngĩkĩrora ciothe. Haya, tũgĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mau Super League. No nĩ rigi ya kũrĩa Mau. Sunday ya tarĩki 14 rĩ, Cambodia FC ĩgĩtandĩka Young Madrid na bao 1-0. White Hunters ĩkĩhũrwo nĩ 11 Banners na bao 1-0. Nayo WFC ĩgĩkorwo ĩkĩringwo nĩ Boca Juniors na bao 2-1. Very, 2-1. very nice. Oh yes, reke ngũrĩkĩrie tu ciothe tondũ nĩ nyingaingĩ. Rĩu Sunday ĩno ya rũciũ rĩ, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mau Super League kwĩna Hunters, White Hunters magakorwo kĩharo makĩnyita ũgeni mwana cia Young Madrid. Gathakwo thaa 5. Boca Juniors nao macemanie na Cambodia thaa 7. Na tukirora riu tukirikiriria ri, rigi ĩtariĩ ũũ: Tigers FC nĩo matongoretie mena point 15. Red Eagles mena point 12. 11 Banners nĩo atatũ na point 12. Cambodia namba 4, Derby namba 5, WFC, White Hunters number 6, Boca Juniors number 7 na Young Madrid nĩo marigĩtie. Ũguo nĩguo rigi kana mbĩtĩka icio twagĩtũmĩrwo nĩ mwarimũ Kĩmani cigĩtariĩ. Very nice. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Minga, kũrĩa mwena wa Ngũrũngũ nĩ aratũthikĩrĩria. He ngeithi cia Minga tũkaingĩra kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyandarua, kũrĩa Nyakĩo ward. Gabuthi akĩndirikania ngucanio cia mũndũ ũgwĩtwo Honorable Ibrahim Wawerũ ikĩingĩra second knockout mũthenya wa rũciũ. Green Forest magathaka na 14 Stars thaa 8, nao Kĩhunguru United mathake na Barainya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩgatuĩka ĩtuĩke ĩno ĩkorwo ngucanio ya mwaki mũno na igathakĩrwo kũrĩa aranjĩrĩ rĩu thutha ũyũ Karangatha ĩretwo Karangatha Complex. Karangatha Complex. Karangatha Complex. Na akĩnjĩra ndĩmũgeithĩrie Bamba wa Mbũ na Shiro sana. Nĩ wakĩgeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gabuthia. Gabuthia ndamuona ĩ. Kuma gwĩ Gabuthia rĩ, Kayune, eh? nengereria karatathi kau gakwa hauma na ngucanio cia MC, mũndũ ũgwĩtwo MC Chris wa Kibicoi. Nĩ ekũmenyithĩtie Kibicoi Community FC magakorwo magĩthaka rũciũ na Mũndoro All Stars, kĩharo-inĩ kĩa Mũndoro. Na kiumia kĩrĩa kĩngĩ gĩthiru Kibicoi nĩ makorirwo makĩgũtha timu ya Elite FC na bao 2-1. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo MC Chris wa Kibicoi. Tũgĩtigana na icio cia mũndũ ũgwĩtwo wa Kibicoi rĩ, tũrore mbĩtĩka cia kũrĩa mwena wa kũ mwena wa Thubukia. Ndĩretha ngucanio icio cia mwena wa Thubukia tondũ Thubukia cikaire cia atĩa? Sabina. Aha, nĩ kũra irorera kũrĩa cikĩingĩrĩte na ikĩrĩ kuo mbĩtĩka cia mũndũ ũgwĩtwo Sabina, ndiũĩ nĩ cirakĩingĩra marima marĩkũ. No ndagĩtũngana nacio nĩ ngũmenyithia mũthikĩrĩria cia mũthenya wa rũciũ, kũrĩa wodi-inĩ ya Thubukia, mwena wa Thubukia. Mũndũ ũgwĩtwo Rico Njoroge. Mungu anapenda hapana. Ndĩrenda ngucanio Arauga- ngucanio iria nĩ usilete maneno mingi kwa Usilete inbox. Mambo Utapigwa sana na nani. Utakula Utavunjwa mbaya, utavunjwa vunjwa na utakufa gĩkonyore vibaya vibaya sana wewe. Nĩ mũkũhũrwo, nĩ mũkũhũrwo ũru mũno. Kaĩ mũndũ athaka Nĩkĩ ũrandĩka maũndũ maingĩ? Ndũkandĩke maũndũ maingĩ tondũ rĩu thutha ũyũ rĩ, I'm not alone, Ũkũhũrwo Nĩ nĩ ũkuona thĩna, nĩ utaona nĩ mũkuona thĩna rĩu rĩ. Nĩ ndaciĩkĩra, nĩ ndaciona. Subukia sub branch, mbĩtĩka-inĩ cia wikendi ĩno, ndĩrona mũthenya rũciũ nĩguo mweri 21, Blue Stars FC magathaka na andũ megwĩtwo Spartan FC thaa 6, kĩharo-inĩ gĩa Thubukia. Dallas FC thaa 10 nao mathake na andũ megwĩtwo Venus FC Erari Primary. Undercover FC thaa 8 mathake na Subukia Homeboys FC, kĩharo-inĩ oro gĩkĩ gĩa thukuru wa Rari Primary. Nao Israel FC thaa 6 magakorwo mathakĩte na andũ megwĩtwo Rangers FC oro kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Rari. Kũndũ kũngĩ nao Kĩrĩma Sportive thaa 10 o ya mũthenya wa rũciũ magathaka na Mid City FC, thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrĩma. Rigogo FC thaa 8 nao magathaka na Green Eagles, o thukuru kana kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio wa mũthingi wa Kĩrĩma Primary. Subati Warriors nao nĩ magakorwo magĩthaka na Young Stars FC thukuru-inĩ wa Tetu Primary, nao Bullets nĩo magakorwo mambĩte gũthaka na andũ megwĩtwo Kahatia FC kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio wa mũthingi wa Tetu. Na waigua Tetu nĩ Tetu ya Thubukia, ndũkae gũtukania. Subukia Valley magathaka na Miroreni FC Gatongu Field. Kibera FC mathake na Subukia Vocational kĩharo-inĩ kĩu gĩa Gatongu, ĩyo nĩ ya thaa 8. Thaa 6 Kieni FC na magakorwo mambĩte gũthaka na Kirengero FC kĩharo-inĩ kĩu gĩa Gatongu. Young Bullets makonana na Ima FC, Knayon FC mathake na Rural Boys. Uchumi FC nao magakorwo magĩthũgũnana na andũ megwĩtwo Ndungiri United kĩharo-inĩ gĩa Ndungiri, kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ndungiri. Icio nĩ irũgamĩrĩre iria ingĩ igakorwo igĩthekwo nĩ cia FKF kũrĩa mwena wa Thubukia. Icio menyithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo etaga Duncan, no haranjĩra nĩ iharĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alice Gatana kuma mwena ũcio wa wadi ya Thubukia, na akĩgeithania mũno Subukia. Ũnjĩraga gũkũ nĩkuo mheshimiwa ngira kũu nĩkuo andũ acio magĩkoragwo, na no wega tũgeithie rĩrĩ hena kandai hau gĩtagwo mheshimiwa Muigai, Muigai wa Wangari arĩ kũrĩa Ahero mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno, aranjĩra mambo iko sawa sana, ona nĩ aranjĩrĩte na ngucanio cia volleyball. No ndanakĩndũmĩra, aranjĩrĩte na ngucanio cia volleyball kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bahati Ward. Koguo nĩ njũĩ no ciragĩthiĩ na mbere twagĩciona nĩ sawa sawa. Hegũkorwo he hega kabisa. Nĩ nguonete he mũndũ ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Roja wa Nyama onake nĩ ekũmenyithĩtie ngucanio cia rĩrĩ cia kũrĩa mwena iria igakorwo kũrĩa kĩharo-inĩ nĩ Kagwe kana igakorwo mũthenya wa rũciũ Nyandũma Kamburu Pool B mũthenya wa rũciũ 21 September thaa 3 cia rũcinĩ Karatina magakorwo magĩthaka na Kĩhenjo. Thaa 4 Homeboys mathake na Brotherhood. Thaa 5 ĩkĩhanda Hillside nao matũngane na andũ megwĩtwo Kagwe, na thaa 6 nao Brotherhood mathake na Karatina. Thaa 8 Brotherhood magathaka na Kagwe. 3 PM Kĩhenjo monane na andũ megwĩtwo Homeboys. Thaa 10 Kagwe mathake na Kĩhenjo, na thaa 11 cia hwaĩ-inĩ Hillside makorwo magĩtũngana na andũ megwĩtwo Homeboys. Ngucanio ciothe igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kagwe Stadium kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Roja wa Nyama akĩmenyithĩtie hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Gũgagĩkorwo gwĩ kwega sana. Rĩu rĩ tũkunde tũmaĩ kidogo kidogo, tũkwamba ona ti gũkunda tũmaĩ, tũkwamba twĩke atĩrĩrĩ, Ng'ang'a no amenya nĩ aroka. Ng'ang'a nĩ aroka. Ng'ang'a is on the way anakom tũtemere agĩkiuga nĩ egũka rĩ, rĩu tũkatarĩ gũkorwo tũgĩtema nĩgetha tũkĩmenye wega ũrĩa maũndũ magĩtariĩ. No ningĩ rĩ nĩ ndona nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Betty. Dr. Betty? Dr. Betty aranjĩra ngũgeithie mũno mũno, ekũrĩa no aratũthikĩrĩria. Ekũ? Ekũrĩa area ya Kenyatta Road mĩhang'o o kũu ũguo, aranjĩra anatusikiza vizuri kabisa. Very nice. Na maũndũ nĩ mega. Nduona twete nĩ hamu nĩ magĩra nĩ ngucanio aya marahana Liverpool hena andũ marauga atĩ nĩ marahonokio mũno nĩ ndagĩka cia mũthia-inĩ. Nĩwona onao nĩ makombora 2 rĩu nĩ ndagĩka 6 itigarĩte, na ũmenye nĩ me 2-2 megũtamũrĩtwo wega 2-0 na nĩ mahota gwĩcokia kĩharo, na tũkona wega andũ acio nĩ matamũrwo. Rĩu ndiracoka kũmenya andũ acio bacoka ici cia Ngeretha rĩ twendaga ikarigĩrĩria kwandũka tondũ wa rĩrĩ twendaga kwamba kwĩyenda, tũkamba tũkaria macitũ. No ũthiĩ na mũceneko ona nĩ tũroka kũmũrĩka rigi ya bũrũri tuona ũrĩa Tusker ĩrathakire mũthenya wa ira, tũkiuga nĩ twambie kũrung'a cia Chelsea na United na Tottenham na Brighton. No ũthiĩ kwanĩrĩra twambe twĩyende tondũ rĩrĩ aya nĩ ũkũhĩtia kĩhonge na nĩ ũgũtuĩrwo mũno nĩ andũ. Ũgĩtũthomera matemo rĩ nĩ tũgũcoka tũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa Mami akĩtwĩraga Nairobi nĩ yagayanirwo rĩu andũ a Nyandarua ndiũĩ twĩbange na mwena ũrĩkũ kabisa. Yes, yes. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Oh yes, na ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 1 nĩ ũkũigua atĩ Kenya nĩ ĩcangararĩte mahenya-inĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. No kũigua atĩ President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie wathani wake wa mĩaka 3. No kũigua atĩ mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na gũtetia mũbango wa thirikari wa gwaka thingira mũnini wa iregi gĩthaka-inĩ kĩa Meru kũrĩa Imenti. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 1 ĩrĩa ndagĩka 15 na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ateithagia Ngai kĩarũtara ndũnyoni. Ambata irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ciaku ciainga njĩra. Ai. Oh yes, acio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Martin Janet. Kũrĩ mwimbi. Ĩĩ, Mũkorino Mwimbi, rwĩmbo rwĩtagwo Rwĩrĩrwo na rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici rĩ. Ah, nĩ thaa Ĩtigie ndagĩka ĩmwe inya. Thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 4. Na nderwo ngũgeithie mũno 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 mũno. Nũ ũrangeithia? Nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Aha. Sakeja. Sakeja rĩ, akoragwo kũrĩa kwa Haraka. Ah. Ĩ, kũrĩa kwa Haraka aranjĩra ngũgeithie. Nimesalimika sana. Ndĩmũgeithirie mũtungatĩri wake wa kanitha wa KAG wĩtagwo pastor, ndiũĩ kana nĩ bishop kana nĩ pastor Paulo Ng'ang'a. Na mũthuri mũrata wĩtagwo ithe wa Hana. Very nice. Wa kũndũ gwĩtagwo Kaũgĩ. Nĩ ũrĩ waigua kũndũ gwĩtagwo Kaũgĩ na kũu kwanyu? Nĩ hĩndĩ ndaigua. Nimesikia saa hizi no nĩ wega ndageithĩka mũno sana. Reke twambe tũmaikie kuo aigana ũna nĩ ũndũ wa gĩthaa. Matikauga nĩ tũriganĩirwo nao kũhetũkĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Joe njĩra-inĩ, mwena wa Karega Kĩgumo kaunti ya Murang'a nĩ aratũthikĩrĩria na akanjĩra ndĩngũgeithie sana. Ndageithĩka. Franco wa Kandutura, Kandutura kũrĩa Kaimbaga twĩ mĩtambo-inĩ. Kũhora wa Moya 88.9, gũkũ nĩ kũrĩa Kĩnangobu. Onake nĩ atũbuatĩrĩra vizuri sana. Joseph Mwangi ekũrĩa mwena wa Kayore, onake e mũtambo-inĩ. Robert Warĩme Kĩnũthia onake e area. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji wa Thumani kuma mwena wa Shehe Mathira. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Joseph Disho kuma Kanairo. Na mũndũ ũgwĩtwo MC Chris wa Kibicoi, ona ngucanio nĩ ngũthomeire iria igathakwo mũthenya wa rũciũ mwena wa Mũndoro. Akihara wa Subukia, arauga salimia watu wa Kanyotu Subukia nĩ magaithĩke sana. Salimike sana. He mũrutani wĩ haha ũgwĩtwo Mwalimu Daudi. Mwalimu Daudi ngwĩciria athomithagia mĩena ya Kaimbaga mĩaka ya tene. Ithuĩ twarĩ o tũmingiri tũmingiri. Nĩ aragĩcokia ngatho nĩ wĩra mwega tũrakĩruta. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthige wa Gĩthĩnji, asante sana, nimekuona sana baba. Wawerũ wa keyboard, kwanduka Naivasha Mirera, mitambo iko sana, iko vizuri, tũnĩragacokia ngatho cia mwanya. Mũndũ ũgwĩtwo Julie wa Nyeki onake e mũtambo-inĩ. Joyfrey Doria, e mwena wa gĩa, gĩa kai, gĩa, gĩa, Gĩa gĩa Kaibei. Gĩa Kaibei. Gĩa Kaibei. Kũrĩa Karatina. Kũrĩa Karatina. Barnabas Kebaso e mwena wa Doha Qatar. Onake twĩ pamoja pamoja. Pato wa Wesh, Pato wa Wesh. Tunde kuma mwena wa Nyĩrĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Master Kiarie ndĩ mwena wa Bahati. No ũkĩgeithia mũndũ ũgwĩtwo Shohi sana. Salimika sana. MC Peter wa Gacoco. Onake agĩkorwo agĩkĩhinga licino. Julie Wanyeki aranjĩra mwena wa Icici Kangema. Nĩguo. Francis Kamoya. Anasema leo hakunanga pressure. Leo hatirĩ nĩ kunanga pressure. Na John Tesuzi Boy mwena wa Kinoo 87. Good, nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ kairĩtu getagwo Terry Jerry mamake. Terry Jerry mamake aranjĩra good evening Shohi and Mugure. Na mũthikĩrĩria twĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Rũrũgũti. Rũrũgũti. Mwena wa Ũthaya. Twĩ mĩtambo-inĩ sana na twana twake. Tony na Abigail. Atĩ ageithĩrie mamu wao wĩtagwo wa Teresia, sister yake wĩtagwo Faith, hamwe na family ya mũrĩu wa 80. Wa 80. Ĩĩ, na rĩrĩ, ndona mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa? Etagwo, mũndũ ũgwĩtwo Nancy Mbũgue kũrĩa Australia Melbourne. Anja ndĩmũgeithĩrie family yao yothe, ya, family ya Mbũgua wa Mũtuma me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyakĩambi. Na jeshi yothe ya kũrĩa Nyakĩambi farm wa Rubaga. Na nderwo ndĩmageithie mũno, nĩ icio nĩ ngeithi cia Nancy Mbũgua wa kũrĩa Melbourne. Very nice. Rĩu rĩ, ithaa nona nĩ rĩakinya? Nĩ rĩhandire. Na nĩ aratũrora. Kaũndũ keho we, karabatara gũkwĩra mũndũ ũcio nĩ arabatara gũthoma mohoro. Nĩ thaa 1. Reke twambe tũmũnengererie mwaro, tũrĩ o haha ithaa rĩngĩ rĩmwe. Tũgĩcoka rĩ, nĩ squad ya United na ya Chelsea zishashuka squads. Kabisa. Thaa 1 na nuthu nĩ kũigĩrĩra. Tutacheki maneno. Weka pesa yako kwenye roho iko. Mugeni motare, mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda, Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Kenya gũcangarara mahenya-inĩ ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. President William Ruto gũtũgĩria wathani wake wa mĩaka 3 na mũingĩ gũtetea mũbango wa thirikari wa gwaka thingira mũnini wa iregi gĩthaka-inĩ kĩa Meru kũrĩa Imenti. And Kipyegon, and Chebet's going to do it. The only title missing from her. Ng'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan, kũrĩa njorua cia mahenya Emmanuel Wanyonyi na Beatrice Chebet nĩ ciĩgwatĩire mindira cia thahabu mahenya-inĩ ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Chebet andĩkithirie ũhotani ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 akĩhũthĩra ndagĩka 14 na sekondi 54 kũhotana thahabu yake ya kerĩ mahenya-inĩ macio. Nake Wanyonyi ahũthĩrire ndagĩka 1 na sekondi 41 na kwandĩkithia rekondi njerũ harĩ ihenya rĩa mita 800. Nĩ ũhotani ũtũmĩte Kenya ĩthiĩ na mbere gũcangarara mahenya-inĩ macio ĩkĩrũgamĩra namba 2 thĩ yothe thutha wa bũrũri wa Amerika. Mwandĩki witũ Moses Ngige agĩtũmenyithia marĩa matinda kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Thikũ ya kana thĩinĩ wa macindano ma World Championships marĩa marateng'ererwo mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan, njata ya timu ya bũrũri wa Kenya no ithiĩte na mbere na gũcangarara ona makĩria thutha wa timu ĩno kũiyũkia mindira 3 ũmũthĩ. And Kipyegon, and Chebet's going to do it. The only title missing from her collection. She's becoming an all-time great. Thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 5,000 kũrĩ atumia, Beatrice Chebet aiyũkire ta mũtego na kũgutha mindira ya thahabu mbere ya mũkenya ũngĩ Faith Kipyegon ũrĩa ũrĩkirie arĩ wa kerĩ, gũkũ Nadia Batocletti wa bũrũri wa Italy akĩrĩkia arĩ wa gatatũ. Chebet oho nowe mũhotani wa ihenya rĩa mita 10,000 kũrĩa ũmũthĩ akinyanĩirie kĩroto gĩake gĩa kũiyũkia mindira 2 cia mita 5,000 na 10,000 thĩinĩ wa macindano maya. I was aiming for a gold medal, of course. Everyone was aiming for that gold medal, and it was not an easy race, but for me, becoming the double world championship, world champ, and after being a double Olympic champ, I'm so grateful for my performance. Thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 800 kũrĩ arũme, Emmanuel Wanyonyi onanirie nĩwe koigi ihenya-inĩ rĩrĩ agĩtongoria kuma sekondi ya mbere nginyagia atua karũrigi arĩ o wa mbere akĩhũthĩra ndagĩka 1 sekondi 41.86 gũthiũrũrũka kĩharo maita 2 na kũiga rekondi njerũ thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ. Wanyonyi, he's starting to look a bit desperate. He's starting to drive here. Wanyonyi. Bergen is going to be need an opening on the inside here. Marco Arop, the defending champion, kicks on the outside. Atawi trying to find space on the inside. Wanyonyi in the closing stages holding on as Sedjati, the bronze medalist from Paris, gets second. Wanyonyi, gun to tape, 1:41.87, a championship record. Gũkinyĩria rĩu Kenya ĩna mindira 10, 6 arĩ cia thahabu, 2 cia silver na 2 cia bronze. Kumana na ũhotani ũyũ, Kenya rĩu ĩrũgamĩire namba 2 thĩinĩ wa thĩ thutha wa bũrũri wa Amerika na namba 1 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Rĩrĩ mahenya maya merĩgĩrĩirwo kũhingwo mũthenya wa rũciũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ cia mwanya Moses Ngige, na tũgathiĩ na kwendithĩria ũhotani timu ya Kenya ĩrĩa ĩkũrĩa mũciĩ-inĩ ũcio wa Tokyo. Tukiuma Tokyo tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere kũgoca tabarĩra iria ikinyanĩirie cia ũthii wa na mbere mĩaka 3 ya wathani wayo. Na akĩaria mwena wa Machakos kũrĩa Profesa Kithure Kindiki ũrĩa watinda kũrĩa Kajiado Kabini eranĩire kũgacĩrithia honge cia ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo ona makĩria mĩaka 2 ĩrĩa ĩtigarĩte ya wathani wao, ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna nake agĩtũmenyithia marĩa matinda ũteti-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ekwambĩte kambĩ ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Machakos akĩrugũria waki wa thukuru wa college gĩcigo-inĩ kĩu. President ahũthĩrire kanya kau gũtĩtĩrithia marĩa mothe ahotete gũkinyanĩria na makĩria sekta-inĩ ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. We have clarity on where CBC is going with our children. We have already hired the highest number of teachers in the history of Kenya. Athingatĩte a Kenya kũmũnyita mbaru na kũhĩmbĩria ũrũmwe wa thirikari ya ngwatanĩro, ũrũmwe ũrĩa augĩte ũcũngĩrĩirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkorwo ikĩnyagio ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo, president ndanatigwo na thutha gũkĩrĩra ang'etheri ake a kĩũteti, akiuga matirĩ na kĩoneki oro gĩothe gĩa kũrehe ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Kazi yao ni kugawanya watu, fitina tu ya ukabila. Forget about them. We are one nation, one people. Nake munini wake Profesa Kithure Kindiki erekeirie kambĩini cia kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kajiado. If fire si fire, noma si noma. Kindiki hamwe na atongoria arĩa mekũmumagarĩtie makĩhũrĩra ndebe matacũkia ma thirikari ya Kenya Kwanza makĩria thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo, gũtura mawĩra oro ũndũ ũmwe na mogarũrũku marĩa makinyanĩirio rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. If you are inpatient and you have SHA, SHA will pay for you. But if you are not registered for SHA, it is now your problem. You have to pay out of your pocket. Tunataka Kenya iwe reconciled ili reparation ikitoka watu wataishi na amani. Onake ndanatigwo na thutha gũkĩrĩra mwahu wa mũng'ethanĩro, akiuga ndũrĩ na kĩoneki oro gĩothe gĩa kũrehe kĩhonia kũrĩ mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya. Nyinyi ndio mtaajiri rais, sio wale wanaregarega huko wakileta kasheshe na moshene na pang'ang'a na propaganda na matusi, wakwende kabisa. Mwena-inĩ wake mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris agĩcakaya kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ngũĩ cia kĩmĩciĩ, akendekithia kũberegenywo gwa gatiba na nĩguo gũcokia itua rĩa gĩkuũ kũrĩ arĩa manyitĩkana na mahĩtia maya. Mtu kama umeua mtu na inajulikana, hata yeye aende awe hanged, kwa sababu tunamweka hapo na tunamlisha na taxpayers money. Let us return capital punishment. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Meharĩrĩria ma ũkũngũĩri wa mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM nĩ mambĩrĩirie kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ, na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu bũrũri-inĩ Gladys Wanga oigĩte ũkũngũĩri ũcio ũgatabanio tarĩki 10 mweri-inĩ ũkĩte wa 10. Wanga ongereire kuga mambũra macio mekũhe amemba a kĩama kĩu gwĩcũrania thabarĩ ya mĩaka 20 hamwe na kũbanga karata ga kĩũteti mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Kĩama kĩa ODM kĩombirwo mwaka-inĩ wa 2005 thutha wa kura ya maoni ya gatiba ĩrĩa yacokire kũregwo nĩ a Kenya hĩndĩ ĩyo. Mwandĩki witũ Irene wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Atongoria a kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Gladys Wanga nĩmekinyirie kaunti-inĩ ya Wajir kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma kĩama gĩkĩ kĩambĩrĩria, na kũrĩa Wanga augĩte atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩkũrehe hamwe amemba a kĩama kĩu, atongoria matiganĩte bũrũri-inĩ oro hamwe na a matũra, na kũrĩa marongoreirie kũrugũria ũthiũ mwerũ wa kĩama kĩu itemi-inĩ rĩa gũgĩkĩra hinya oro hamwe na gũtambia ngumo ya kĩama kĩu bũrũri-inĩ wothe. Adhimisha miaka 20 kule Mombasa tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwaka huu. Sisi kama chama tunasimamia devolution, sisi kama chama tunasimamia demokrasia, sisi kama chama tunasimamia human rights. Mwanene wake munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Governor wa Mombatha Abdul Samad Nasir nĩonanirie kũnyita mbaru thirikari nyandandũku, akĩringĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuoya ibandĩ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Hii leo tuko hapa kusherehekea miaka 20. Miaka 20 ya demokrasia, miaka 20 ya kuweza kulinda haki za watu. Na leo tunaambia hakuna mwalimu zaidi ya Baba Raila Amolo Odinga. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed nĩaiguithanĩirie na rĩtana rĩu, akĩrikĩria atĩ kĩama kĩa ODM no kĩrathiĩ na mbere gũkorwo arĩ njĩra ya bata ya kũrũĩra kĩhoto, ũiguano oro hamwe na mwathanĩre mwega. Chama imedumu, chama imeenea, chama imebobea kwa sababu ya uongozi wa Baba Raila Amolo. Onake mũmbunge wa Likoni Mishi Mboko ndanatigwo na thutha, na kũrĩa atũgĩirie mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ũndũ wa gũtindĩkĩrĩria wĩyathi wa thirikari cia matũra. Na leo tuko hapa kusherehekea mageuzi ya kuleta ugatuzi, mageuzi ya kuwa na freedom of expression, freedom of association, mageuzi ya kutuleta pamoja kama Wakenya. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Makao haya ni makao ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio mwenye amri ya nani atakuja hapa na nani hatakuja hapa. That State House has become the theater of absurd. Is a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. Na kuna wale nasikia wanasema ati watu wa chini wasikuje hapa State House kwa sababu umefungua milango ya hii State House. Andå makoretwo magätwo State House marakuo gå na mabathi ma macukuru magitagwo kå State House, må agacoka na 10,000 10,000 10 10 na no wega. Mbeca icio mũrerwo mũthi mũkaheo kũrĩa Nairobi rĩ, na nĩ kũinua jamii rĩ, njoke inue jamii ta ĩno ĩ haha marutaga mawĩra matirĩ na hinya. Ng'ombe ĩno nĩ yanyu, ĩkamagũrĩra njoku, mũtinie maũndũ mo mũthiĩ mũkarĩe indo cianyu. Wewe wetwo thiĩ, ona ningĩtwo mũthĩ ũyũ ndakinyanga tairo ĩyo na ndĩe kĩrĩa gĩothe gĩ kũu. Right, na mũtongoria wa bũrũri William Ruto akoretwo akĩgomithania ikundi ngũrani cia mũingĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na cikaro iria ikoretwo kana cikaro iria akoretwo akĩhũthĩra gũtarĩria tabarĩra ya thirikari yake ĩkinyanĩirie mĩaka 3 kuma aiyũkia ũtongoria wa bũrũri, na cikaro iria ningĩ president aroiha mũingĩ ũgĩe na mwĩhoko na thirikari yake ĩrĩa ica ikuhĩ ĩkoretwo ĩgĩtũngio mbũkĩrĩra nyingĩ nĩ ya Kenya, ĩndĩ matũũra-inĩ aikari nĩ marutĩte mahĩtia cikaro icio makiuga iraguna oro gĩcunjĩ kĩnini kĩa mũingĩ ũrĩa ũrekinyia kuo. Gĩthũi wa Wairimu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku, mũtongoria wa bũrũri acemanĩtie na atongoria a matũũra-inĩ na amwe a aikari a kaunti cia Kiambu, Murang'a, Meru, Turkana, Kisii na Nyamira thingira-inĩ wa iregi, na ndũmĩrĩri yake ĩkoretwo ũrĩa mũingĩ ũkũgĩa mwĩhoko na thirikari yake. So waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Pale mbele tutaketi chini, nyinyi mtaona report card ya kila mtu. Mĩcemanio ĩno ĩgĩthiaga na mbere na atongoria athiriti ake monekete gũkorwo mekĩrĩire kĩyo mũno kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte makĩmũtetera. Ati sasa tuache nyumba ambaye sisi tumejenga imekamilika, ati saa ile tunanunua viti tuketi tusherekee, tunaambiwa asitutoke, tuache tuende namna hiyo bila kitu. Matambũrũkĩtie mũno ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere na kũhingia irĩko iria yereire mũingĩ. Kama kuna kitu serikali yetu imefanya, imerudisha usalama katika kaunti ya Laikipia. Matũraga memerekagio ũrĩa Laikipia gũtarĩ thayũ, ithe gũtiagĩire thayũ. Mĩcemanio ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra arĩa mataranyita mbaru thirikari na matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maugĩte ĩno mĩcemanio ndĩrĩ na kĩguni kũrĩ mũingĩ, nĩ wanangi wa mbeca cia mũingĩ na ĩraguna o anini. Today what is happening in State House is pure corruption and bribery. The other day, William Ruto was complaining that members of parliament are asking for bribes. But he is a briber in chief in this country. The other day, he called the people of Kiambu and spent 60 million shillings. A week after, he called the people of Meru, spent another 60 million shillings. Maya magĩthiaga na mbere mũingĩ matũũra-inĩ ugĩte President Ruto ona angĩka mĩcemanio ĩigana kĩgeranio gĩake arĩhĩtũka ahingia tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Andũ a kĩrĩma nĩ ithuĩ twaregire President William Ruto nĩ kuona gũtirĩ ũndũ atwĩrĩire wahingire. Aya matingĩmũcokia tondũ nao nginya mĩcemanio nĩ onaga matiĩkaga, matingĩmũrehe nginya mũcemanio-inĩ. Aya matirĩ ũndũ marĩmũteithia naguo, we nĩeke maũndũ marĩa atwĩrĩire akorwo nĩ akwenda tũcokanwo. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa itanya rĩa thirikari rĩa gwaka thingira mũnini wa iregi mũtitũ-inĩ wa Meru kũrĩa Imenti nĩrĩtũngĩtũrĩka nĩ mũnene nĩ aramatia marĩa matũrigicĩirie, na gĩkundi kĩa Green Belt Movement nĩ kĩrĩga kwandĩkĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ Gĩtonga Mũgambi gĩkĩenda atarĩrie ciĩgiĩ tabarĩra ĩyo, na Kenya hamwe na andũ arĩa mahakanĩte na mũtitũ ũcio moigĩte matigwĩtĩkĩra tabarĩra ĩyo ĩkinyanĩrio, makiuga ũcio nĩ wanangi wa mbeca cia mũingĩ na gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ acerete gĩthaka-inĩ kĩu na akahũndũka na riboti ĩno. Nĩ thĩinĩ wa mũtitũ wa Meru Imenti na kũrĩa kwĩna rĩera rĩthakama o vamwe na maĩ matheru gũkorwo magĩikũrũka. Gũkũ gũkĩrĩkana thirikari ĩno mũbango wa gũkorwo ĩgĩtinia gĩcunjĩ kĩmwe nĩgetha ĩkorwo ĩgĩaka thingira wa iregi. Kĩama kĩa Green Belt Movement nĩ kĩrĩgĩte kwandĩkĩra mwandĩki mũkarũ wa mĩtitũ nĩwe Gitonga Mugambi gĩkĩenda kũmenya nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩra thirikari ĩkorwo ĩgĩtonyerera mũtitũ ũyũ gũkũ naguo mũingĩ ũgĩtigwo na ciũria nyingĩ. Kũrĩa mũtitũ thĩinĩ reke gũikare nyamũ na mĩtĩ na nĩketha nĩ ũndũ environment itũ tĩkathũkie gũtema mĩtĩ. Matireka wega tondu undu wa mbere ni atiriri, no nginya tuthondeke kindu gitwa macingi macingira, no tungĩkorwo ndagĩka ĩmwe tũrathiĩ gũthũkangia gũtĩ macingira tũrathondeka nĩ gũthũkia tũreka atĩa. Ciũria nyingĩ na iria mũingĩ ũrakorwo ũkĩũria nĩkĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩkĩenda kwenjerera thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ na ĩkorwo ĩkĩenda gwaka thingira wa iregi, gũkĩririkanagwo atĩ mĩtitũ mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩenjererwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire gũkũ mũingĩ ũgĩkwa kwabota nĩ mbeca cia mũingĩ irenda gũkorwo ikĩbũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ witangi wa mbeca nĩgetha cioneke harĩa igũthiĩra. Reke njuge ona kũringana na ũguo thirikari ĩrona ĩgĩaka na kũu mĩtitũ-inĩ kana kuona marakangia kũndũ kwĩ risk na mũtũrĩre wa andũ, bata wake nĩ ake nĩgetha ume na kĩrĩa aruma nakĩo. Koguo thirikari tu tiga no gwitanga mbeca hatirĩ na ũndũ, nĩ mĩgũnda ya thirikari na nĩo marathiĩ gwaka na ĩmwe makoya mĩgũnda ya thirikari ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩaka mũtitũ mbere nĩ angĩatete raia. Ota kĩama kĩa Green Belt Movement mũingĩ nĩ ugĩte gũtiagĩrĩire thingira wa iregi gũkorwo ũgĩakwo thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ gũkũ ũkiuga kwĩna bata gũkorwo gũgĩethwo mũgũnda kuona mĩtitũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmateithia na njĩra nene. Thirikari kĩrĩa ĩnakĩo thirikari kĩrĩa ĩnakĩo nĩ ũitangi wa mbeca na matirenda mbeca ici makorwo mategũcitanga ũguo tondũ nĩ maramenya kĩrĩa mararĩa. Ũguo rĩrĩa maraheana contract cia mĩako ĩyo maraka kũu mĩtitũ-inĩ thĩinĩ marakorwo makĩmenya nĩ kũ risk mara risk mĩtũrĩre ya andũ, magacoka makamenya harĩ kĩrĩa gĩothe maraita hena percentage ĩrĩa marekĩra mĩhuko yao, ũguo matingĩaga kũingĩra kuo kĩna kĩthũri nĩketha marĩe. Thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka ĩyo nĩ ĩkeheria maũndũ macio mothe tondũ mĩtitũ nĩ ya thirikari na thirikari nĩ ithuĩ, ti acio acio no gũthurwo mathurĩtwo maikare hau gwa kahinda kanini, megũcoka meke atĩa? Mengute no thikũ nini matwengute. Nĩ tũrarigwo mĩkawa ĩratwarwo thĩinĩ wa forest gwĩka atĩa tondũ ona mĩkawa ĩrĩa tũnayo gũkũ ona gũte forest tũtirĩ tũramĩthiĩ ĩkathira, tũtirĩ tũrarĩkio, tũtirĩ tũrarĩa kũu irio cigakĩthira. FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Riboti ya Mũrĩithi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na mangĩ wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩkuo waceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karuiru mena coyi wa ithabethi. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwani na thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 277 hash. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwani na thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 277 hash. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent, mweri wĩ kona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera Maĩ Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra star 531 hash o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra star 531 hash ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca. Ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 414 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Yosia Moruna Okonoi Mokonoi. Njiarĩirwo Mũrang'a na ndĩ wa Singũmatha, ndirĩ ndona ndadi ona ndiũĩ ũrĩa aragia. Mami ndarĩ ahiko ndũingiuga nĩ ndigano, kana baba gĩkuo ndũingiuga nĩ wa ndigwa. No kĩrĩa nyendeire mami ndarĩire bĩa, ona kwaritũ andeciririe kũnduta itairĩtu arĩu moyo kũrĩa bĩa, na gũthiĩ mũgithio ciao nĩ kwarana. Undikaerikana aroka atĩa? Iko chocho sana Moruna. Mami athiĩ korĩnji tondũ arĩ wa kanitha, kĩonana na mwanake wetuĩte ndungata, akĩmwĩra rĩtwa rĩake tagwo Ithaka, akĩmwĩtĩkĩra no amũtue Rebeka. No kĩrĩa nyendeire mami ndarĩire bĩa, ona kwaritũ andeciririe kũnduta itairĩtu arĩu moyo kũrĩa bĩa, na gũthiĩ mũgithio ciao nĩ kwarana. Mwasi wa wĩteithie Sultani mwenyewe ndio Malaysia. Wakotana thira ndume kĩmerio theri, kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mathĩna ma mami. Gũciarĩra riko tene warĩ mũgiro, akĩingatwo mũciĩ na nda ya mĩeri 3. No kĩrĩa nyendeire mami ndarĩire bĩa, ona kwaritũ andeciririe kũnduta itairĩtu arĩu moyo kũrĩa bĩa, na gũthiĩ mũgithio ciao nĩ kwarana. Ndũkamũthingate nĩ gũciarĩra mũciĩ amba wĩcokere ndũĩ kĩrĩa ararera tondũ no gũkorwo ararera juthubwa wahonokia itũra igima kwagĩa ng'aragu no kĩrĩa nyendeire mami ndarĩire bĩa ona kwaritũha ndeciririe kũnduta itairĩtu arĩu moyo kũrĩa bĩa na gũthiĩ mũgithi irio ciao nĩ kwarana. Julius Wanyuguto ya Mombatha ya Mombasa village ciana icio ũrarera ũgĩthĩnĩkaga nacio ũkĩnyũrũragio tondũ wĩ cingũmatha wĩhe hinya tondũ ndadi wacio nĩ Ngai harĩ ũmwe ũgatũma moige wĩ mũrathime no kĩrĩa nyendeire mami ndarĩire bĩa ona kwaritũha ndeciririe kũnduta itairĩtu arĩu moyo kũrĩa bĩa na gũthiĩ mũgithi irio ciao nĩ kwarana. Ajai wa gĩciko ngatho kwĩ mamu wanyu ndarĩire bĩa ũkĩhũragĩrwo ngitano. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM ceceni hakuhĩ nawe. thene tũtiremeshe tũtũmĩoke twĩna wendani na ĩtũkie mũciĩ wa Yesu Maria mena Yosefu andũ thene tũtiremeshe tũtũmĩoke twĩna wendani na ĩtũkie mũciĩ wa Yesu Maria mena Yosefu. Atongoria thena athani Tũgũma njega nĩyerirwo Atongoria thena athani Tũgũma njega nĩyerirwo Andũ thene tũtiremeshe tũtũmĩoke twĩna wendani na ĩtũkie mũciĩ wa Yesu Maria mena Yosefu andũ thene tũtiremeshe tũtũmĩoke twĩna wendani na ĩtũkie mũciĩ wa Yesu Maria mena Yosefu. Rũru narwo rũnjaganjao. Oh yes, etagwo rĩu no nĩ arĩkũ nĩ arĩkũ maraina haha? Ona ti rũrĩku rũrũ rwĩmbo ti rũrĩku? Aciaritheremia iroru andũ thene tũtiremeshe tũtũmĩoke twĩna wendani na ĩtũkie mũciĩ wa Yesu Maria mena Yosefu andũ thene tũtiremeshe tũtũmĩoke twĩna wendani na ĩtũkie mũciĩ wa Yesu Maria mena Yosefu. Very nice. Tagwo Afande Keiru. Tagwo Afande Keiru ni muskali mwimbi. Angĩkorwo he mũndũ njũĩ ũraikũrũkania na rwĩmbo rũu nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Njagone. Na mwarimũ kĩhato me kũrĩa mwena wa Gatiainĩ. Ndakwĩra no tũrĩmũbunga. Na ndakwĩra tondũ no tũrĩmũbunga. Hiyo ni penalty. Ĩyo nĩ penalty. Ah, ni free kick. Mbona goalkeeper wenu anataka kutuulia nani? Kutuulia Brian. Yeah. Biumo. Bumo. Niki haya ya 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 ya. Nĩgũcoka. Thank you Jesus. Hey, ruya araikia moko nĩ maki. Goalkeeper heo red card hau hau. Hapo kwa hapo. Rĩu mwathani nĩ atĩa? Tũtimurie no tũrĩmo. Tũtimurie no tũrĩmo. Nona ng'ang'a. Nĩ ng'ang'a. Nĩ ng'ang'a gwĩcokeria ngatho. We ng'ang'a. We. Ng'ang'a mũthuri. Ithe wa Njoroge. Mũthuri. Ai eko. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩ mũthuri wa ndaraigua. Ũka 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 ĩkĩra ĩkĩra ici. Ĩkĩra kĩrĩa. Atĩrĩrĩ. Oh, kekĩrĩte thauti. Ngwĩciria ĩkĩrĩte thauti. Ya gwĩka atĩ. Iya. We mũthuri. Hi ng'ang'a ndakwĩra anga ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Wa Njoroge. Wa Njoroge. Atĩrĩrĩ. Mũthuri. Kaĩ ũgũgĩkena ũguo. Nĩkĩo wenda gũtũragĩra mũthuri o rĩndĩ wĩna mĩaka mĩingĩ. Atĩrĩrĩ. What is wrong with you people? Nĩ mũthire mũkire gũthaka na mũkire mbara. Imagine mũthuri ũrĩa matindaga makiuga atĩ nĩ mũkũrũ ena mĩaka mĩingĩ. Nĩ akũrire na nda nene ndarahota wĩra. Nĩ mũzae. Nginya mũndũ ũgwĩtwo Maresca nĩ arakara. Na ũmenye ĩyo yuma attempt ya kerĩ. Yes, by the way, within the 2 minutes. Yes. Aya horera nĩ ithuĩ twĩ nao. Rĩu rĩ mũranyi mũkũnyitĩrwo nũ rĩu? Rĩu ndegũkĩruta a sacrifice mũndũ ũmwe. A sacrifice rĩrĩ kamwana gaka Estivao nĩgetha akĩingĩrie goalkeeper. Aingĩrie goalkeeper. Gũtiagaga ũguo nĩ gũthiaga ũguo. Robert Sanchez. Mũbundithiei mũbundithiei ũrĩa mũndũ andiraga na ma striker. No ngĩrora rĩ. Nĩ amũcokia. Nĩ acabu. Nĩ acabu nĩgetha mũthaki ũmwe gatagatĩ aume. Na akĩruta rĩu aruta winga. Ndĩramenya ũrĩa eka rĩu nĩ mũthako wa pata potea. Aruta winga nĩgetha akĩhote gũgĩcokia. Aingĩrie goalkeeper. No ũkĩmenye kĩndũ kĩmwe rĩ kĩho rĩ Nĩ atĩ Manchester United Manchester nĩ yonekana nĩ hũtu. Na ũmenye kwĩna ũmenye nĩ kũroira. Ĩĩ nĩ kwĩna mbura. Tuna gĩcumati kĩa mbura. Gĩcumati kĩa mbura rĩ. Manchester ĩyo nĩ yonekana nĩ yahũta. Itikũhũta. Ĩĩ nĩ kũmenya. Kũmenya. No ng'ang'a tũkĩaria ũhoro wa ma rĩ, ona tũkĩrĩ o macambĩki ma United rĩ, nyota twĩ naguo tondũ ngucanio ya gatano tũraigĩrĩra ũmũthĩ. Ndakwĩra. Na tũramathana rĩ. Tũtikaire wega. Substantial tũngĩtĩa naguo mbere wa andũ. Twĩ raini-inĩ cia Isiolo. Wajia kũrĩa no kũndũ tũroka Kanairo. Tũroka Kanairo. Nĩ kũndũ kũmũ. No ũrĩa tũthakĩte gũkinyĩria hau ndagĩka icio ithathatũ rĩ, cia mbere. Nĩ tũhutĩtie properly. Nĩ muonania nĩ tũroka. Amorimu ngucanio ĩno nĩ yonania atĩrĩrĩ. Intentions ciake. No nginya by fire by force. Yes. Nĩ yonania ndarabutwo wĩra nĩ tondũ wa imwana. Atĩrĩrĩ, na Maguire nĩ arararamĩka penalty ĩyo nĩkĩ ĩtanauma? Mathaa maingĩ. Ndarigwo atĩrĩrĩ, penalty ĩyo nĩkĩ ĩtanauma? Auma nja. Amũgĩra nja wa 18. Oh, amũgĩra nja wa 18. Nĩngwendete hutio ĩ penalty nĩgetha tũheane itĩo. No na ngamenya. Na ngamenya. Tũtige kũmenyana na kũu tũramenyerana na andũ aya a mburu. Champions. Akĩmenya mũtindĩkanwo. Tuone nĩ tũkũũrora mũnene. Ndio haha. No mũtikakĩriganĩrwo atĩ ndĩ. Wabatara tũmaĩ ũnjĩre. Nĩngũkũbanga. Wĩna tuo. Tũramamenya mũno. Maithĩte cia Arsenal. No tunawajua kwa vilemba. Sawa sawa, reke twambe tũgĩtindĩke mwena ũyũ. Sawa sawa. Ithe wa Njoroge ndangenia. Araria ũhoro wa ma. Nĩ mũrata wakwa nĩ ngwĩraga thiri cia ngoro. We onawe ũkĩonera ũguo rĩ. Angenia tondũ rĩu. Ndagĩka icio cia mbere rĩ. Nĩ ũrona nĩ tũramenya kũũbanga. Nĩ mũraũcaria. Ndakwa nĩ ĩgũka. Nĩ inanusia kwa umbali. Ũyũ mũthenya no nginya arĩbunga. Ũyũ biumo wanyu ũyũ rĩ. Na ũrĩa ona Benjamin ithe ndakĩrĩ o harĩa mũkĩmwĩta atĩ haezi score. Ati siezi score. No kaĩ mũririkane atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩno ya Kenya rĩ, timu ya Kenya yathũkaga yakorwo ĩ andũ 10. O yageraga mabu matunyũkithio ũmwe. Ĩyo nĩ kona mwathani Ngai. No game ĩhihire andũ ĩ. Nĩ mũkuona mathĩna maingĩ. No rĩu rĩ tũkĩamba kana kona ĩyo yambe ĩkĩringwo tafadhali tũgĩcoke tũmenyithie mũthikĩrĩria ũrĩa rũciũ maũndũ mebangĩte kũrĩa Japan. Nĩgetha tume ai eya. Hi wewe karibu tutangaze mpira. Aya no tũrĩbu. Aya no tũrĩbu. Ai! Andũ a Ngai reke ndĩmwĩre icio ciothe mũraigua ai ai. Gũkũ no tũrĩbunga tafadhali. Nĩ timu ya Chelsea ĩkĩonio ũgwati. Ũgwati ũrĩa wĩ mbere itũ. Chelsea nĩ monire rũkũngũ. Nĩ maro tũhana ta twĩrĩ andũ twendi mwĩna mburu ĩno yanyu mũhana ta mũrĩ mũgwanja. Kidogo kidogo mtatusamehea. Icio njono rĩ tũtuonete ngucanio icio cia mbere inya. Nĩ mũgũtũhe simu. Kaĩ tũkaumĩrĩra kũ ithuĩ mwathani. Nĩ gũgũthũka nĩ gũgakorwo gũthũkanĩte. Kaĩ tũkaumĩrĩra kũ. No rĩu rĩ. Na nĩguo gũkĩ. Rĩu marĩ twambe tũhũre kona ĩrĩa kana. Tambei mũhũre kona. Twambe tũhũre kona. Ĩyo kona ĩyo. Terera. No ririkana ĩno nĩ game ya Chelsea Menard ĩyo. Amad. Sawa tumĩrĩrie andũ a Ngai. Ngai mwega. Akwa nĩ gacikire no rĩu tũkirie kumũrũrũka na ndagĩka 20 ciũkĩte. No in the meantime rũciũ kũrĩa mwena wa Tokyo Japan nĩguo macindano maya ma thĩ ma mahenya magakorwo magĩtirihwo. Tũrore kũrĩa a Kenya magakorwo makĩgeria kwĩgarĩkĩra ndagĩka cia mũthia kana cia rara salama. Na no twĩbunga gũkũ no twĩbunga Old Trafford tũrauma wa mburu. Tũgakorwo na final ya 800 meters mwena wa airĩtu na tũkũririkanĩtie mũthikĩrĩria twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mary Moraa, twĩna Sarah Moraa na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lilian Odira. Tũtingĩaga hau ngoga igĩrĩ narĩ. Mangĩbanga ũrĩa Kipyegon na Chebet mebangire ũmũthĩ na Agnes Ngetich, rũciũ tũtingĩaga ngoga ona ingĩ igĩrĩ ũguo tafadhali. Mwathani agatũririkana na njĩra nene mwena ũcio. Na kwĩna final ya 5000 meters mwena wa arume, ũkĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Matthew Kipchumba Kipsang arĩ owe tu wa mũmũra ote kũgata tigiti wa final mũthenya wa ira. Koguo nĩ tũgakorwo tũgĩtarajia onake akorwo akĩgiginyana kidogo kidogo atũhe onarĩ fedha akorwo ti ya rũthuku na agĩteithĩka mũno sana atũnengererie ngoga ya thahabu nĩ tũgacokia ngatho. Kuma hau hena kaũndũ karerĩka gekĩka ihenya rĩa 4 rĩa relay Rĩa mita 4 by 400. Nĩ mũndũ ũmwe akoya agathiũrũka kĩharo agakanengera kamũtĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ marĩana. Arũme a Kenya, timu ĩrĩa yatuĩkire disqualified nĩ kũrĩ nĩ gũtuĩka nĩ maneanĩrĩria kamũtĩ kau na nĩ mahũthĩra guoko kũrĩa gũtabatiĩ. Timu ĩyo ĩgĩkorwo ĩkĩdisqualify ona thengia wa gũkorwo marĩkĩtie marĩ a kerĩ na magakata tigiti wa finals. Kwĩna fununu nĩ tũcoketio thĩinĩ wa final ya ihenya rĩu. Na ona ũngĩrora thĩinĩ wa website ya Tokyo ya champion, he na mũthuri ũgwĩtwo Ferguson is in the building, no gacai gake arakunda. Na Kwĩna baridi. Na angĩkorwo Hey, mũthuri ũcio nĩ mũkenu, arakenera Mzae tũkĩona thĩna mũno. Nĩ Mũthuri mũkenu, ũcio. nĩ mũkenu, no nginya akorwo e mũkenu. Kĩharo nĩ gĩathirire mbĩa gĩkĩ rĩu thutha ũyũ, no nginya akorwo e mũkenu. So ateng'eri aitũ a Kenya matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Ferdinand Omanyala maya gũkorwo me thĩinĩ wa final ya mũthenya wa rũciũ, magĩtũngana o rĩngĩ na njamba cia USA, arĩa matũnganĩte nao thĩinĩ wa gwetha tigiti wa final wa ihenya rĩrĩ. Na angĩkorwo nĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthiĩ ũguo kũratuĩka nĩ tũgakorwo twĩ final-inĩ ĩyo, that means nĩyo ihenya rĩa mũthia ritũ rĩa bũrũri tũgakorwo tũgĩtungata twĩna Kenya. Koguo 4 by 400 meters relay. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ kuga tũrĩ ona mweke wa gũkorwo tũkĩhetũka ona Ĩĩ, na tũkĩmatha ngoga makĩria tondũ tukuona ta igakorwo igĩthirĩra harĩa ha 800 meters ya airĩtu, no rĩu twaingĩrĩra final ya 4 by 400, ririkana tũgĩqualify tũkire namba 2 thutha wa USA. Koguo tũrĩ ona gatĩna kangĩ ga gũtwarana na USA, tũkĩmonia sisi bado sio wachache. Tũrĩ o kuo na twakĩingĩra onaho tũgakorwo tũgĩkĩmatha ngoga. Mũndũ ũgwĩtwo Kipsang, Kipchumba, 5000 meters ya anake, onake tũragĩtanya agagĩkorwo agĩka kaũndũ nĩgetha tuone ũrĩa tũgatiriha macindano macio. Na nĩ ndĩrona nĩ tũgũkinyia itanya ritũ rĩa gũkorwo tũkĩmahinga na mendo cigana. In fact ndatanyaga 10, ngĩĩra Na na already tambe ũnjĩre nĩ atĩrĩrĩ, tũkĩgũthĩte mũgũre. ho. So ihenya rĩrĩ rĩ rĩgacokerwo o timu ya Kenya na USA peke yake? Nĩ gũcokera kana nĩ tũthiĩ final nao? Ĩĩ, nĩguo Kana nĩ tũ-qualify, nĩ tũthiĩ qualification rĩngĩ nao nĩgetha tũingĩre final, kana rĩgũcokerwo thaa cigana nĩgetha final ĩgateng'erwo rũciũ thaa 8? Oh. Okay. Hiyo ndio kizungumkuti yenye iko gũconfirmwo kana tũracokera o ithuĩ na USA nĩgetha, no USA nĩ maqualifyĩte, ithuĩ tũgĩtuĩka nĩo matũhĩngĩcire nĩgetha tũremwo kũneana tũmĩtĩ ũrĩa gũbatiĩ gũbatiĩ. Rĩu Zambia nĩyo ya disqualify? Ihenya-inĩ rĩrĩ matirĩ matigakorwo makĩingĩra. Ndona ta Zambia yatuĩka disqualified. Ta reke ngũrorere, tondũ angĩkorwo nĩguo ndĩrona rĩ, Angĩkorwo nĩ twaingĩra rĩ. Ndikana nĩ gĩthũngũ kĩrandigithia Kenya. Ah, rĩu nĩ atĩa mũrakiuga? Asante sana Baba Njoroge. Baba Njoroge nĩ aratũiga kuo. Twamba gũkuĩrwo maũndũ nĩ gũkũ Tokyo. Mwathani. Nũ watũbungĩra mbaũ ĩno, Baba Njoroge? Ngai wauga njonorwo mbere ya Oi, tugire tugire ona mũngĩkĩra jezi cia team nĩ Bruno. Nĩ Bruno. Kana nũ watũbungĩra mbaũ ya mbere? Eh, Jesus. Nĩ Bruno. Kana nĩ gwĩbunga mwebunga? Ĩyo ĩyo. Nĩ gwĩbunga mwebunga kana nĩ namna gani? Mungu wa Manchester, Mungu wa Manchester. Bruno Fernandes. Iko ndani nĩ Bruno. Aca. Kaina nĩ ĩrarorwo. Auma ĩyo nĩ off. Ah, horera. Ĩyo nĩ offside. Horera Ĩyo tuone. nĩ offside, tondũ rĩrĩ, ta mĩrore, rora guoko kwĩha. No kũgũrũ kwa mũndũ kwa defender ũyũ wanyu namba 23 gũkĩrĩ onside. Aca, kayatiga kũrorwo. Ah, mũtingĩtũiya. Mũtingĩtũ we mũtingĩtũiya. Woi, mũtingĩtũiya. Hakĩrĩ na defender wĩ mbere wa kĩrĩa mũbira ũcio ũkĩringwo pass ĩyo ya henda. Ngai tũiguĩre tha. Mwathani, ta tiga tuone kana nĩ ĩgũkindĩrwo. Jehova. Nĩ yakindĩrwo. O ũrĩa wamarora o we Jehova nowe wahe andũ aya kamweke. Bruno, nakwambia Bruno Fernandes mupochogizi huyu. Ke tweterere. Oi, mwathani, ndũgagĩtũimithie narĩ na nĩguo twagĩkorwo twakena. Reke Aya, tweterere. VAR. Anyway, rĩu nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, mũgũre. Aya, VAR. Ihenya rĩrĩ rĩ, Ndingĩigua kĩndũ thaa ici. Ai. Atĩ Kenya USA to rerun 4 by 4 relay races for a chance in quarter in final after Zambia was disqualified. Oh. Zambia was disqualified Tondũ menye twarĩkĩte tũrĩ a kerĩ. for baton exchange violation. Winner to join other 8. Ĩni ndikwĩrire nĩ Kenya na USA megũcindana. Timu cia Kenya na USA nĩcio cigũkorwo cigĩcindana. Ĩyo nĩ betha na no tuĩke na thahabu, by the way. Aca, no rĩu rĩ, tũkũhota USA? Ah, ni sisi na wao hapa kwa hapa. Eh? Ĩĩ, ona Tũkũhota Chelsea USA? ona ithuĩ Chelsea tũtikuga no tũke atĩ. Eh. No ndakwĩra kaĩ VAR gĩkaruta riboti. Ah, twĩke atĩrĩrĩ mũgũre. Hi. Tũthikĩrĩrie rũrũ kamũira tuonete VAR. Na VAR please tuheshimiane. Rũrũ- Chani chani VAR nĩ twatuĩkire arata mũno. Rĩu nĩkĩ ng'ang'a agĩthungũkirie Aramio ũguo? gũikara. Arathiĩ akĩhoya. Woo, nĩ akinderwo. Thank you Jesus. Ah, Ĩ kaĩ kũrĩkĩagĩra atĩa gũkũ? Ah. Tũtangĩka kwandũka nginya thaa 4. Ndirĩ ũru, ndĩrenda tũrĩkangie mũgĩkũnjoke njinũke. Anyway, 072 1-0 1-0 Bruno Fernandes dakika ya 14 Manchester wanaongoza nyumbani, uga wa nyumbani Haya Old basi, Trafford. hatuna la kusema sisi Usitupe kama Chelsea. attitude sisi. Rĩu mwa mwathani twahũrwo haha tũkũrora nako. Haya, nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 13. Na no mwago mwago mũtheri. Nĩgũcereire aramia hema Wĩharamĩrie andũ a hema yaku wega, ũtambũrũkie matama ma cikaro ciaku. Ĩyambĩrĩro ya hema yaku wega, onacio irio ciayo cikindĩre wega. Gatarĩ mwana ũtũire anyũrũragia, ĩtagwo thata tendo ya rũa rwa kũrũmwo. Ndũkĩine rũrũ na ũine na mũkũngũiyo, tondũ Jehova nĩakũririkanĩte. Rũciaro rwaku rũkũgĩa o ta njata, rũhurunjũke mwena wa ũrĩo na wa ũmotho. Nĩguo Jehova Ngai waku arakwĩra, o ũcio ũtũire arĩ mũkũiguĩri tha. Ngai aroiga Wĩharamĩrie andũ a hema yaku wega, ũtambũrũkie matama ma cikaro ciaku. Ĩyambĩrĩro ya hema yaku wega, onacio irio ciayo cikindĩre wega. Irĩma nĩ ikera ithũngũrithamio, no mĩtugĩre ĩrĩa tũtugaga nayo. Gũtirĩ hĩndĩ ĩkeherio harĩ we, ĩgũgĩtũũra ĩtwaranaga nawe. Kĩrĩkanĩro kĩega gĩake kĩa ũiguithanio, gũtirĩ hĩndĩ gĩkera harĩ we. Tondũ gũtũũra ũhandĩtwo wega-inĩ wake, kũhinyĩrĩria gũikare haraya nawe. Wĩharamĩrie andũ a hema yaku wega, ũtambũrũkie matama ma cikaro ciaku. Ĩyambĩrĩro ya hema yaku wega, onacio irio ciayo cikindĩre wega. Araramia mĩhaka yaku, Ngai nĩaroka nĩagũcereire. Ũtakurucu nĩwe ũgũgũthiĩ mbere, hema na ithũngũri cigakwaraganĩrie. Mĩrango ya icango nĩakunangithĩrie, mĩgĩko ya igera kunangithĩrie icunjĩ. Menya wĩtigĩre tondũ ndũgaconoka, ndũkaigue thoni tondũ ndũgaconorithio. Kana nyararithio kinya tene na tene, nĩ niĩ Jehova na gũtirĩ na ũngĩ. Wĩharamĩrie andũ a hema yaku wega, ũtambũrũkie matama ma cikaro ciaku. Ĩyambĩrĩro ya hema yaku wega, onacio irio ciayo cikindĩre wega. Wĩharamĩrie andũ a hema yaku wega, ũtambũrũkie matama ma cikaro ciaku. Ĩyambĩrĩro ya hema yaku wega, onacio irio ciayo cikindĩre wega. Hey, kũndũ gũkũ pressure ndĩra haishuki bwana. Aya, Pressure mumetoa mpaka nani mshambulizi wenu wa kifaa chenu nini Cole Palmer, mbona mnamtoa? Nĩ mistake ya mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe agatũma mistake icio cienyu ciothe. Just a mistake ya Cole Palmer na nĩguo amwethagira bao. Reke ngwĩre goalkeeper, mistake ya goalkeeper rĩ. Mistake ya goalkeeper ũmwe tu no ĩtũme maũndũ mathũke maingĩ mũno. Rĩu nĩ mwarehe mũndũ gwĩtwo Adri Santos. One mistake rĩu nĩgetha oke gwĩka ũhoro wa kũimbaimbia defense. Arageria gũkorwo agĩka atĩ akĩeheria kĩndũ gĩgwĩtwo yani tutawapeleka na mucoke online. By the way, mafansi ma Chelsea marĩa megũtindĩte magĩtwandĩkĩra murudi online muache kutusumbua. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamau Lanet. Nimesalimika sana. Mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ atũthikĩrĩria. Hena rĩrĩ, hena mũtumia ũtwendete ũtũthikagĩrĩria hĩndĩ ciothe tagwo Mama Sare. Mama Sare. Mama Sare twatũraga nao kũrĩa gwitũ Kaimbaga mĩtĩ kitambo ya kitambo. Rĩu nĩ arenda ndĩmũgeithĩrie atumia arata ake atigire mwena ũrĩa wa Kaimbaga. Matongoretio nĩ wa Bethi mwenyewe, nyina wa Mĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa Mĩrĩ wa Kĩmotho, wa Steve. By the way, wa Steve nĩ sweetheart wa Ngahĩha. Yes. Wa Steve nĩ indo cia Ngahĩha. Nĩ indo cia Ngahĩha na nyina wa Njeri wa Chege wa Gatu. Wote wasalimike sana. Salimike wote. Twakena Mama Sare nĩ gũtũthikagĩrĩria indo ciothe na Ngai agũtũũria matukũ maingĩ mama, tunakupenda sana. Na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Sare sana. Rafiki changu wa nursery school. Kũrĩa Kaimbaga primary school. Kabisa. Na ũkĩgĩa na ũtukũ mwega Mama Sare. Niĩ na niĩ ngĩũka rĩ, ndĩkwĩrire ndĩraneirwo ngeithi. Ndaneirwo ngeithi. He kanda ihũragia ngari handũ hegwĩtwo Kĩnamba. Ĩtagwo Gathiga. Gathiga. Gathiga rĩ. Yes. Gathiga ndĩ wanu ũguo rĩ. Gathiga rĩ kĩndũ 6. Ĩndĩ standard 1. Gathiga rĩ standard 6. Na Gathiga akoragwo harĩa Kĩnamba. Harĩa aihũragia ngari cia niukiria hau ũguo. Ngĩũka aranjĩra atĩrĩrĩ, wakinya kũrĩa ũmageithie. Nĩ twakĩgeithĩka mũno sana. No mere atĩrĩrĩ, he barabara by the way ndĩrakũria nĩ njũĩ mũgĩkũnjo nĩ amĩũĩ. Barabara ya HKK, tũmĩtaga barabara ya HKK. Ndũmĩũĩ? Yumĩte ha nginya ha? Yumĩte Kĩnamba ha thibitarĩ-inĩ. Ĩgatuĩkia ũguo ta ĩrathiĩ ĩthiĩte straight ta ĩrathiĩ Nyakĩambi primary. Yeah. Wĩ barabara ĩyo? Ndĩmĩũĩ mũno. Gathiga aranjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩrakorire ĩhande marigũ. Aya. Mũratuĩkire andũ a Kĩnangũbu ona inyuĩ. Ĩhandĩtwo marigũ wega biũ. Kĩnangũbu marigũ marutĩte mĩramba kũ. Ngai na nĩ mahandaga magiri. Marutĩte mori cia marigũ kũ. Nĩ mahandaga magiri. Kĩnangũbu na Kĩnangũbu gũtikũraga marigũ. Rĩu ndĩragĩkwĩra. Tũgũcimatha. Ndĩragĩkwĩra nginya kĩrĩa hau rĩ. Kuma harĩa thibitarĩ-inĩ ndũana ndũĩ thibitarĩ-inĩ nĩ hekĩrirwo rami. Wauma rĩu rami rĩ. Rĩu hau gabarabara kau gathiĩte nĩ gabara straight. Ndĩkoĩ mũno. Ũguo. Na hau nĩho haendwo andũ a igwa. Exactly. Kwĩ mbarĩ ya yorĩa ya Ngatia ĩna hau. He mũthuri wĩtagwo rĩrĩ. He mũtumia twetaga nyina wa mũrĩithi. Hau. Na hau. Na kwa mbarĩ ya KK kwa Mr. Kinyua, mwarimũ wetagwo Mr. Kinyua hau ũguo. So hau rĩ hakĩhandĩtwo kĩ? Haihũrĩte kĩrĩa mĩramba na nĩ mĩnyitu. Ciĩtagwo mori. Na nĩ mĩnyitu by the way. Nĩ mĩnyitu. Ti atĩ nĩ kĩ. Nĩ mĩnyitu rĩu rĩ, marakĩnjĩra rĩu atĩ kũndũ kũu ti kwega ona hanini. Na nĩma wakĩrora barabara rĩ, ti njega. Kũu nĩ Laikipia. Nĩ Laikipia what? Laikipia West kũrĩa kwa mũciĩ gwĩtwo Joshua Irũngũ. Joshua Irũngũ. Na MP wa kũu nũ? Etagwo Wachira Karani. Wachira Karani ndagĩkinyĩrio ndeto andũ marakĩhanda atĩa mori. Wachita mori. Nĩ acigua ciĩtagwo mori cia marigũ. Mori cia marigũ iragĩka atĩa barabara? Kĩu kĩhandagwo rĩ, gĩtagwo mori. By the way, irigũ rĩ, irigũ rĩ rũgano rwega mũno Gĩkũyũ-inĩ, nĩ rĩrĩ rũgano rwega mũno. Tondũ irigũ rĩamenyagĩrĩrwo ta rĩrĩ, rĩamenyagĩrĩrwo ta mũtumia. Na rĩtiathakagwo na nĩ rĩatiragĩrĩrwo. Na harĩa rĩtirĩrĩirwo rĩaciara tondũ nĩ ũndũ wa gũkua rĩ, Rĩcuhĩte rĩ, nĩ rĩtiragĩrĩrwo rĩtikarũnde mũramba. Na ndwetĩkĩrĩtio kũgerera hau gatagatĩ ka irigũ na mũtiri. Na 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 kĩ- na kĩ- na kĩrĩa na mũtĩ ũyũ ũtirĩte, ndwagĩrĩirwo nĩ kũgerera hau gatagatĩ. Kũu nĩ kũrĩima gĩtĩo, nĩwanyita? Rĩu koguo irigũ nĩ Kana kana na irigũ nĩkĩo rĩrĩ? Nĩamenyagĩrĩrwo tondũ rĩrĩ nĩrĩo rĩareraga mwana. Mwana aciarwo rĩ, harĩa agatigĩra kuonga rĩ, atanukagĩrwo kĩ? Irigũ. Ndanuko icio cia mĩtahatũ. Ithuĩ ndũigua ndanuko cia mĩtahatũ? Nĩ irigũ rĩu nĩrĩo rĩatanukagĩrwo mwana, mũtumia agatanuka, akoya kamondora wega, akahe kĩ? Akanengera mũriũ kana mwarĩ. Akanengera kana. Koguo irio icio nĩcio ciareraga mwana, koguo nĩkĩo irigũ rĩamenyagĩrĩrwo na njĩra njega ũguo. Ona ũcoke ũke haha rĩrĩ, tondũ nĩ ngĩonete ndacio cigana ũna. Nĩkĩo irigũ rĩtagaga mĩrigo-inĩ ĩno yũkaga ĩkuĩtwo nĩ atumia. Ĩni ĩni, akĩrĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũciĩ ũcio wambĩrĩria ũthereme na kũgĩa na rũciaro. Nĩwanyita? Ĩĩ, nĩ kĩrĩra kĩrikĩru, no nĩ tũrĩ rĩrĩa Gĩkũyũ rĩ, nĩ ngũmũ prompt, nĩ ngũmũhũra mbini Atũnengererie cia marigũ, atũnengererie irigũ kĩrĩra na bata warĩo. Kĩrĩra kĩa irigũ. Ĩĩ. Ah, By very the way, nice. na ngwĩre tondũ mũgeithie mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gaburieli Thũmbĩ. Gaburieli. Gaburieli Thũmbĩ rĩ, nĩ mũthuri wa kũrĩa Nyandarua County, harĩa Mairũ Nyandaragwa constituency. Nĩ atũthikagĩrĩria na nĩ atwendete mũno. Ah, na hĩndĩ arĩ mũtari gavana ũrĩa wĩrĩgĩte kuo Kĩmemia rĩ, arĩ mũtari wake maũndũ megiĩ gĩthomo. Ona nĩ hostagwo mũno nĩ gavana gũkũ TV-inĩ na nĩ aceraga nginya gũkũ kwa Gabriel Thũmbĩ. Mũthikĩrĩria witũ, andũ aingĩ mamwĩtaga Thũmbĩ wa Mjengo kũrĩa Nyahururu. Geithĩke mũno, ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie. Na he mũtumia, by the way, kũu kwanyu kwĩna mũtumia ũraina. Aretwo rĩrĩ? Aretwo Mikelina. Aca. Harĩ ũrĩa niĩ njarĩtie nake rĩ, aretwo Mikelina. Reke rĩu. Ena rwĩmbo rwa gĩthweri rũretwo rĩrĩ, rũretwo Yeriko something. Rĩu reke ngwĩre rĩrĩ, ona weka wega-ĩ, tondũ rĩrĩ weka wega biũ, tondũ ndathiĩ ng'arua rĩ, rwĩmbo rwa kairĩtu gaka getagwo Sara Mũtu Ũtarĩ. Oh, okay. Sara Mũtu Ndũkanamakio. Ũtarĩ, nĩwona ithe by the way rĩ, arĩ mũrata wakwa tene. Nĩwona ũrĩa ũkoragwo abu ngĩgĩcoka ngiuma marima. Kana Ndauma marima rĩ, Akĩhana ta ekũriganĩra. Ĩĩ, so rĩu ndathiĩ kũrĩa, nĩwĩ rĩu macerebu ma kũndũ fulani rĩu Matirigaga. Rĩrĩa ndokire ngĩũka ngĩgeithio nĩ mũndũ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na wathiĩ tondũ nĩ njũĩ no ũkinyĩre Sara, rĩu nĩ ambatire rĩ, mwĩre nĩ ageithio nĩ classmate, mũrie Sara nũ. Ĩ Sara mũtuo ta ũcio ũraina. Ngĩamba ngĩmaka ngĩigua atĩrĩrĩ, ai kaĩ Sara mũtuo ta nĩ wana gũkũ? Ngĩmwĩra aca, thiĩ thimũ-inĩ, thiĩ YouTube ũnyonie Sara mũtuo ta ũcio. Gaka ndũraigua rwĩmbo rũu? Rĩu ngĩgĩthakĩrwo ngĩmaka. Nĩ kang'arua. Ĩni. Ithe rĩ, noigua arĩ mũrata wakwa Oh, mũno. ĩĩ. So niĩ ndabocirwo rĩu gũthiĩ kũria mũthee atĩrĩrĩ, tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ mũtuo tarĩ kaĩ mwarĩ ambĩrĩirie kũina? Ya, ciake nĩcio iraria gũkũ. Ĩ rĩu Na rĩ, na nĩ mamenyaga mũno ta rĩu rĩ, we ona no ũkorwo ndũhũraga rwĩmbo rwake gũkũ. Niĩ ona nĩ No ndĩrarũhũraga kũrĩa no rĩrĩ, no kũrĩa macinani rĩ, nĩ moĩkaine. Rĩu niĩ Ta rĩu mũtumia wĩtagwo, he madamu wĩtagwo Anne Mũtana kũrĩa gwitũ Njororoko, e ngumo mũno mũno mũno. No na gũkũ rĩu na gũkũ ithuĩ ndũĩ nĩ tũkwaga kũmũmenya, no kũrĩa mamũtambũraga mũno. Kũrĩa Na madamu ũngĩ wĩtagwo Grace Manyara. On that note, no nĩ mũkĩoine na Obadia Gacanja? Ĩĩ, Obadia nĩ OJ. mũrata wakwa mũno. OJ. Ona mama wao rĩ, mama wao nĩ tũriganĩtie mũgũnda nake. Angĩmwĩta AS mama wao, mama ũrĩa mũkũrũ wake, tũriganĩtie mũgũnda, etagwo Gĩthũngũri. Oh, Yes, good. yes. Na nĩ mwakĩgeithio, mwageithio nĩ rĩrĩ mũthuri wĩtagwo Job Igariũra. Job Igariũra anjĩra ndĩmũgeithie mũno, ndĩmũgeithĩrie mũthuri wĩtagwo Njirũ Njogu na Kĩnyua Kamirũ na Jeff, othe me kũndũ gũgwĩtwo Kĩangwacĩ. Kĩangwacĩ. Na akĩgeithĩke mũno mũthuri ũyũ, nĩ mũthuri mwega, asalimike sana rĩu. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, mũtanoimĩra, Chelsea no ĩhote gwĩka ũrĩa yekire mwaka wa 2012? Ah, nĩ aremerere. Already Hĩndĩ ya tũrĩ kĩrĩa. Hĩndĩ ya Tumegongwo kĩrĩa. already. Ona nĩ ĩroka ĩngĩ Ĩyo kidogo bao ya kidogo gatatũ. Kidogo Oi, ĩĩ, wako vibaya. Ũmũthĩ rĩ. Mathĩna marĩa tũragerera. Na nĩ Mathĩna maroni mathĩna macio rĩ, maragererwo nĩ Chelsea rĩ, No mo andũ aingĩ tũragerera gũkũ mũhuro wa riũa. Gũthiĩ by the way nĩ ũyũ ũtũro. Ĩĩ. Ũtũro nĩ bani mũno. Ah, mũritũ Hĩndĩ ĩrĩa we he mũndũ ũrarĩrio nĩ kwaga mwana, harĩ ũngĩ ũrarĩrio nĩ mwana wake kũrwara, harĩ ũngĩ ũrarĩrio nĩ kwaga school fees, harĩ ũngĩ ũrarĩrio nĩ mwana wake gwĩka atĩa, kũhurũka. Koguo rĩ, Na hena mũtumia ũracaya nĩ mũriũ gũtuĩka kĩrĩa atuĩkĩte Nĩnyita. kĩndũ Na kũrĩ gĩtarĩ mũndũ ũroria kĩrĩ. atĩrĩrĩ, korwo no ũngĩ ũmwe tu nyonage gũkũ agĩthiũrũrũka mũrĩu akiugaga Tamaka! akiuga ndĩ wa mũgũre, akiuga mũrũ wa mũgũre nĩwe ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo Akĩyata we kũu. nawe rĩ ũraraga kanitha-inĩ ũkĩhoya atĩ mũgwererio rebi ĩno. Mũgĩe na ihinda rĩega mũgĩkũnjo na tũgĩcemania na mũthikĩrĩria mũthenya wa jumaine kĩroko gĩa tene nĩguo, na mũkĩgĩe na ihinda rĩega. Niĩ njĩtagwo na nĩ ũngenetie mũno, nĩ ũngenetie mũno we passionally ĩĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩpromote rwĩmbo rwakwa. By the way, ndĩna rwĩmbo rwerũ rũretwo Mũmbi. I have a new song, ndĩna rwĩmbo rũretwo Mũmbi. Koguo mũgũre no ũgere YouTube-inĩ nĩ ũkũrũkora nĩ ũkũruona. Nĩ ngũrwetha. Ũrwĩrorere. Twarĩkania na Chelsea rĩ. Ĩĩ, nĩ Ta thiĩ ũruone rũretwo Mũmbi. Nĩ ngũrwĩka Niĩ atĩ. Ona kĩndũ ndekire rĩ, ndambire kũruona ona itarĩ ndĩrona ndatũmĩrwo nĩ ũrĩa rĩ, ndambire kũruona kũrĩa kĩrĩa-inĩ rũgĩtirendi kũrĩa TikTok. Rĩu ngĩcoka rĩu hau thutha nĩho ndokire ngĩmenya haiya. Ĩ, mũthee nĩ araigĩrĩire rwĩmbo. Ndĩraigĩrĩire rwĩmbo rũretwo Mũmbi. Kanjũ ĩho ĩ ya kũrĩa Manaija. Ah, nĩ endete design ĩyo mũno. Nigeria. Na nayo nĩ mũkaga wega. Design yũkaga No, no. wega na Gor Mahia boys. Ĩni. Thank you. Asante sana. Asante sana. Thank you Na very much. Tũgacemania na mũthikĩrĩria Tuesday rũcinĩ. Nĩguo. Ah, rũciũ gũtikĩrĩ gwa kanitha. Mũkĩgĩe na wikendi njega, ũtukũ mwega, Ngai amwende amũrangĩre. Na maitũ witũ arĩ o harĩa kaimbaga asalimike sana wa Bethi. Kabisa. Asante sana. Chonjo. Thĩna ũcio we wĩnaguo menyage nĩ wĩra ũgũkarutaga rĩrĩa ũgakĩrathimwo, koguo tiga gũkua ngoro, ũkĩra rĩngĩ uge no ũhote, wone Ngai ũrĩa ekaga. Ndũkanamakio nĩ arĩa maragia ũru waku, mũthĩ no akũmene, rũciũ akũinamĩrĩre. Nĩnjũĩ Ngai no arĩrehe kĩrathimo na gĩtigũikara, koguo no njetereire. Niĩ na Ngai ũrĩa hoyaga no nĩnjũĩ ihinda rĩritũ ndanagĩtuĩkanĩria, ndĩna mwĩhoko mũthenya ũmwe nĩngaumĩra nguĩte ũhotani andũ makenerere. Ndũkanamakio nĩ arĩa maragia ũru waku, mũthĩ no akũmene, rũciũ akũinamĩrĩre. Nĩnjũĩ Ngai no arĩrehe kĩrathimo na gĩtigũikara, koguo no njetereire. Mĩtheko yakwa nĩkahana ta ya Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩrathimo na mwana akĩgĩa wĩra wa kũrutaga o mũthenya atĩ nĩ mũtũrĩa kũna nĩarathimĩtwo. Ndũkanamakio nĩ arĩa maragia ũru waku, mũthĩ no akũmene, rũciũ akũinamĩrĩre. Nĩnjũĩ Ngai no arĩrehe kĩrathimo na gĩtigũikara, koguo no njetereire. Ũtũrathiaga nginya niĩ ngũkinyĩre na ndigũkua ngoro ngĩmatha ũthiũ waku nginya rĩrĩa ngahutia gĩcũrĩ gĩa gwaku, tondũ gwaku nĩkuo andũ othe methurĩire. Ndũkanamakio nĩ arĩa maragia ũru waku, mũthĩ no akũmene, rũciũ akũinamĩrĩre. Nĩnjũĩ Ngai no arĩrehe kĩrathimo na gĩtigũikara, koguo no njetereire. Na Koguo nĩ wagire nĩ ũrĩkĩndathimaga kĩrathimo gĩaku nĩkĩo niĩ bataire. Ndũkanamakio nĩ arĩa maragia ũũru waku, mũthĩ no akũmene rũciũ akũinamĩrĩre. Nĩnjũĩ Ngai no arĩrehe kĩrathimo na gĩtigũikara, koguo no njetereire. Ndũkanamakio nĩ arĩa maragia ũũru waku, mũthĩ no akũmene rũciũ akũinamĩrĩre. Nĩnjũĩ Ngai no arĩrehe kĩrathimo na gĩtigũikara, koguo no njetereire. Thank you nĩ wega mũno Sara Mututa nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rwaku rwega mũno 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 mũno. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo ndũkanamakio. Ĩĩ na nĩ ngũkwĩra ndũkanamakio nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, maũndũ marĩa mothe marĩũkaga mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, ũkamenyaga Ngai arĩ o kĩbara-inĩ, ndacokete na thutha. Aca, Ngai arĩ o kĩbara-inĩ, koguo ndũkaigue wĩna wasiwasi na ndũkaigua makĩte ona hanini. Nĩ mũthenya wa Jumamothi, ũmũthĩ nĩ tarĩki 20 mweri-inĩ wa 9 mwaka wa 2025. Ndoka nĩgetha ngũthomere imenyithia cia bata ro ũndũ ũmwe nĩ imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani. Njĩtagwo Mũgĩkũnjũ, nĩ ndakũgeithia na ngakwĩra karibu sana, tũtwarane nawe nginya tũrĩkĩrĩrie. Nĩ thaa 2 rĩu ĩna ndagĩka 7. Mũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Archbishop Waris Gitaushiri, Archbishop Waris Gitaushiri na Dithini Scooters Welfare Group na Enospokea Welfare Association maratangathĩra members arĩa marutire marĩhi ma surveyor atĩ nĩ magathiĩ mũgũnda-inĩ wao. Nĩ magathiĩ mũgũnda-inĩ wao tarĩki 20 mweri wa kana macio. Sorry, itangatho rĩu rĩ rĩkwarĩra ũmũthĩ nĩrĩo megũgĩthiaga, koguo ngwĩciria ũcio nĩ ũhoro mũthiru, ũcio nĩ ũhoro mũthiru, ũcio nĩ ũhoro mũthiru. Asante sana. Haya, rĩu reke ngũthomere imenyithia cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ mwathani. Nĩ mũkũmenyio thikũ kĩa Davidson Gathara Ngarĩ. Davidson Gathara Ngarĩ wa Kanjũrĩ, Mathĩra, Nyeri County nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani, na arĩ mũikari wa Umoja Nairobi. Ũrĩ mwana wa Tigiri Albert Ngarĩ Karoki na Rose wa Irimũ na Zipora Njeri, mũthuri wa Mũtigiri Lucy wa Ithira Gathara na Jane wa Njogo Gathara, na ithe wa Kenneth Ngarĩ, Patrick Mũrĩithi, Victor Karoki, Charles Kofusha na Rosemary wa Irimũ. Iciaro wa Catherine Mũrĩithi, Maise Karoki na Lea Kofusha. Macinwo na Mũtigaire Beatrice, Mũtigaire Mũmbi, Mũtigaire Mũnene Dan, Mũtigaire Alice, Esther Wanjĩra Kenyua, hamwe na Mũtigaire Sami Wanjirũ Gatome Gathara Gathoni, Mũtigaire Karũgũ Mũrĩmi Simon Hiũ Kona wa Njũgũ, nĩ Anko na guka wa ingĩ. Nĩ gwacemanio gwake mũciĩ Umoja na Kanjũrĩ mwerũkotwo KU Thika Road mũthenya wa gatatũ nĩ tarĩki 24 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 1 cia rũcinĩ, thutha mathiko manũmĩrĩre kwa mũciĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Davidson Gathara Ngarĩ, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Dorothy wa Njiko Gatika. Mwarimũ Dorothy wa Njiko Gatika nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa kuma kĩa Maina Maili 6. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Tegere Stephen Thiro na Milka Nyambura. Mũtumia Frederick Gatika Ngũgĩ, nyina wa Esther wa Ngarĩ, Samuel Muturi, Stephen Ngigĩ, Milka Nyambura na Hannah Nyambura. Maciarwo na Lucy Wanja, Hannah Njeri, Mũtigaire Esther Njoki, Same Thiro, Mũtigaire Sylvester Karaja, Mũtigaire Jane Wanjirũ, Mary Mũringe, David Rũru, George Karaja, Daniel Moranga, Alice Jerry na Peter Thiro. Nyaciara wa Josephine Wanjiko na Grace, Joshua Freddy, Jaden, Hannah, Injo, John, Adrian, Emma, Kariuki, Wanjirũ, Aaron na Thiro. Kũracemanio gwake Maili 6 Nakuru na karutwo Mwaci Nakuru Jumaine tarĩki 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ, ahurũkio mũgũnda-inĩ Kanyotu Farm Baraka Sumbukia Nakuru. Mwarimũ Dorothy wa Njiko Gatika, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Patrick Mwenje Njũgũna. Patrick Mwenje Njũgũna nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kumana na mũtino wa barabara. Ũyũ nĩ mũriũ wa mũtigĩrĩ Francis Njũgũna Mwenje na Lois wa Karanja. Mamu wa Kamunyinyi nĩ Teresia wa Irimũ, nĩ mũthuri wa Rosemary wa Njirũ wa Mbui, nĩ ithe wa Jason Njũgũna Mwenje, maciarwo na Simon Karanja, Peter Njoroge na atigĩrĩ Margaret wa Njirũ na Alice Muthoni. Nĩ aithio mwana Sarume Muthoni, Grace Nyambura, Annie Njeri na Esther wa Mũhu. Nĩ kũracemanio gwake mũciĩ White House Kĩng'eero o mũthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ na mwĩrĩ ũkũrutwo PCA Kikuyu mocarĩ Jumaine tarĩki 23 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Ahoyana mathiko marũmĩrĩre kwa mũgũnda-inĩ Kanyanjara Jet Scheme. Patrick Mwenje Njũgũna, Ngai witũ kwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Bao Ndirango. David Bao Ndirango nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani ũrĩa ũrarĩ mũhũri wa biacara na mũikari wa Naivasha. Nĩ mwana wa mũtigĩrĩ Ndirango wa Tebera na mwendwa nĩire Grace wa Njirũ. Nĩ mũthuri wa Grace wa Mbui Bao, nĩ ithe wa Bob Ndirango, Millicent wa Njirũ, Sarah wa Shera, Joseph Njoki na John Waigwa. Aciarwo na mũtigĩrĩ John Waigwa, Esther wa Irimũ, mũtigĩrĩ James Ndung'u, Joshua Ndere, Samuel Juha, Josephine Gakenia na mũtigĩrĩ Francis Gatawa. Nĩ guka wa Joy wa Mbui na Sharon wa Mbui. Nĩ Anko na Kazino Waingĩ. Kwacemanio gwake mũciĩ Goru Muhoyas location Nyeri, Naivasha Bell Inn Hotel na Nairobi Bruce Prince Hotel of Thika Road. Mwĩrĩ ũkũrutwo Span Funeral Home Aramithi tarĩki 25 mweri wa kenda mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo Goru Secondary School na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Goru Muhoyas location Nyeri County. David Bao Ndirango, Ngai witũ kwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Njeri Kĩrũbĩ kana wa Faũrũ. Grace Njeri Kĩrũbĩ wa Faũrũ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mwana wa Tigĩrĩ Kariũki Wainaina na Rachel Nyokabi, mũtigĩrĩ wa Ngo na mũtigĩrĩ Njoki, mũtumia wa mũtigĩrĩ Michael Kĩrũbĩ Maina, mũiru wa Wangũi wa Ngano na Wangarĩ wa Game, nyina wa Paul Maina, Ruth Muthoni, Rachel Nyokabi, mũtigĩrĩ Moses Kariũki, John Mũciri, Mary Wangũi, James Ndung'u na David Gary. Macianwo na Njoki, Kĩaranya, Njũgũna, Kĩarie, Mũngai, Njaũ na atigĩrĩ Ndung'u, Njenga, Kĩnyanjui na Karanja. Nĩ aithe ũmwe na Kori wa Piave, Kori wa Pwani, Bishop wa Weru wa Elbagon, Reverend Kĩnyanjui wa Elbagon na angĩ aingĩ. Na ararĩ cũcũ wa tũcũcũ 25 na tũcũkũrũ kamwe na kamwe. Nĩ kwacemanio gwake sorry, nĩ kwacemanio kwa mũriũ James Ndung'u Kahawa West Queens na gwaka mũciĩ Elementaita Mĩrĩrĩ Icua. Mwĩrĩ ũkarutwo PNN Funeral Home Nakuru mũthenya wa gatatũ tarĩki 24 mweri wa kenda mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Elementaita Mĩrĩrĩ Icua Village Nakuru County. Grace Njeri Kĩrũbĩ wa Faũrũ, Ngai witũ kwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jacinta wa Njambue kana nyina wa Karori. Jacinta wa Njambue kana nyina wa Karori nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mũtumia wa John Mbue ũrĩa warĩ cibũ wa Kanyenyainĩ location. Nĩ nyina wa Joseph Karori, Samuel Mwangi, Ronald Riara, Alfina Nyambura na Stephen Gakure. Nĩ cũcũ wa Ryan Mbue, Lay Blessing Macharia, Benito Kehara, Abigail Njoki, Max John Mbue, Allen Waja, Elsie Wajiro na Brian Mbue. Aciaranĩirwo na Mũruse wa Boikuria, Gakure Karori, Waithaka Karori, Kahare Karori, Chege Karori na Gĩcũkĩ Karori. Nĩ aciara wa Anastasia Akotha, Rahab Macharia, Wilson Kehara na Esther Njogu. Nyũmba na atani maracemania gwake Mutaro Village, Kanyenyainĩ na Sagas Hotel Thika Road, Kũng'ethera Garden City. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati mũthenya wa Jumaine tarĩki 23 mweri wa kenda mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mutaro Village, Kanyenyainĩ, Murang'a County. Jacinta wa Njambue, nyina wa Karori, Ngai witũ kwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Gathoni Kabugi. Grace Gathoni Kabugi nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 15 mweri wa kenda mwaka ũyũ thutha wa ndwari ya naihenya. Kwao nĩ Gatiki Mũkorwa-inĩ Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa irigithathi wa Tigĩrĩ Timothy Kabugi na Milka wa Moyo. Aciarwo na Gibson Jimu na mũtigĩrĩ Rose wa Ngeci, Dr. Kabugi na Eunice Njoki, mũtigĩrĩ Erastus wa Mai na Beatrice wa Njirũ, mũtigĩrĩ Esther Njoki na Shem Gĩtahi, Elizabeth wa Mbura na mũtigĩrĩ David wa Shira. Nĩ nyina wa mũtigĩrĩ Lucy wa Moyo, Jennifer Njoki, Lydia wa Mbura na Stephen Kamau. Nĩ cũcũ wa Mase Muthoni, Markian Mwangi, Ryan Jimu na angĩ na nĩ tata wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkũrutwo Jamii Hospital Mochari Karatina mũthenya wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa kenda mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Icamara PCA Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gatiki. Grace Gathoni Kabugi, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, Romama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Njoki Mũgwe. Elizabeth Njoki Mũgwe nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani kĩrĩa kĩonekana tarĩki 13 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Mũtigĩri Macharia Mũcerũ na Gathoni ka na Gathoni Kanjĩra a Murang'a County, Kĩhuro sub county, Gathamba location, Gatheru sub location, Gatheru village. Nĩ mwarĩ wa nyina na Beatrice Mũgore Mũragũri wa Karati na Nyĩrĩ. Nĩ nyina wa Mwathi business lady, Isili Jennifer Batia business lady Umoja, Mũtigĩri Nelius Grace business lady Isili, Pastor Ida Mwangi business Ruiru, Macharia Mugwe wa Esnata Nairobi branch, Jerry Kamau wa Kiambu High, Pastor Beatrice wa Deliverance Church, Alois wa Mombasa Hospital na Emily wa muhuri wa biashara kũrĩa mwena wa Kiserian. Nyaciaro wa Ann Mwathi, Fantasy Batia, Mũtigiri John Mwangi, Peter Kamau, Ann Jerry Macharia, Pastor Lazarus Gitonga na James Kenothi Irongo. Nĩ tata wa Mũrage, Mũtigiri Macharia, Mwaniki, Muthoni, Duta, Mwangi wa Ngeci, Maina na Machaga. Nĩ cũcũ wa ciana 23 na tũcũkũrũ 11. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Funeral Home, Thika Road, tarĩki 24 mweri wa 9 mwaka ũyũ nĩ mũthenya wa gatatũ thaa 1 cia rũcinĩ, na igongona rĩgakorwo Gatheru Trinity Church Murang'a thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Gatheru. Elizabeth Njoki Mũgwe, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, ũromama kwega kuraga. Family ya Mũtigĩri Henry Kinyara Kenywa, family ya Mũtigĩri Henry Kinyara Kenywa kuma Kangemi Gũtũri nĩ mekũmenyithia gĩkuũ kĩa Penina wa Njũgũ Kinyara kana mwarimũ. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Atigĩri Mr and Mrs Daniel Ngwĩrĩ, na nĩ mwarĩ wa nyina na Margaret Duta, Atigĩri Neire Waithera, Obadia Thiong'o, Milka Deki, Simon Njoroge, Andrew Thande na Anthony Njihia. Nĩ mũtumia wa Mũtigĩri Henry Kinyara Kenywa, nĩ nyina wa Gladys Njeri, Catherine Wanjirũ, Eric Ngwĩrĩ, Alex Karanja na Atigĩri Rosemary Nyamwitha na George Kenywa. Nyaciaro wa Wendy Wanja, Jeff Keng'ang'i, Paul Kong'u, Lucy Wathoni, Elizabeth Muthoni na Mũtigĩri Moses Mwangi. Nĩ mwarimũ wa Simon Gakuru, Mary Wanjirũ na Atigĩri Evanson Karanja, Brown Muturi na Paul Thiong'o. Na nĩ cũcũ na maitũ aingĩ. Bana na tani maracemania kwa mũciĩ Lang'ata Dorofo Road, Mukoma Road wa muthenya kũbanga na kũharia mathiko. Rũkotwo Lee Funeral Home Nairobi muthenya wa gatatũ tarĩki 24 mweri wa 9 mwaka wa 3 cia rũcinĩ. Wahaya magakorwo ACK St Matthews Karen thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia family Gũturi Kangemi. Mama kwega kuraga Penina Wanjikũ Kinyara kana mwarimũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Metropolitan Newfound Kĩgũndũ. Metropolitan Newfound Kĩgũndũ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani ũrĩa ũrarĩ primate wa Africa Orthodox Church of Kenya kĩrĩa kĩonekana tarĩki 14 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Andũ nĩmaracemania Zambezi o mũthenya thaa 9 cia mĩaraho kũhoya na kũharia mathiko. Liturgy nĩ irakorwo o mũthenya St Priscilla Enakula au ka Kidi Pharmaco. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Metropolitan Newfound Kĩgũndũ, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩa Shelmith wa Njandirango. Shelmith wa Njandirango nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani kana nyina wa Kĩnyũnjũrĩ wa Mugo Village, Goru sub-location, Kimathi location, Teto West sub-county, Nyeri County. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Mũtigĩri Kĩnyũnjũrĩ Nguthĩrũ na mwendwa nĩ Iria Nyokabi a Kahiga-inĩ Village. Nĩ mũtumia wa Mũtigĩri Nahashon Ndirango Macharia, nĩ nyina wa Mũtigaire Hezron Macharia, Mũtigĩri Isaac Mahinda, Joyce Wanjirũ, Peter Kahinyĩka, Joseph Wajuke, Eunice Muthoni, Ridian Wajiko, Francis Mwangi, Moses Degwa, Joseph Wagai na Elder Lea wa Maitha. Nĩ nyaciaro wa Josephine Wajiko, Francis Muiruri, Elder Jane Dirago, Joseph Duma, Lucy Wagai, Felista Nyathama na Benson Gada. Macienwo na Mũtigĩri Wajuke wa Maitha, Mũtigĩri Ndegwa na Josephine Muthoi. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kwacemanio gwaka mũciĩ wa Mũgo kwambia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ Consolata Mathari Hospital Mortuary Nyĩrĩ Jumatatũ tarĩki 22 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ wa Mũgo Village thaa 5 cia rũcinĩ. Sharmith wa Njandirango, nyina wa Kĩnyunjurĩ, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ann Nũngari Thuia wa Thairũ. Ani Nũngari Thuia wa Thairũ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Atigĩri Paul Thairũ Njurang'a na Patricia Kabura Thairũ a Kahinga-inĩ Village Rwa Kabete. Nyina wa Janice wa Mbui Thairũ. Acianĩirwo na mũtigairĩ Francis Ngugi, Stephen Gĩcana, mũtigairĩ Leonard Ng'ang'a na Humphrey Mbũgua Thairũ. Maramwe wa Ann Wairimũ Ngugi, Jane Wanjirũ Gĩcana, Edith Ng'ang'a na Pastor Agnes Thairũ, tata wa Anthony Thairũ na angĩ. Nyũmba na arata maracemania Kahinga-inĩ Village thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na ACK St Mark's Church Westlands mũthenya wa gatatũ na kana thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩgwakorwo na igongona kiumia nĩ rũciũ tarĩki 21 mweri wa 9 mwaka ũyũ Kahinga-inĩ Village thaa 9 cia mĩaraho. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kuo mũthenya wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ ACK St Mark's Church Westlands thaa 4:30 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. Ũkerwo thome Timotheo wa kerĩ 4:7. Anu ngari thuia wa Thairũ, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Waithera Chege. Joyce Waithera Chege nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa Mũcarage Cigo ya Nyeri County. Ũyũ nĩ mwana wa Samuel Chege na Jane Duta na nĩ mũtumia Anton Mwangi na wa Mĩkĩere na nĩ nyina wa Wanjirũ Duta wa Shuka na Njeri. Nĩ mwarĩ wa nyina na Njeri, Wanjikũ, Muthoni, Beni, Simon na Amos. Nĩ mwarĩ Muthoni wa Pasquarina Wanjirũ na Mĩkĩere wa Njohi. Nĩ mwaramue wa Kanyora, mũtigaire wa Shuka, wa Rũgũrũ, Maina, wa Mbui, Mwai, mwendonire wa Ngeci, Gĩcũrĩ, Wanjikũ na Wairĩma. Ararĩ mũihwa na cousin wa ingĩ. Famĩlĩ na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Mũcarage o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Othaya mũthenya wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũcarage Village, Gĩkĩgie Sublocation, Cigo ya Nyeri. Joyce Waithera Chege, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Njaũ Njoroge. Njaũ wa Njoroge nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na arĩ mũthuri wa Helen Njeri Njaũ na mwana wa Atigĩri Njoroge Njaũ na Wairimũ Njoroge. Ararĩ ithe wa Njoroge Njaũ, Wairimũ Njaũ, Ndegwa Njaũ, Ngũgĩ Njaũ, Mwangi Njaũ na Linet wa Mbui Njaũ. Aciarĩirwo na mũtigairĩ Ngũgĩ, Muthoni na mũtigairĩ Wanjikũ. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Gathigiriri Village kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Rũkũtwo Mwea Mission Hospital Mocarĩ Karira mũthenya wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathigiriri Village, Gathigiriri Ward, Mwea, Kirinyaga County. Tũkoiga mzee Njaũ Njoroge koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Margaret Mugura wa Ihenya. Mwarimũ Margaret Mugura wa Ihenya nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa kuma Ndumberi Village, Kiambu, Kiambu County. Ũyũ nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ mwarimũ Josephat wa Ihenya wa Ithaka na nĩ mwarĩ wa atigĩrĩ Samuel Kariũki na Helen Wanjikũ. Nĩ nyina wa Jane wa Ihenya Kamau na mũtigĩrĩ Dr Peter Kamau wa Werũ wa Kitale, Helen Wanjikũ wa Ihenya wa Ithaka wa Ihenya ũrĩa warĩ MD wa Kenya Broadcasting Corporation na Margaret Wambui wa Ithaka, Career Guidance College, Thomas Kariũki wa Ihenya ũrĩa warĩ editor Nation Media Group na Pauline Kariũki, Kola Wanjirũ wa Ihenya wa Loisaba Conservancy na Nyuki, Fidelis Njeri Gacharĩ na David Gacharĩ a US, Daniel wa Ihenya na Susan wa Ihenya wa US. Mwarimũ Margaret aciaranĩirwo na George Kĩũnũhe, mũtigairĩ Hannah Njeri, Virginia wa Motho, mũtigairĩ Josephat Njathi, James Kimani, mũtigairĩ William Gathuku, Leonard Kariũki, Christina Wagio na Florence Karoki. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Rwanyũmba na arata nĩ maracemania mũthenya gwaka mũciĩ Karũnga, Ndumberi, Kiambu, hakuhĩ na ACK St Stephen Church kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩrũkũtwo KU Referral Funeral Home mũthenya wa gatano tarĩki 26 mweri wa 9 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩrũmĩrĩre St Joachim Non Catholic Church Karũnga thaa 4 cia rũcinĩ. Gũtha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Ndumberi Mahiga-inĩ. Mwarimũ Margaret Mugure wa Ihenya, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa famĩlĩ ya Remigio Maina. Famĩlĩ ya Remigio Maina nĩ ĩramũmenyithia gĩkuũ kĩa Betty wa Cheke Maina. Betty wa Cheke Maina nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na ahurũkire kũrĩ tarĩki 2 mweri wa 9 mwaka ũyũ arĩ Colorado Springs, Colorado, USA. Nĩ mwarĩ wa atigĩrĩ Remigio Maina Ngura na Margaret Wanjirũ Maina na Virginia Nyagũthie Maina. Nĩ mwarĩ wa nyina na James Ibue na Professor Damaris Duta wa University of Nairobi, Grace Wanjikũ na Maina Karoki wa Meble, Jane wa Kanyi na Maina Thaka wa USA, Charles Kamada wa KCB na Faith Wanjiru, mũtigairĩ John Ngugi, Elizabeth Nyambura wa USA, Johnny Ngora na Joyce Jerry, Charles Mukuha na Sukio Gathoni, Grace Wanjiru, Edward Kamada na Dorothy Acheng, Jane Mutheki, Elizabeth Washika wa USA, Cecilia Mobinana na USA, Jennifer Waithira, Martin Gicohi, mũtigairĩ Margaret Wanjiko, mũtigairĩ George Kamada na Lucy Njoki na Mary Waithira. Nĩ mũihwa cousin na ararĩ tata wa aingĩ. Nĩ gwakorwo na mũcemanio wa mahoya muthenya wa gatatu tariki 24 mweri wa kenda mwaka ũyũ All Saints Cathedral kwambia thaa 11:30 nginya thaa 2 cia ũtukũ. Mwĩrĩ ũkũrutwo KU Referral Hospital Mortuary muthenya wa gatano tariki 26 mweri wa kenda mwaka ũyũ 3:30 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwa ithe mũciĩ Kajama sublocation, Keru location, Mathia sub-county, Murang'a county thaa 4:30 cia rũcinĩ. Na ũtũmie ũteithio kũgerera M-Pesa paybill number 8027188 ya Betty Wacheke. Account number nĩ rĩtwa rĩaku. Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga Betty Wacheke Maina. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Wawerũ Ngugi. Joseph Wawerũ Ngugi nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, no nĩ mũriũ atigĩrĩ Gershon Ngugi na Monica Njeri, na nĩ mũthuri wa Benedetta Muthoni Wawerũ, na nĩ ithe wa Monica Njeri, Gershon Ngugi na Perez wa Karura. Macianwo na Margaret Wangari, Grace Muthoni na Simon Mwangi. Nĩ mũrũ wa ithe na Helen Wangari, Miriam Ruguru, Joseph Ngugi, Tabitha Njeri, Esther Wanjiru, mũtigĩire Michael Muthari, Alice Wangari na Mary Mũmbi. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Gacege Village Kirera kũharĩria mathiko. Wĩra ũkarutwo Bishop Okoye Funeral Home Thika mũthenya wa kana tariki 46 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Igongona rĩgakorwo ECK Trinity Church Gacege. Mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Kirera Gacege Gatundu North hakuhĩ na Kirera Tea Buying Center. Ona gũtuĩka mũthenya wa kana nĩ tariki 25 no ti 26. Tukakiuga Joseph Wawerũ Ngugi, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Ragoi Mukiri. Charles Ragoi Mukiri nĩ Charles Ragoi Mukiri Mukuria nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani kana Ragus. Ũyũ nĩ mũriũ wa George Mukiri Mukuria na Elizabeth Muthoni Mukiri. Maciarwo na John Kimani Mukiri, William Mukuria Mukiri na Gladys Wangari Kĩbuĩ. Nĩ mũthuri wa Georgina Njeri Manyara. Nĩ ithe wa Sherry Muthoni, nĩ mama na cousin wa aingĩ. Andũ na arata nĩ maracemania kwa mũciĩ Ũthĩrũ Ndumbo-inĩ hakuhĩ na kanitha wa Jehovah Witness thaa 9 cia mĩaraho kũhoya na kũharĩria mathiko. Ĩrũkũrutwo Kikuyu PCA Mortuary muthenya wa kerĩ tariki 23 mweri wa kenda mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwa mũciĩ Ũthĩrũ Ndumbo-inĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Charles Ragoi Mukiri Mukuria kana Ragus, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Waithera Mũinamu. Mary Waithera Mũinamu nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkire kũrĩ tariki 12 mweri wa kenda mwaka ũyũ thutha wa ndwari ya kahinda kanene. Ũyũ nĩ mũtumia Nicholas Jao Maina, nyina wa Simon Kioria wa Nakuru, Miriam Wanjiko wa Nakuru, Margaret Muthoni wa Australia, Veronica Njoki wa Lebanon na Charles Mũinamu wa Rift Valley Institute of Science and Technology. Cũcũ wa Nicholas Jao, Rian Ngugi, Samuel Maina, Sandra Adrian Maina na Mark Muhoro. Nĩ kwacemanio Baraka Lanet na Silanga Lukarau. Mwĩrĩ ũkarutwo JM Funeral Home Jumaine tariki 43 mweri wa kenda mwaka ũyũ thaa 1 ya rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Silanga Lukarau. Mary Waithera Mũinamu, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Kagore Gĩthĩnji. Joyce Kagore Gĩthĩnji nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Tigiri Solomon Kamuto na Mũmbi Kamuto, mũtumia wa Mũtigiri Gĩthĩnji Gĩkonyo, nyina wa Engineer Joseph Mwangi Gĩthĩnji, Lea Nyambura, Mary Mũmbi, John Kamuto, Charles wa Maĩ na Paul Ndung'u, nyina mũnini wa Charles wa Maĩ, Nyambura na Kaharĩri, maciarwo na Julia Wothaya, Reverend SK Kamuto na Ngĩngĩ. Nĩ cũcũ na maitũ wa rĩa kerĩ wa ciana nyingĩ. Kwacemanio mũthenya gwa Kamũhotetwo na PCL Rota Satellite Church Nairobi thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Ĩrũkũrutwo Pope Benedict Mortuary Nyahururu mũthenya wa kana tariki 25 mweri wa kenda mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCM Mũhotetwo Church thaa 4 cia rũcinĩ. Gũtha mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ kũrigania na kanitha. Joyce Kagore Gĩthĩnji, Ngai akũhe kĩhurũko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Zakayo Njau Mwaũra kana wa Jona. Zakayo Jao Mwaura kana wa Jona nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa Nyandũ Maraini Kiambu County. Ũyũ nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Jona Mwaura na mũtigairĩ Mĩrĩ wa Njirũ, na nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ James Mugo Mwaura, na nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Monica wa Ngũi Njau, nĩ ithe wa Jona Mwaura, mũtigairĩ Susana wa Ngarĩ, Joseph Mwangi, Mĩrĩ Njau wa National Treasury, Jane Wambui, James Mugo, Dominic Kariuki, Susan Nyanjirũ na Jerry wa Njau. Nĩ guka wa Stephen Njau na Monica wa Ngũi na angĩ aingĩ na tũcukuru tũingĩ. Andũ nĩ mwacemania Crown Nairobi kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na mwĩrũkũtwo KU Thika Road mũthenya wa gatatũ tarĩki 24 mweri wa kenda mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha ũcio mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Nyandũ Maraini Kiambu County. Zakayo Njau Mwaura kana wa Jona, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Erastus Muriuki Mundia. Erastus Muriuki Mundia nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na korwo nĩ Ngorano Karũthi Mathĩra Nyĩrĩ. Ũyũ nĩ mwana wa mũtigĩrĩ Mundia na mwendonĩire wa Ngũi Mundia, na nĩ mũthuri wa mwendonĩire Teresia wa Mũĩ Muriuki, nĩ ithe wa Mundia wa TMD, mũtigĩrĩ Maina, Mercy, Gĩcũhĩ, Jack na Martin wa Australia. Aciarwo na atigĩrĩ Gĩcũhĩ Mundia, Kahihu Mundia, Gathoni John, Ndoge Mundia na Njoki Ngatia, na nĩ guka na baba wa aingĩ. Mũrũkũtwo Tũmũtũmũ Hospital Mochari mũthenya wa gatatũ tarĩki 24 mweri wa kenda mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha maheana mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Ngorano kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Erastus Muriuki Mundia, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired teacher Albert Kariuki Gĩtũ. Retired teacher Albert Kariuki Gĩtũ wa Rosurutia Village, Ngong'u, Kajiado North Sub-County nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mũthuri wa Cecilia Njeri Kariuki, na nĩ mũrũ wa Tigiri John Gĩtũ na Grace Wanjirũ. Aciarwo na mũtigairĩ Njenga Mbiũ, mũtigairĩ Ann Nyambura, mũtigairĩ Joseph Kimani na mũtigairĩ Peter Ngure. Nĩ ithe wa Nicholas Gĩtũ, Grace Wanjirũ, mũtigairĩ Hortensia Wairimũ, Gĩkaru na Ann Nyambura. Nĩ mama wa Kishare Kimani, Father Raphael Kishare, the Kakunyis na angĩ aingĩ. Nĩ cousin wa Joakim Tipale, Samuel Supeo wa Girigiri na Charles Saiton na angĩ aingĩ. Mwĩrĩ ũkũrutwo PCA Kikuyu Hospital Mochari mũthenya wa gatano thaa 3 cia rũcinĩ tarĩki 26 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Mitha ĩrũmĩrĩre St Mary's Catholic Church Kiserian, mathiko marũmĩrĩre Orosurutia Village. Retired teacher Albert Kariuki Gĩtũ, Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Metropolitan Nifon Kĩgũndũ ũrĩa ũrarĩ primate wa Africa Orthodox Church of Kenya, kĩrĩa kĩonekanire tarĩki 14 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Kwacemanio Zambezi mũthenya thaa 9 cia mĩaraho kũhoya na kũharĩria mathiko. Rita J nĩ ĩrakorwo kuo mũthenya St Priscilla N Akula EUCK Kidi Pharmaco na mwĩrĩ ũkũrutwo PCA Kikuyu Hospital Mochari mũthenya wa gatatũ tarĩki 24 mweri wa kenda mwaka ũyũ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũcoke ũtwarwo St Peter Mĩrĩthũ nĩ ũndũ wa night vigil. Mathiko nĩ mũthenya wa kana tarĩki 25 mweri wa kenda mwaka ũyũ o kũu kanitha-inĩ. Metropolitan Nifon Kĩgũndũ, Ngai witũ akwe kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Gaithuma Njogu kana Juma. Samuel Gaithuma Njogu Juma nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa kuma Mũthũre Kanyarĩrĩ, kĩrĩa kĩonekanire kumana na mũtino wa mwaki itũũra-inĩ rĩa Mũthũre Kanyarĩrĩ. Ararĩ mũruti wĩra wa Manchester Sacco Nairobi. Arĩ mwana wa John Njogu Kabu na mwendonĩire Nancy Wanjikũ Njogu na nyina mũnini nĩ Wanjikũ Njogu. Maciarwo na Wanjikũ Njogu, Mary Njogu, Edwin Njenga Njogu na endwanĩire na Hassan Njenga Njogu na Ng'ang'a Njogu. Nĩ kaguka katigaire na Hassan Kabu Ng'ang'a na Eunice Wambui Kabu a Mũthũre Village na mũtigaire Juma Gatuhi na Mary Wanjikũ Juma a Mũrũka Mũrang'a. Mama wene Paul Mbũrũ, Julius Mũngai Njogu, Ruben Kimani na angĩ aingĩ. Ithe akũrũ nĩ Godfrey Kabu wa Mang'u na Francis Koina wa USA. Tata we nĩ Salome Wanjirũ, Hannah Wairimũ, Joyce Wahito na Jane Goiri wa USA. Nĩ mũihwa wa Njenga wa Iharo, Stephen Njau, Kennedy Njoroge, Lilian wa Iharo wa USA, Godfrey Ng'ang'a wa Iharo, Eunice Wambui Ng'ang'a, Eunice Karangi wa Mombasa, Salome Wanjirũ Kĩhara, Abigail Koina wa USA, Koina Kabu wa USA, Damaris Wambui na Kahũra Koina wa USA na angĩ aingĩ. Nĩ gwacemanio kwa mũciĩ Mũthũre hakuhĩ na Kanyarĩrĩ Primary o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkũrutwo PCA Kikuyu Mochari mũthenya wa kerĩ tarĩki 23 mweri wa kenda mwaka ũyũ Thaa 3 cia rũcinĩ maheano mathiko marũmĩrĩre mbĩrĩra-inĩ cia mũthũre Samuel Gaithu Majogu kana Juma. Ngai witũ akwe kĩũrũko gĩtathiraga, ũromama kwega kuraga. No cio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani. Ngai witũ amahe kĩhurũko gĩtathiraga acio othe moimagarĩte, na kũrĩ inyuothe mũtigĩtwo nĩ endwa anyu, Ngai witũ athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũhe ũmĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩa mũracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ acio mũrendete ma, na tũgũtũrio nĩ wĩtĩkio ona kĩrĩgĩrĩro tondũ tũgũtongorio rwĩmbo-inĩ nĩ mũini ũgwĩtwo Julieta Nduta. Rwĩmbo rwake rwĩtagwo wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro. Wĩtĩkio hamwe na kĩrĩgĩrĩro itũmĩte nyongererwo hinya mwerũ, nĩ tondũ nĩ mwana wa mũthamaki ũhotani kĩhotanĩirwo nĩ Ngai. Ũrĩa wothe ũreka na ũrĩa ũreciria, wĩtĩkio waku ndũkanyihanyihe, na ningĩ ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Wĩtĩkio hamwe na kĩrĩgĩrĩro itũmĩte nyongererwo hinya mwerũ, nĩ tondũ nĩ mwana wa mũthamaki ũhotani kĩhotanĩirwo nĩ Ngai. Bara imwe tũgeragĩra gũkũ thĩ nĩ thahabu ĩrĩa ĩgeragio mwaki-inĩ, nĩgetha tũmĩrĩrie na twĩtĩkie nĩ Ngai tũhotanĩire mbara-inĩ. Wĩtĩkio hamwe na kĩrĩgĩrĩro itũmĩte nyongererwo hinya mwerũ, nĩ tondũ nĩ mwana wa mũthamaki ũhotani kĩhotanĩirwo nĩ Ngai. Kĩambĩrĩria kĩoneka gĩkĩnini, thutha-inĩ nĩ mano kĩrĩthegea, nĩ tondũ Ngai ndahana ta mũndũ, na ningĩ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Wĩtĩkio hamwe na kĩrĩgĩrĩro itũmĩte nyongererwo hinya mwerũ, nĩ tondũ nĩ mwana wa mũthamaki ũhotani kĩhotanĩirwo nĩ Ngai. Wĩtĩkio watũmire Iburahĩmu na Sara mage mwana marĩ akũrũ, kĩrĩro gĩũkaga kũrarĩrĩra rũcinĩ, no ngemio Gĩtero o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kule Yeriko kulikuwa mtu kwa jina lake ni Bartimayo. Bartimayo, mwana wa Timayo, kawa ni kipofu tangu kuzaliwa. Alikaa kule kando ya barabara akiomba pesa na asingemponya. Siku moja kiwa ameketi kasikia sauti, Yesu ndiye anapita. Alipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wengi wakamkemea ili anyamaze, naye akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasikia kilio chake, naye akasema aletwe karibu. Watu wale wale wakamwambia, ujipe moyo, inuka na kuita. Alinuka pale katupa vazi lake, akaenda mbio kamwendea Yesu. Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu alimponya akapata kuona, shida yake yote ikawa imekwisha. Ni mara ngapi Yesu anakuita na wenzako wanakukemea? Achana na hawa wanakukemea, nao hawawezi maliza shida yako. Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Yesu mwana wa Daudi. Thank you. Tumwitaga Mikelina wa Njiro, Mikelina wa Njiro rwĩmbo rwake rwĩtagwo Kure Yeriko. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inoro FM. Ona mũciĩ wa ũtugi na ũtana no tũthiĩte na mbere oro wega. Rĩu thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka ya 17, tu thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 17. Ũcio ngwĩciria nĩ Mikelina wa Njiko tu wa Njiro, nĩ cai mũndũ nanyandĩkĩra wega. Aya, no hatirĩ na thĩna, tukwa Mikelina all the way kuma kũrĩa mwena wa Laikipia County. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inoro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, hatirĩ rũtanganja. Mũndũ ũgwĩtwo Kanyoro wa Tiborwa, thank you so much. Ũkanjĩra onawe wĩ mĩtambo-inĩ. Kanyoro wa Tiborwa, mũndũ ũgwĩtwo tũmwĩtaga atĩ ũyũ ndarĩga kũnyandĩkĩire haha, etagwo rĩrĩ Aha, etagwo Kafore Daniel. Kafore Daniel nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Nyagĩthũci, Kĩrĩnyaga. Asante sana Michael Njogu, onawe kuma mwena